Ndiria aigirire wabici umuthi akierekera mucini munene wa Kiev bururi-ini wa Ukraine. Mutongoria ucio oigite ni erigiriire gukorwo agikinyia igongona-ini ria gukungwira wiyathi wa bururi ucio wa Ukraine, na ni thutha wa kugia na giikaro na mutongoria wa bururi ucio niwe na giikaro na mutongoria wa bururi ucio wa Ukraine kuria maraciriire uria meguthie na mbere kumatia thiritu gatagati-ini ka mabururi macio meri. Oho Burnham ni erigiriire gukorwo akigia na giikaro kingi na atongoria a mabururi ngurani aria ni hamwe na Emmanuel Macron wa bururi wa Faraja. Vladimir, you are the first leader I have welcomed in person since taking office, and that is no accident. It is intended to send a very clear message. We are with Ukraine 100%. I am personally with you 100%, Mr. President, and I will honour every commitment this country has made to Ukraine in full. Ni miario ya Prime Minister ucio wa Ngeretha thutha wa giikaro na mutongoria thirikari Ukraine Volodymyr Zelensky. Riboti yetu hingire mohoro maitu ma ithaa riri ria thinacara, mohoro me hamwe na mangi maingi riu na njire guithana na wega mamukire wona ciarikia kwihanda thaa imwe rucini twathiri kuria ndonyo-ini na werwa Mwangi njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro me na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mathogora maido ndonyo-ini ukireherwo ni Inoro FM. Tukajirira kumulika mathogora maido thiini wa thoko ya Jamhuri mwena wa Thika kureja hei kunere ya kilo 90 redio shiringi 9,000, ndego ya naironi redio shiringi 9,000, ndego ya Makueni kilo 90 ikiredio shiringi 11,000, kawairimu kilo 90 karedio shiringi 7,500, mucere kilo 1 ukiredio shiringi 160, bosho muthemba wa mwitemania kilo 90 iredio shiringi 8,000, jogo karanga kilo 1 ikiredio shiringi 250, bosho ya Loskoko kilo 1 ikiredio shiringi 120, bosho ya Ami kilo 90 iredio shiringi 10,800, na bosho ya Gituru kilo 90 ikiredio shiringi 8,000. Tuhigire thoko-ini ya Eldoret County ya Uasin Gishu kuria muri kwitu Salome Murugi aratumenyithia uria mathogora matari mwena ucio. Onaguo thogora wa matunda muthemba wa maembe onaguo ni urikitie kwambatira. Kreti imwe ya matunda macio ikiendio shiringi 1,600, nario iembe rimwe ikiendio gatagati-ini ga shiringi 20 na 30. Ahuri biacara thoko-ini ya Eldoret ni maugite ati wagi wa mbura uria uragumire gicigo giki ni urahutirie matunda na njira nene, na ugo gutwarira unyihu wa matunda undu uria marauga niguo utwarire kwambatira gwa thogora. Bei ya maembe kwa sasa tunauza moja kwa shilingi 30. Then kuna oro hindi iyo thogora wa mbembe nyumu onaguo urio iguru. Mukebe umwe wa kilo 2 wa mbembe ukiendio shiringi 130. Ona kuhana oro uguo thogora wa gitunguru na nyanya ruri urambatira, tondu gitunguru kirendio shiringi 80 o hari kilo, nayo nyanya ikiendio shiringi 100 oro hari kilo imwe. Kiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njitagwo Salome Murugi. Na muthia wa mathogora ndonyo-ini gikurithiria onjoria mwega ni njitagwo Weru wa Mwangi. Mathogora maido ndonyo-ini wareherwo ni Inoro FM. Naivas ni kwetu, ni gikeno kia family, muingi wothe, ona miturire itu ya o muthenya. Kenerera utheru, utue itua riega, ona wone value ya mbeca ciaku o wagura indo. Cerera Naivas ire hakuhi nawe, no kenerere offers cia mwisho wa mweri. Naivas ni kwetu. Makeruno Kenya wao Roerwa Ewa Sonyiro Origirwa Nyamurwa All Pajeta Weru wa Muthaka wa Doldol Nearwa Kenaba Dhofiri Rumuruti Irimashia All Daiga Okinya na Nyuki Guku guothe ni Laikipia County Moigaga One People, One County, One Destiny. No guothe wathikiriria no gemishia Inoro FM. Rere neitha
ithaa rĩa hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ thinashara na hetoketie ndagĩka 15. Karibu sana, tukwamba kũrora marĩa kana maũndũ ũrĩa maikarĩte kũrĩa maũndũ-inĩ ma ũrathi wa rĩera o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ. Nĩ wega ũmenye ũrĩa bũrũri ũgĩikarĩte na kũndũ kũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo gũgĩikara o wega. Kũndũ kũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na kariũa. Ũguo reke ngũmenyithie marĩa megũkorwo marĩ kuo. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũrugarĩ wa rĩera ũkwambatĩra nginya 27 ũrĩcoka ũgwe nginya 14. Kũndũ kũingĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na kariũa gũkũ mĩta-inĩ ya Nairobi, Kiambu, oro ũndũ ũmwe na Nyandarua na mĩena ya Kajiado. Kũrĩa gwĩtagwo Murang'a na Nyeri na icigĩrĩra ciakuo ũrugarĩ wa rĩera nĩ ũkwambatĩra nginya 26 ũrĩcoka ũgwe nginya 13. Nĩ kũrĩ kũndũ gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na kaheho katarĩ kaingĩ gũkinya mathaa macio mangĩ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo riũa kana gũtanyĩtwo gũkorwo gũgĩtheũka na njĩra njega. Noguo nĩguo gũgũtinda, gĩa na mũthenya mwega. Rĩarĩkana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Naivas ni kwetu, nĩ gĩkeno kĩa family, mũingĩ wothe, ona mĩtũrĩre itũ ya o mũthenya. Kenerera ũtheru, ũtue itua rĩega, ona wone value ya mbeca ciaku o wagũra indo. Cerera Naivas ĩrĩ hakuhĩ nawe, na ũkenerere offers cia mũico wa mweri. Naivas ni kwetu. Ndeguo rugamberie riũa nĩgetha mbetoranĩrie bare mũrũrire akoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke gũtumane baba itegwatĩire matharĩkanire na thũ mũthenya mũgima nakũakire gũtuka atacitoretie kĩmũrũgamĩria riũa aiyũkia ũhotani agĩtoria thũ ciake nginya gĩcita akũya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke gũtumane baba itegwatĩire. Yendete kũrwo nĩ inya nowe ũkĩmwarĩria akũya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke gũtumane baba itegwatĩire akua thũĩrwo nĩ riũa rĩ rũgendo-inĩ arorete kũmama njĩra gĩtumana wamũkorire komete berũarani kĩmũriũkĩria mwĩhoko wakũrĩa thiaga akũya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname
itekera kurugamia ndumena mwathani ndukareke utumane babaite gwatire Ibwerio wale thoaga toake goyo ekaina maendeleze tutakinyanirie cioneki na maundu mari ithuĩ tũtanyaga tũgakiũrwo nĩ muoroto cioneki kauna nakuoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname ĩtĩkĩra kũrũgamia ndume na mwathani ndukareke utumane babaite gwatĩire mbeno ya mũtũrĩre baba mĩrũgamie nĩguo tũhinge muoroto gũtanagĩtuka tũringithanĩrie mĩaka ĩrĩa tuonete ruo tũkĩgwatĩra irathimo iria wanatwĩrĩra na kuoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname itekera kurugamia ndume na mwathani ndukareke utumane babaite gwatĩire nakuoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname itekera kurugamia ndume na mwathani ndukareke utumane babaite gwatĩire etagwo Jose wa Bidani rũmbo rwĩtagwo ndũkareke gũtumane Monday Blues gũtirĩ keep updating us ũcio nĩ Charles wa Gas wa Franji wa Marimari Mheshimiwa John Matheri kuma Igamba Gatondo South John Muthaga wa Kĩamatheri Gĩthumu Michael Jogu Honorable Jari Beba Orona Kerajira arĩkuo sana rũcinĩ Wambui wa Ciana na Kĩmani Fighter Charles wa kana Charles Maji KCH 205 Ena Jill Sako Tony wa Tukutuku Mary Gakunyika wa Jenny Jeff Mogoka Joro wa Sabukia wa Kamano wa Kirere good morning Diragwa Famko Orioku my brother Msonga the chairman tuhamwe muno Pastor Gatifa Babanjao Deacon Mashari na tuwasha imarigiti Mwatha Bobo wa Makoboki na Munyinya wa Mwai Goge wake higo Darahora wa Kangara na wa muna Steven Gamba Nethathina ashara ndagĩka 15 hari mũndũ rauga ũguo ndinamenya akwendaga kuga atĩa mwarimu Jagoni kuma Kagira Kadara na ũngeithĩrie gĩthĩna mũno mũrie kana oretindĩka Monday morning asante sana Theuri arahoke wakili Theuri Kinyanjui Njogu wa Matara thank you very much Pemwa Science good morning John Githenya kuma Hilti Mboroa asante mwaniki Fudu wa Maera okuo rĩngĩ Boro Matigari mwarimu Kemiti wa Mureu Panuel Wainaina thank you JM Menge asante sana Father Patrick Wawero Joroge tumiamuka sana Mushiri Fudi thank you Nasuwa Kuriaroiro Damu asante zaidi Sansiti wa Matara na wa Muthoni wa Ujikirere Mugo wa Bidani asante na mundu wetagwo Joseph Gathu acionera mareketie kwarahoka gũkũrũci ndona Tito White Tomothe Rohio wako White asante sana Jadhiman Kumarubis thank you very much Kevin Gwandaru Nedara hoka owega thank you William Kafugi wa Mathira asante na washira wa kirathimo good morning tetu kuria twekuo muno makiria ucio ni muthenya Njogo Icagaciro na Ruse Moini na mwarimu PI Githongosho arutani na nyititemi othe it is back to school washira wa Sarvid ana dirigete goka mwena ucio ni gucera muthenya umwe dirigete MC Maina wa Magoro urauga we ku rucine na tukauga hatiri undu ungi ni kwarahoka na guthie kuruta mawira rucine o hare ungikorwo uri na riu ni tondu woria maundu maikaire reke ngutware moja kwa moja ginya kuria mwena wa Murimi na murimi na tugaga murimi mureithia wa mahiyo afataraga gukorwo akirima urimi wena umithio
egubatara kambuni iramuthondekera irio wega itari na mathina maingĩ, kambuni iramurumbuia na kambuni iramurumbuia ikuria Nice Mwea, na irio cia ng'ombe cietagwo Nice Choice Animal Feeds. Ici nĩ irio cia mahiũ mothe, twina irio cia mahiũ mothe na irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gutigirira ni quality na ikoragwo na standard ya iguru, igatega mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ, we mũrĩmi ukona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu cia Grovetine ona kana nduka irio cia mahiũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na hau hakwanyu. Turaria nginya horo wĩgiĩ gũthondekaga kĩndũ gĩtagwo silage, kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo molasses original. Nĩ ũkwenda Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio ici citũ cia kaunti ngũrani, Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru oro ũndũ ũmwe na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Nĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, ũcio nĩ mũtu wa ngano, Nice Extra Premium, mũtu wa ngima, na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Irio cia gĩkĩro, irio cia thogora mwega kuma kũrĩa Nice Digital City. Wenda kũingĩra petrol station, supermarkets, ũngĩenda gũkoma, conference, ũngĩenda gwĩkĩrwo service, kũrĩa gwĩtagwo Nice Digital City. Umĩte Nairobi ũthiĩte Meru, umĩte Nairobi ũthiĩte Embu, kana umĩte Nairobi kana umĩte kũndũ gũgwĩtwo Embu, Chuka, Meru, Tharaka Nithi, wambe ũingĩre hau na nĩ gũkorwo gĩtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wahingũrĩra gũkũ nĩ kwa Inoro FM, nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro, na tũrathiĩ na mbere na gũkũririkania ona ũhoro wĩgiĩ waki. Mabati Rolling Mills mambĩrĩirie kambuni ĩno 1962. Wĩra wao mũnene mũno nĩ gũkorwo magĩthondekera andũ othe makaga indo cia mĩako makĩhũthĩra aluminium zinc alloy harĩ nyamũ ĩtagwo Zincal, na to ũguo tu makoretwo biacara-inĩ ĩno gwa kahinda karaihu, na rĩu nĩ mathondekeire mwaki wothe wa nyũmba contractor, kana nĩ nyũmba yaku ya gũikara kana ya biacara, we tathikĩrĩria ukiweka umeweka. Mabati Rolling Mills ni makoragwo na mabati metagwo Covermax kana box profile. Mabati Rolling Mills mabati maya mao ma box profile kana Covermax maikaraga magaikara, na nikio turauga na gĩthweri ukiweka umeweka, wekera nĩ wekera. Mathondeketwo atia? Mathondeketwo na double coated paint technology, ni kuga ni layer maita merĩ, ndĩngĩkĩhutio nĩ mbura kana riũa kana rũhuho, ndĩngĩtũrĩkangio, ndĩngĩfĩndi, ndĩngĩcoka kũnũkanga, na ningĩ ikaraga mĩaka 7 ũgĩkona mathĩna macio. Rĩu no nĩ marangi ngũrani, na nĩkĩo tũrakwĩra kũrĩa kwa Mabati Rolling Mills. Covermax nĩ mabati mega megũikara na maikare me Kiambu, me Nairobi, me Kĩrũgũya, me Nyeri na kũrĩa kũrigicĩirie. Namba nĩ *789 *99# na 0788 20 20 20. Mabati Rolling Mills magĩkũrehera mabati metagwo Covermax, nĩ ũkũhota gũkorwo gĩikara wega. Ũkwenda rangi ũrĩkũ? Na tondũ mena marangi mothe: sky blue, maroon, brick red, dark green na tile red, oro ũndũ ũmwe na charcoal. Mũthikĩrĩria rĩu nĩ ibati rĩega rĩa kuma kũrĩa kwa andũ megwĩtwo MRM. No itanarĩkĩrĩria mũthikĩrĩria, mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ, nĩ ũkwenda kũrehe ng'ombe ciaku Dairy Meal na Maize Jam. Inacio ngũrwe ciaku nĩ ũkwenda gũcihe Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. We mũrĩmi wa ngũkũ hena Chick Mash ya tũcui, Layers Mash ya ngũkũ ikũrekia, Kienyeji Mash we ũkoragwo na ngũkũ cia kienyeji na indo ingĩ kana irio nyingĩ cia mahiũ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na ikoragwo na standard ya igũrũ, itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ, we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Grovetine kana nduka irio cia mahiũ hakuhĩ na hakwanyu, na nĩ tũkoragwo na molasses original twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Wenda kũruga cavaci nĩ cia mũtu wa Nice Extra Premium. Wenda kũruga ngima, Nice Extra Premium. Na ũngĩenda mũcere, Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Na wenda gũcera kũrĩa Nice Digital City. Irio nĩ njega, thogora mwega, supermarket, na to ũguo tu, ũngĩenda kwĩkĩrĩrwo maguta service, oro ũndũ ũmwe na gũkoma, ũngĩenda ciana cere kũrĩa paki, nĩ cia kanitha, nĩ cia thukuru, mũthikĩrĩria cera kũrĩa Nice Digital City. Maũndũ mothe tuikaraga tukiugaga siri ni Nice. Wona webanga mũthikĩrĩria, ingĩra kũrĩa Nice na nĩ ũgũteithĩka na njĩra njega.
unafungua app moja, hakuna. Ya pili, bei imepanda. Ya tatu, derea songi. Siku hizi rides ni kubahatisha, lakini si zote. Mtoto anaenda shule, usibahatishe. Shosho anaenda hosi, usibahatishe. Flight iko boarding, usibahatishe. Juu hizi si ride tu, ni future ya mtoto, ni afya ya mtu, ni opportunity ya maisha. Hizi huwezi risk. When it matters, we go. When it matters, we go. Powered by Citizen. Rere neitha Reahagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana aria metagirira mwathani ni amerohagiria hinya aria ngari ukinyatia umothe ndahora tharuti onangi koro ne wira nyandeka ndigatie rutha naguo mucii wigwa ni wihariirie kugacirithia rucio rwaku na kothi cia moko. Amukira githomo gia gikiro kia iguru thukuru-ini wa Kiambu National Polytechnic iria ni TVET itongoretie hari kuheana kothi cia moko iria irakwe mieke mingi ya kwandikwo wira, kwambiriria biacara yaku kiumbe ona kana kuongerera mathomo maku makiria. Kwina kothi cia arutwo aria manyitire grade ya kuma C plane nginya D plane guthie nathi. Wiyandikithia wike kothi cia Applied Science, Engineering, Business, ICT, Hospitality, Fashion Design na ingĩ nyingĩ. Arutwo ni maraheo ngombo cia HELP, TVET scholarships na kigina kia bursary. September 2026 intake ni irathie na mbere. Ni undu horo makiria cera Kiambu National Polytechnic neyo KINAP umuthi kana website ya www.kiambupoly.ac.ke kana uhure 0727807713 kana 0734207663. Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. O muthenya wa Jumatatu nginya Juma, Inoro FM Thai ya hwaini yakinya mutimui ena kiremba muramumenyithia riu na rasta akihikia Daina mwana wa Kenan, so ni mambia gucoka riu kwa mamawe. Bas jeshi ya kirera na mwago ekaingira mitambo-ini. Jona Waweri muna Karubo Mukurino mambiriria dereti cia hwaini. Kiro no raihu ri ni utitaga the BMI. He muthuri wena nderu njeru ana mutha na heno ngi nake nderu ri cihakitwo hina yana moti na gutie ndi mwana agakuruka makiria ma magego meri ndungicieherera o muthi kuri kwa ngwataniro ri ndori guciara itari atongoragia gikundi kia rui enanjiri cia mendenga ngiugo nake ni mutondoru no ndaugire na ngoro kinyitanagire na Inoro hwaini tugicua rere neitha Reahagaria Inoro Inoro wona ciahanda thaa imwe rucine ni tuguthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa maina ni turi korora maria mari gatheti-ini muthenya wa umuthi uguikara we stand by nono nyende gukuririkania ati mwaki wothe wa nyumba akoragwo agiaka kana akoragwo ari na muoroto nyumba yake irikirire wega kana ni nyumba njeru uraka mabati ni ma Covermax kuma kwa mabati Rolling Mills kana gucenjia uracenjia mabati ni ma Covermax kuma kwa mabati Rolling Mills kana negotiate kana negwika atioreka weda thayo wa ngoro ungenda marangi ngurani sky blue, maroon, brick red, dark green, tile red na charcoal. Sharia mabati megwitwo Covermax kuma kwa mabati Rolling Mills. Mabati maya makoragwo mathondeketwo na teknolojia njega, na teknolojia ino drakuretagwo double coated paint technology ikoragwo na layers maita meri uguo ndingiturikio oro
oguo kana hihi yume rangi kana yunukange we muthikiriria ena miaka 7 warranty ungiguthuka kuria duka-ini ya kwendia indo cia miako umetie mabati ma Covermax kuma kwa Mabati Rolling Mills ukiweka umeweka maraikara na magaikara double coated paint technology ugakorwo gikara uria muthikiriria we ungenda na nikio twakuririkania oro ringi uhinye *789*99# na 0788202020 ohote gukorwo gikira mabati macio metagwo mabati ma Covermax kuma kwa Mabati Rolling Mills. Muthikiriria murimi murithia wa mahiu nake ni mundu ukoragwe mundu murumbuye wega ni tondu kambuni ya Nice Mwea maguthondekagira Nice Choice Animal Feeds na irio cia mahiu mathondekaga irio cia mahiu mothe ni cio Dairy Meal na Maize Jam, Soan Winner na Pig Finisher, Chick Mash na Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra ni quality na ikoragwo na standard ya igũrũ itigaga mahiu maku mena rino gwe mwega wa mwĩrĩ we mũrĩmi ukona umithio na baita kuma kwĩ mahiu maku. Irio citu cia Grovetine ona kana nduka irio cia mahiu irere hakuhĩ na hakwanyu ungenda guthondeka silage muthikiriria ungenda gukiheaga ng'ombe ciaku molasses origi ni yakuma kũrĩa kwa Nice Choice Animal Feeds twi kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds ni thiri yaku we mũrĩmi. Rikana tukwendagiria mutu wa Nice Extra Premium, mutu wa ngano Nice Extra Premium, mutu wa ngima na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Turaria horo wigie gucera shera kuria gwitagwo Nice Digital City, irio njega maguta gwikiriro haria Shell na toguo tu ni tukoragwo na service kundu ngikoma ni kuri park ya ciana cia kanitha ororumwe na cia thukuru. Wenda irio ingira kuria Nice Digital City umite Meru, Tharaka, Chogoria na kuria kungi ingira hau Nice Digital City uhote gukorwo gitungatirwo ni supermarket ni gwa gukoma ni gya kuria wewe muthikiriria we mundu murumbuye na njira ria njega no wakenda irio cia mahiu twauga hatiri undu ungi ni Nice Choice Animal Feeds gukama iria ringi Nice Choice Animal Feeds wenda kurubuya ngorwe ciaku ni tondu wa kiro Nice Choice Animal Feeds. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mihango ya mathomo iracokereria umuthi arutwo makiambiriria tamu ya muthiere gukorwo na igeranio cia kĩbũrũri muingi kunyita mbaru mĩario ya mugathe Uhuru ya kuga aikia kura nĩo magatuithania mũtongoria ũrĩa mekwenda na athuri ndũrĩrĩ ngũrani mwena wa Uasin Gishu guthingata a Kenya maikaranie na thayo. Macio nĩ mangĩ maingĩ na cihanda wega thayo mwerucini. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ kũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mo. Inoro nä thina cara na ndagĩka 34 itanathiĩ kana tũtanathiĩ kũrĩa magathĩti-inĩ. Wenda thayo wa ngoro, wenda gũkorwo ũtarĩ na meciria maingĩ, mabati megũikara mĩaka 7 matigũtũrĩkangio nĩ mbura, matigũkorwo makĩhutio nĩ riũa wa mambĩrĩrie kũnũka, matikwambĩrĩria gũbĩndi. Mĩaka 7 warranty, mathondeketwo na double coated paint technology, maikaraga na magaikara ukiweka umeweka. Ungenda marangi ngũrani muthikiriria box profile kuna Covermax kuma kũrĩa kwa MRM kana ni sky blue, maroon, brick red, dark green na tile red na charcoal. Mabati maya ni makuma kambuni ya Mabati Rolling Mills na mekondo kuingina within 100 kilometers ndurihagio kindu Nairobi, Kiambu, Nyeri, Kirinyaga, Kiambu, Meru na kuria kungi hinya *789*99# ni
ingine 0788202020. Ukiweka umeweka. Mabati maria twitaga Mabati Rolling Mills, kabuni ya Mabati Rolling Mills marakurehera box profile tumetaga Covermax. Ukiweka umeweka. Nethina shara na dakika 35. Karibu sana muhea wa Maina. Asante sana Jeff. Ndithayo ndi nauru. Ni rucini rungire wega tuikie maitho maria marikuo kuria magatheti-ini. Yes. Bas na hatiri undu tanganja. Hari na gatheti nyendaga ringi korora tondu ni ikaraga ogwe kahana te kuriganira. Ino gatheti ya The Standard umuthi yandikite koiga ndeke tukiraniririe uria wari President Uhuru Kenyatta ni akoretwo arutite mikana iguru rigi andu aria matumaga mikora ithie gathukangie micemanio ya mung'ethaniro akiuga guku ni gucoka na thutha na kuria ateti methe kura ciao na thayo na kuria ateti metekire aikia akura magecagurira mutongoria wao mwaka wa 2027. Araragia kuria mwena wa Kitale kiririkano kiora wari Vice President Kijana Wamalwa. Araugire wedare mundu akoretwo akihe besha ati nigetha arugame na araugire a Kenya nio megucaria mundu re megwicagurira. Miario yake yukite thutha wa gukorwo okirirwo na njira nene muno na gukirikana niwe ukoretwo akihe andu besha indi kuratwika ni aracokire kumoria maikare thi macagure mutongoria uyu umwe macokanirire nigetha magakorwo na mundu rokang'ethera mundu witagwo William Ruto. William nake orio tondu ni arari na gatheti ya Nation haria thingira-ini wa iregi handu kanyeki-ini aroigire atia. Araugire mundu uria wa kana mundu uria wokiririe giti kiria aikarire ri handu ha gweterera aikare statesman ri kana mundu hetwo gitio ri atiambiririe gukorwo akiingira maundu-ini megie uteti na arenda ri gukorwo ari mutongoria wa mung'ethaniro. Nake Uhuru ni arerire William Wira tiga kugiria andu aria angi gwika micemanio na kugiria andu aria angi gwika micemanio ni gucokia Kenya na thutha. Wenda kura thiurie kana urie muingi ukuhe kura na thayo na ona nie ni ndoritie heo kura na ngeimwo na ngicokera ringi na ndakorirwo ngiheo kura icio. Yes. That is it. Wa hoya kura wa imwore uthio horere. Iyo ni gatheti ya The Standard na ina gabica gathaka muno ciro haha. Uhuru guoko-ini kwa umotho kwa umotho nake William guoko-ini kwa urio. Na gatheti na Nation nayo yandikitio uguo Uhuru ni aracokeirie William muthenya wa ira. No gatheti ya Taifa Leo yambiriirie na cia muheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni twarikanirie na ketene miario tini daria ni President William Ruto. Araugire ni hariririe kuruta wira na tongoria othe ake akana amung'ethaniro akiuga ati gutire mundu wagirire gukorwo atekurutania wira nigetha bururi wa Kenya uthie na mbere na arauga ni marikanirie na Rigathi wa Gachagua ati no arute wira na mundu ongi wothe Kenya no tigare Rigathi. Araugire ni mundu uriri. Gatheti ya Taifa Leo ni rathiite kumucerera na mutongoria wa bururi araugire we ndari na thina na mutongoria o wothe wa kiuteti. No ndekuruta wira na mundu uracocera muingi, ndekuruta wira na mundu uraria miari ya kugania a Kenya na kumaruma na gwika ciiko iria ingi ciothe icio cia hau karatathi-ini kau gake. Hena kabica kega muno haria rugongo ka Rigathi wa Gachagua hau ikarite ni mutongoria wa bururi William Ruto. Hau kianda hari na mbica ya tongoria me haha uyu etagwo Charity Kaloki Ngilu, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, President Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka, JB Muturi na mundu gwitwo Martha Karua. Eno gwiciria ne bisha irahurirwo kuria gwitwo Kitale kuririkana gikuo kia mundu gwitwo Kijana Wamalwa uria wakuire miaka mingi muno irikitie kuhituka miaka 23 na ndaigathe gatheti ono itana meigathe ri kethie page 3. Malkia wetu ni Mere Wanjiro kuma kuria Naikuru County. Ni mundu mwega ri ena rangita wa Wanjiro wa Goco thutha wa Naikuru ri Naikuru ni kundu kwega. Bea Nakuru ujue mambo. Kalameni alalama vikali mama ya mpenzi wake akimpeleka mbio. Mudurume umwe ni anegenetio ni nyina wa mutumia wake
arauga kuma rĩrĩa ndaugire kana ndonanirie nĩ ngwenda gũkũhikia rĩ maitoguo ndakoretwo akĩnyuma ikuhĩ anjĩraga ndĩmũtũmĩre mbeca na akanjĩra ndĩrohĩtia hanini ũguo we wohenda ingĩrĩha rũracio maita maigana merĩ nĩ ndirona ũhoro wa gũikarania niĩ nawe ndĩrona tũtigane tene tondũ maitoguo rĩ nĩ gĩthĩna nĩ thigithigi theri haya tathikĩrĩria mũndũrũme ũmwe nake arakorirwo handũ kũrĩa Embu maikarĩte thĩ na mũkabene makĩrĩa thamaki aramũgũragĩra thamaki atĩ marathekaga makahũrana nginya high five mũthuri ũcio arahũrirwo ngundi iria ũtarĩ ona arerwo atĩrĩrĩ mutumia wene rĩ atiganwo nake no akĩrĩ thamaki mararĩaga thamaki mauma hau matigane mũndũ athiĩ kwao cia Arsenal kũhota Man City kũhota cia hau karatathi-inĩ ka mũthia na timu ya Man U ĩrahũrirwo bao Man U ĩrahũrirwo nĩ gatimu kau mbuthĩ getagwo Hull City na timu ya Tottenham ĩrahũrwo piũ rĩu timu ĩrĩa ĩtathakĩte no ĩno Chelsea timu ni jamo na muthenya wa mũthĩ twahota kũmaka no reke tuhorere aya tuthie ngathĩti-inĩ ya Business Daily mũthikĩrĩria iria ihetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ andũ arĩa me mbeca nyingĩ andũ magũrire ngari ikĩmanogia magĩthiĩ makĩgũra ndege kwĩna ndege nyingĩ mũno ndege makĩria ma 90 ciagũrirwo no rĩu nĩ ikũrĩte itirĩ gwa kũhũthĩka citiganĩirio kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na ikaihũria parking harĩa ndege cigagwo kũringana na rũhonge rwa kũnyabara thabarĩ cia ndege Kenya Airports Authority kana iwanja cia ndege roiga kũrĩ na ndege 90 itiganĩirio itingĩhũthĩka itingĩũmbũka na rĩu ona nĩ iratuĩka gĩtango KA maroiga nĩ makoretwo makĩgeria gũcihũrĩra ngengere kwa ihinda rĩa mĩaka karũndo na itirathiĩ ndege ici nĩ hamwe na Cessna 402 harĩ na Fokker 50 harĩ na Beechcraft Baron 58 nege iria nene cia gũkua athii ta Bombardier CRJ100S oro hamwe na Dash 8S kũrerĩkana ndege ici ciombire kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa Wilson nĩ magĩcitiga kuo na rĩu irendwo ihũrĩrwo ngengere nĩguo cikorwo ikĩehera na kweherera iria ingĩ irĩkoragwo igĩkĩrũgama kĩwanja-inĩ kĩu no igeria rĩa gũcihũrĩra ngengere nĩ rĩkoretwo rĩkĩringa ihiga ũngĩkorwo wĩna tũthendi wĩigĩire gũra gatege kamwe ga kũhurũkaga kũrĩa mũciĩ he handũ na haha ũgĩthiĩ harĩa hetagwo Ngorongo harĩa Ngorongo he handũ ngoraga he handũ ngoraga mũndũ wagũrire gĩtege kĩnene ndiũĩ kana nĩ andũ magĩthiaga gũkĩnyuĩra ho ngũciria rĩu ndege rĩ na ndege reke ngũre maũndũ macenjagia yani ndege no ĩkorwo ĩndege coke ĩtuĩke ĩgĩthikirevũ ĩthondekwo ĩthagiri rĩu ĩno ĩigagwo hau gwĩciria andũ magathiĩ kũhũrĩrwo tũbica na magagĩkundĩra ho mũkauga tũrakundĩra rĩ ndege-inĩ tũrakundĩra rĩera-inĩ na ingĩ ciĩ karatathi-inĩ ka mbere nĩ DCI nĩ maheanĩte mũkana kũrĩ nĩ marehetwo mũkana nĩ kamĩtĩ ya mbunge harĩa andũ atatũ manyitirwo magĩkuruhanio na thũgũrĩ ya maguta ma Google na manyitirwo kwĩna ndurama nene mũno magĩcoka makĩrekio matigana gũtwarwo igoti-inĩ no nĩ marutirwo wabici ũmwe warĩ PS wa maũndũ megiĩ mahinya wa kũhũthĩka Mohamed Laiban harĩ na mũndũ ũngĩ warũgamĩrĩire rũhonge rwa maguta Kenya Pipeline wĩtagwo Joe Sang na ũrĩa warũgamĩrĩire rũhonge rwa hinya wa kũhũthĩka EPRA wĩtagwo Daniel Kiptoo nginyagia ũmũthĩ kuma mweri-inĩ wa kana rĩrĩa manyitĩtwo kwarĩ mũthenya wa Jumamothi na makĩrĩkana nĩo aici nĩo mararehe maguta ma Google gũtirĩ mũndũ wĩrĩga kũmona mbaũ-inĩ cira DCI arorio nĩ kamĩtĩ ya maguta mbunge-inĩ mũkwenda atĩa na andũ acio thũgũrĩ ĩyo ya Google rĩ yakinyire he karatathi ka mbere na karatathi-inĩ ga kerĩ twaiga thĩ ngathĩti ya BD twathiĩ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation ndeto cia kũmakania nĩ atĩ athuthuria nĩ makoretwo methete ũteithio kuma kũrĩ andũ meĩtaga Interpol nĩgetha makorwo magĩcarania na maabitha erĩ a borithi arĩa morire tarĩki 20 kana andũ arĩa makorwo makĩũra thutha wa gũkorwo makuruhanĩtio na gĩkuũ gĩa tarĩki 29 mweri wa mũgwanja kĩa ndagĩtarĩ Victoria Mutiso kũrerĩkana atĩ kũrĩ na maũndũ marabairwo kũrĩa igoti-inĩ na gwabangĩtwo gĩkuũ gĩkĩ mĩeri 3 mbere na andũ acio makĩheo ciringi 300,000 ĩrĩ ta down payment icio ingĩ marĩ manengerwo marĩkia wĩra
horo wabangirwo kuma mweri-inĩ wa kana na ũgĩcoka gũka gũtabanio mweri-inĩ wa mũgwanja. Mũtumia ũyũ wĩtagwo Dr. Victoria Mutiso nĩararũmbũyagia maũndũ megiĩ ũgima mwega wa meciria. Karatathi ga 16 oro kau KRA nĩ koretwo ĩgĩtindatindĩkana na Mike Mbuvi Sonko igũrũ rĩgiĩ igoti agĩrĩire gũkorwo akĩrĩ harĩa ciringi mirioni 385 thutha wa kwĩrĩkana atĩ arĩ mũmbunge na hĩndĩ ĩrĩa arĩ gavana nĩaigire ciringi bilioni 1.4 thĩinĩ wa bengi yake arĩ na rĩndwo arĩhe magoti-inĩ KRA icio ci karatathi-inĩ kau ga 16 gwa kahinda ka mĩaka mũgwanja nĩaigire 1.4 billion Kenya shilling. Ndamaka waigĩte 1.4 KRA maragwĩtia 385 million cigo mbeca nyingĩ mũno ngwĩre sisi tuko na shida mingi sana. Haya, President William Ruto augĩte niĩ ndikũrutithania wĩra na Gachagua nĩ tondũ nĩ mũndũ rĩrĩ nĩarumaga andũ kana andũ a ndũrĩrĩ ingĩ niĩ ngũruta wĩra na andũ angĩ othe otiga Gachagua ciĩ karatathi-inĩ kau ka mũgwanja. Warũgamĩra ko ndakuna page 2 ona nĩ ndũgire page 2 cia page 4 na cia page 2 nĩ cia mũtumia etagwo Jacinta Mwatela arĩ hĩndĩ ĩmwe mũnini wa deputy governor wa Central Bank of Kenya CBK na arerĩkana hĩndĩ ĩrĩa arutaga wĩra kuo nĩ ũmbũranirie ndeto ciĩgiĩ ngukumio iria ciarĩ kuo na nĩ ũndũ wakorirwo hĩnga matanya make ma gũkĩambatĩra ngathĩ. Nĩ mũndũ ũrerĩkana nĩendete nyĩmbo cia rege mũno, ahũrĩtwo mbica karatathi-inĩ ka mbere ekĩrĩte nguo iho ina matũra tũrĩ na arerĩkana nĩendete nyĩmbo iria ciainagwo nĩ mũtigaire Bob Marley ainaga rũmwe nginyagia rũrĩa rũngĩ na nĩ mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 72 arerĩkana arĩ kũrĩa gwa CBK na hĩndĩ ĩyo nĩakorirwo agĩteithĩrĩria mũno kumbũrania ciĩko cia ngukumio ona gwĩtuĩka ndakĩambatĩrire nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo agĩkĩorota ciĩko cia wĩkinaĩ. Gakana na gagatano Uhuru wa Kenyatta nĩararĩ kũrĩa mwena wa Kitale mũthenya wa ira, kĩririkano kĩa mĩaka 23 kuma hĩndĩ ĩrĩa kijana wa Malwa akorirwo akĩhurũka na nĩ mararugũririe ibuku rĩake nĩ gũkora mahũrĩtwo mbica na atongoria arĩa angĩ. Na Uhuru nĩ arathire na mbere gũkorwo akĩng'ethera ũrĩa atigĩire wabici ndagĩtarĩ William Ruto hĩndĩ ĩno twerekeire ithurano-inĩ cia mwaka ũyũ ũngĩ. Nĩarakorirwo agĩcokia mĩario ya Ruto ũrĩa aramwĩta sponsor atĩ no ararũgamĩrĩra mũng'ethanĩro akamahe mbeca nĩguo makorwo makĩmũng'ethera. Aroigire a Kenya marĩ na wĩyathi nĩo magatua nũ marenda gũthura. Aroiga akorwo nĩ Kalonzo, akorwo nĩ Ruto, akorwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i na kana akorwo nĩ Sifuna, mũingĩ nĩguo gakorwo ũgĩtua itua rĩao kũrĩa irebe-inĩ. Ona gũtuĩka aroiga we ndekwenda gũthiĩ na mbere kũgiritanio na mĩario ya kwĩrĩkana nĩ ararũgamĩrĩra kĩmbeca. Maya makĩhanĩka nake William ararĩ kũrĩa mwena wa Taita Taveta arathire na mbere kwerekera Uhuru akiuga we no okoretwo akĩrũgamĩrĩra mũng'ethanĩro kĩmbeca. Aroririe andũ arĩa marĩ mũng'ethanĩro-inĩ ta twĩrei muoroto wanyu nĩ ũrĩkũ, tiga kũregana na mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩrĩa niĩ ndĩreka rĩ nĩ atĩ ũngĩ mũreciria no gũhũra inegene koina must go one term na mũkĩnjĩtaga Kasongo ũrĩa ũramũtũmire mũregane na mĩbango ya thirikari yakwa ta gwaka nyũmba, ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ oro hamwe na maũndũ mangĩ. Ndanamwĩra mwarĩkia ũguo nĩ atĩ mũgũkorwo mũgĩthiĩ na mbere ciĩ karatathi-inĩ ga kana na karatathi-inĩ gaka ga gatano. Nake CS wa maũndũ megiĩ hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi akĩaria kũrĩa mwena wa Nyanza mũthenya wa ira arakorirwo akiuga andũ a kuma kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ andũ mathũrĩte Ruto na njĩra nene mũno. Opiyo Wandayi mĩario-inĩ yake aroiga hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na atongoria a bũrũri Jomo Kenyatta, Mwai wa Kibaki na Uhuru wa Kenyatta, andũ a kĩrĩma makirĩte ki makĩenda atongoria arĩa maumĩte kwao marute wĩra na marĩkie. No rĩu Ruto aramenerwo tũhũ na ithuĩ ta andũ a rũrĩrĩ kuma kũrĩa mwena wa Nyanza tũkũrũgama nake na nĩ agacoka 2 term. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ seneta wa kũrĩa Migori wĩtagwo Okech. Ona marerire Uhuru wa Kenyatta atige kũrũgamĩrĩra mũng'ethanĩro kĩmbeca karatathi ga kana na karatathi ga gatano. Tondũ wa mũgambo wa mũrĩmi na gĩcunjĩ kĩa 100 ndakora mũkenya wĩ haha
ena waleti gaka nĩ kamuhuko karĩa mũndũ ekĩraga mbeca na nĩ tondũ nĩ cukuru iracokwo mũthikĩrĩria ũngĩcũthĩrĩria ngarama ya mũtũrĩre nĩ yongererekete na njĩra nene mũno mũkenya kabeti gake nĩ gatũrĩku ona nĩ ciringi 40 irauma tondũ nĩ 2020 ciragwa nĩ bauni igĩrĩ no wacaria mbeca iria ciratwarwo kũrĩa mathukuru hatirĩ wĩra nĩ ciringi 40 kũrĩ irarĩhwo ciringi 67 gũthũkĩte mũno rĩrĩ mathukuru megũkorwo magĩcoka ndeto ingĩ nĩ ciakĩha timu ya Gor Mahia rĩ ĩrahũrirwo bao 3-1 nĩ timu ya Tusker FC yahũrwo rĩ hekĩrwo Dias harĩa mbere nĩgetha andũ makĩheo kĩheo rĩ andũ acio a Gor Mahia maroka maratharia na matinaheo andũ acio matinaheo gĩkombe rĩu koru nĩ gĩtũraga ecindaga rĩ Gor Mahia etagwo Kogalo maroria Tusker mathaa nĩ mathira no hihi no nĩ tũkũhutĩtie page 1 kũrĩa magathĩti marauga atĩ mathibitarĩ manĩ makoragwo kũndũ kũngĩhutio nĩ mbura rĩ maige ndawa cia rĩrĩ ciogwati ũrĩa ũngimana na mbura ya El Nino nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkiura kwambĩrĩria mweri-inĩ wa 10 kana mũthia-inĩ wa mweri wa 9 nĩ ũndũ wa meharĩria kwaya gũkorwo kũrĩ na kĩguũ mĩtuthũko ya mĩrimũ oro hamwe na maũndũ mangĩ marĩa mangiumana na mbura ĩno na cia karatathi ga kana na ga gatano nĩ cia Uhuru wa Kenyatta akĩra Ruto tiga gũhahama wĩyathi ũrĩa Kenya maheirwo wonekanire na thithino na thakame Akenya makĩrwo magĩe na ciama nyingĩ cia kĩũteti na magekaga mĩcemanio tiga kũgiria andũ gwĩka mĩcemanio etha ikura na njĩra ya thayũ na wathiriti ya Ruto marauga Uhuru nĩ ũrahũthĩra Sifuna kũgayania kura cia kũrĩa mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri nĩcio ihetwo ritũ karatathi-inĩ ga kana karatathi ka mũgwanja gathĩti ya The Standard NCIC no irathiĩ na mbere gwĩkora kĩgera-inĩ nĩ metĩte ateti arĩa marakuruhanio na kwĩrĩkana nĩ marĩtie mĩario ya ũcogeri Rigathĩ wa Gachagua arendekana kuo mũthenya wa kana ga kiumia gĩkĩ no Rigathĩ mũthenya wa gatatũ nĩ akoimagara athiĩ Amerika aroigire arenda gũthiĩ werũ tarĩngi gũtua matua make na nĩ marandĩkĩire NCIC maramwĩra Rigathĩ ndaroka tondũ mũkĩmwĩta nĩ arabangĩte gũthiĩ majuu bas nĩ thaa 1 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 8 tu ndagĩka ici 8 tũgũkorwo twĩ mũgambo-inĩ wa mũrĩmi nĩ ngatho mũthikĩrĩria arĩa marathiĩ barabara citũ cia kuma kũrĩa Waiyakiwe kũingĩra kũrĩa gũgwĩtwo Kiambu Road kũrĩa gũgwĩtwo Thika Road mwena wa Jogoo Road oro rĩmwe na Mombasa Road na Lang'ata Road ngari nĩ ndĩrona cigĩthiĩ wega rũcinĩ mugambo wa mũrĩmi kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500 ndĩrakama ng'ombe 31 ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca no ũngĩaga gwĩkora mbeca nĩ gũgũcina na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria mugambo wa mũrĩmi mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorio ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 26 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya ĩno nĩ kaunti ya Trans Nzoia mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Trans Nzoia na wĩ otoĩ Trans Nzoia nĩ gũkũ Kitale gũkũ nĩkuo tũgũkorwo kiumia gĩkĩ nĩgetha tũmũrĩke naguo mwena ũyũ wa bũrũri ũrathiĩ atĩa nĩ wega ngwĩre atĩ hihi ongorwo kũrĩ ũndũ ũthitũrĩte nĩ mũrĩmi ũrĩa twĩ nake ũmũthĩ mũrĩmi ũyũ nĩ mũndũ watuire itua na akiuga we akũrĩma ngũrwe akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 wĩrorere ngũrwe irĩmĩtwo na njĩra njega no na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndireciria nĩ andũ aingĩ mangĩrĩma ngũrwe take njĩtagwo John Njoroge Mbũrũ ndĩ mũrĩmi wa ngũrwe na njikara Kiminini Trans Nzoia County Njoroge ngũrwe rĩ wanjĩrĩirie kũrĩma rĩ ngũrwe niĩ ndanjirie mwaka wa 2021 aingĩ arĩa marũmagĩra mũgambo wa mũrĩmi nĩ moĩ hau
thutha ndarĩ mũrĩmi njorua wa ng'ombe no ndagĩtigania na ng'ombe ngĩũka ngũrũwe-inĩ rĩ sofa ndĩna ngũrũwe irorete 600. nĩ waigua atĩ ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe Njoroge ena ngũrũwe ta 600. Reke njĩtĩkĩre ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ti andũ aingĩ mangĩkinyia hau, na hau nĩho Njoroge arĩ na ngũrũwe icio irĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023. nĩ ũndũ waku ũngĩenda kũrĩma ngũrũwe, reke rĩu tũingĩre gĩthomo-inĩ kĩa ngũrũwe na tũkwanjia kuma ngũrũwe ĩgĩciara. Mahinda marĩa ngũrũwe ĩraciara yagĩrĩire gũkorwo ĩna mũndũ na handũ arĩa ĩraciara akorwo hatheru na acoke atigĩrĩre ngũrũwe o kana nĩ konga. Ũndũ iria rĩu rĩtagwo kĩnatha rĩkoragwo na ndawa ĩrĩa ĩgũteithia kana kau mũtũrĩre-inĩ wako. Kana kau thutha wa thikũ 3 nĩ gathecagwo cindano ya iron kayagwo mils 2 ũndũ gũtuĩkaga gagĩciarwo mamu wao ndakoragwo kahete iron ya kũigana. Nĩ gacokerwo after 21 days. Njoroge, gakũrũwe gaka kanini rĩ gegũcoka karĩe kĩ? Kana kari thikũ 10 gaikaraga piwa na nyina gakĩonga iria rĩa nyina no kana thikũ 10 nĩ kaintroducegwo irio rĩtagwo creep feed ĩteithagia ta Cerelac ũrĩa mwana agĩciarwo rĩ na githĩ ndakĩongaga akĩheagwo Cerelac rĩu na gwaka wakahe creep feed rĩ nĩ ũgagateithia gũkũra karĩa creep feed ĩyo nginya gakinyie mĩeri 2 kanina mĩeri 2 rĩ gatunywo mamu oke ikari kuma karĩ ga thikũ 45 gakinyia 45 days rĩ ũkanjia gũga prepare gatunya mamu wao thikũ 60 cia kinya kena thikũ 45 nĩgetha kũheo ndawa ya mĩnyoo na gakaheo vitamin no ahota arĩ ũkahe antibiotic nĩgetha kana infection ĩrĩa ĩgĩkorwo thĩinĩ yakorwo wiki-inĩ ici 2 ĩkorwo yaitĩka ũgĩkawini rĩ ndũrĩ stress ingĩ ũkahota gũkongerera na wagatutunya mamu wao rĩ ndũkweheria creep feed immediately nĩ ũgũtiga gaikare na creep feed wiki ĩngĩ ĩmwe after 1 week wanjie kũintroduce growers ũgĩtukanagia na creep feed nĩgetha after 2 weeks gakiuma ũrĩ nĩ karahota kũkũrĩa irio ciĩtagwo growers nĩgetha igĩgateithia gũkũra na ihenya. Ngũrũwe rĩ ĩgĩkinyia mĩeri 6 ĩgũkorwo ĩigana atĩa? Waka introduce growers rĩ ongorwo wĩna ngũrũwe mũthemba mwega rĩ yagĩrĩire ĩkĩnina 6 months ũkorwo ngũrũwe nĩ kũmĩendia rwa mĩendia nĩgetha ĩthiĩ growers yanjagia kũmĩhe kuma mweri wa 2 nginya mweri wa 6. Rĩu ongorwo after 6 months nĩ arĩ ngũrũwe ũrenda kũiga nĩgetha ĩciare kana ĩgĩtuĩke ndume rĩ nĩ ũkũintroduce so and winner na ngũrũwe rĩu ĩkwanjia gũthimĩrwo irio kilo 1.5 rũcinĩ kilo 1.5 hwaĩ-inĩ no between 2 months mpaka 6 months ndĩthimagĩrwo irio ũndũ ona ndĩrĩkĩhota kũkũrĩa zaidi ya kilo 3 in a day ogoro nĩ ngũrũwe ĩna afya. Njoroge, tondu hathiaga atia ngũrũwe yakinyia 4 months nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo conversion rate wĩna ngũrũwe mũthemba mwega rĩ ĩgũkorwo na conversion njega irio iria ĩrarĩa rĩ ndĩraruta kĩoro no nĩ gũthondeka ĩrathondeka nyama wĩna ngũrũwe njega between 4 months to 6 months rĩ yagĩrĩire kuongerera 3/4 ya nyama nginya kilo 1 au nĩ ũramenya wĩna ngũrũwe njega na nĩ gũkũhe faida njega yarĩkia mĩeri 6 ndĩhotaga gũconvert irio mũno ituĩke nyama kuma mweri wa 2 nginya mweri wa 6 na acoka kuma mweri wa 4 nginya mweri wa 6 hau nĩ ngũrũwe yagĩrĩire gũteng'era ũndũ yakinyia 6 months and above ndĩrĩ na conversion rate njega ndĩkũhota kuongerera kilo nyingĩ. Ngũrũwe rĩ ĩkwenda atĩa nĩguo kũhe mbeca? Ngũrũwe ũmenya ndũrĩ hĩndĩ ũkũmĩtonyia njogu ũkame rĩu ngũrũwe ya gũciara ĩgwagu yagĩrĩire either gũkorwo nĩ kuongithia ĩrongithia no ngorwo ti kuongithia ĩrongithia yagĩrĩire gũkorwo na ihu nĩ gũkorwo na ihu atĩa kana gakinya 45 days nĩ karaheo ndawa ya mĩnyoo na kaheo vitamin rĩ na gakaheo antibiotic rĩ o tũrĩa tũraprepare kũwini ciana ici rĩ nayo mother twagĩrĩire kũmĩprepare kuma hĩndĩ ĩyo ũmĩhe ndawa ya mĩnyoo ũmĩhe vitamin na ũmĩhe antibiotic nĩgetha rĩrĩa ũgũtunya ciana ici ciakinya thikũ 60 rĩ ngũrũwe tu within 3 days yũke on hit ũmĩca nĩgetha ndĩgakorwo gwaku mũgũnda kwĩna time idle gwaku nĩ ĩkorwo ĩna ihu kana ĩkorwo ĩkĩongithia. Bwana Njoroge, ngũrũwe rĩ nawe ĩcokaga gũciara ciana ta cigana? Ngũrũwe themba mwega iciaraga kuma ciana 10 na nginya ciana 20 ũgĩcagũra ngũrũwe ĩrĩa ya gũciara rĩ at least ĩkorwo okorwo nĩ nyondo nyinyi mũno ĩkorwo na nyondo 14 kwĩna imwe ĩkoragwo nginya na nyondo 14 na ingĩ nginya nyondo 18 rĩ rĩu ũrĩa ngũrũwe ĩndaihu na ũrĩa na nyondo nyingĩ nĩguo ngũrũwe njega matha njega yagĩrĩire kũrera ciana nyingĩ ti ciare ciana 18 lakini ũkĩrĩkĩrĩria ũrarĩkĩrĩria na ciana 6 wĩna uwezo wa ngũrũwe gũkinyĩria wĩni ciana 12 kana ciana 14 rĩ hĩndĩ ĩyo mũrĩmi ũgũkorwo wĩ wĩra. Nĩ wega kuga atĩ Njoroge
we niwe wiyendagĩria ngũrwe ciake. Ndeithĩtie na ndĩna buce ĩrĩa yakwa ndiethaga thoko, no mũrĩmi ũngĩkĩenda breed njega rĩ nĩ nyenda ndadagia. Ngũrwe nĩ maũndũ mana: breed, irio na maĩ na ũtheru. Niĩ hau ndikuongerera, no nĩ ndakũhoya ũnjĩtĩkĩrie ndige ndakunũra Bwana Njoroge nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa ngũrwe, ona to gũkũ Kiminini Trans Nzoia, no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Nĩ ũndũ waku we ũngĩenda hihi kũgũra ngũrwe njega ĩrĩ na ihu, ĩno nĩyo namba ya Njoroge: 0721 37 91 31, 0721 37 91 31. Ngeamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kiminini nĩ Trans Nzoia, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcũwe. Mugambo wa mũrĩmi. Tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe na ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe na ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kila ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi bei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira gũkĩ mahũrĩ kabaru nĩ magawaru oga araki bitiruti ndotaicio. Nĩ ihinda rĩa gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Thayo mwa rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mĩhang'o ya mathomo ĩracokererio mũthĩ, arutwo makĩambĩrĩria tamu ya mũthia ya mwaka ũyũ nere gũkorwo ĩrĩ na igeranio cia kĩbũrũri. Mũingĩ kũnyita mbaru mĩario ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta ũrĩa ũroiga aikia kura nĩo magatuithania mũtongoria ũrĩa mekwenda, na wathuri a ndũrĩrĩ ngũrani iria cikaranagia kũrĩa Uasin Gishu nĩ morĩtie a Kenya othe matũgĩrie thayũ na ũrũmwe. Nakuja Uasin Gishu tunamkaribisha, lakini tuongee amani na tunataka hiyo amani idumu na kuendelea mbele. Amani ni kitu mzuri, jua hizi kabila zingine zote tumeishi nao vizuri, hatugombanangi. Jamani chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi. Nima kumira kuu gwake ni turakanire muno na rita riri ni tukamuthikiriria. Runi no njuge Uhuru ni arekire wega muno kumira ira na umire ndakaninaga mweri ataumire ona agathoma makanitha na agathie micamanio ya andu niguo ahote gwithitura na ahote kuheana direction, tondu bururi wa Mount Kenya ni umwetereirie atuhe direction. Haria harathi wrong in a country, Uhuru ena every right as a citizen kwaria. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie ũteti-inĩ. Atongoria a mũng'ethanĩro nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo marĩ na gĩikaro gĩa thikũ igĩrĩ magĩthiĩ keheri-inĩ gũcirĩra mwerekera wao wa kĩũteti. Nĩ gĩikaro kĩrĩa atongoria acio merĩgĩrĩirwo kwarĩrĩria maũndũ marĩa marahutia bũrũri
na ningĩ kwarĩra ũrĩa mekũnyitanĩra nĩguo kũruta mũtongoria ũmwe ũrĩa ũkang'ethanĩra na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hĩndĩ ya ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027. Mwandĩki witũ Jathani Kamau agĩtwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Atongoria mũng'ethanĩro rungu rwa iburi rĩa United Alternative Government nĩmerĩgĩrĩirwo gũkorwo na gĩkĩro kĩa hamwe gĩa thikũ igĩrĩ kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Kũringana mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, gĩkĩro gĩgĩtanyĩtwo kwarĩrĩria maũndũ marĩa marahutia bũrũri na mũno ciĩko cia nyanake mĩitũ gũthararia mĩcemanio ya mũng'ethanĩro. That time now has come when our sense of commitment to opposition unity is going to be tested, our sense of patriotism is going to be tested, and the temptations even to split us are real. What gift could you give this government than seeing opposition leaders either calling each other names in public? We as Jubilee are determined to stay in this for the long haul. Matenga gũte thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩthoga mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria ya mĩcemanio ya atongoria mũng'ethanĩro nĩguo kũgiria mũingĩ ũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri. Martha Karua wa PLP, Kalonzo Musyoka wa Wiper, oro hamwe na Eugene Wamalwa wa DAP Kenya gatagatĩ ka atongoria angĩ mathiĩte na mbere gũthingata ũrũmwe wa mũng'ethanĩro. Kwa hivyo tuko tayari kuunda timu moja. Hatuwezi tukadhubutu kutoheshimu yale ambao wananchi wengi wa Kenya hii wanatarajia. Tutaweka matakwa ya Wakenya mbele na ingine nyuma, na tutawaletea mgombeaji mmoja. Vile umoja wa taifa unaweza patwa kupitia watu kuweka tofauti za kikabila na za kibinafsi kando and subordinating personal ambition to the national interest. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua ya gatatũ ga kiumia gĩkĩ arambĩrĩria icera rĩake rĩa mĩeri 2 bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ akoretwo akĩregana na mĩcemanio ya mĩkawa-inĩ ya atongoria aru nake. Sasa maneno yote tunazungumza hapa, the real action ni wapi? Huko kwa watu, si ndio? That is what will give us the presidency. Hakuna presidency itapatikana kwa hii tent. Hakuna president itapatikana kwa hoteli na kwa seminar na kwa workshop. Nasikia wengine wanasema tukisema namna hiyo ni bullying. No, it's just being honest. Nake Justin Muturi mũtongoria wa kĩama kĩa DP nĩathigatĩte aru nake kwanĩrĩra tene nũ ũkarirũkia bendera ya kũtharĩana na President Ruto. Tuacheni hii uoga, na sisi katika upinzani tuache kuandaa wa Kenya. Kila mikutano tukienda tunaambia tutawaletea mtu mmoja, tutawaletea mtu mmoja. Si watu wamechoka watatu. Mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ũrĩte mũng'ethanĩro kurutithania wĩra me hamwe. Jua kila mtu anaweza kusema anataka, lakini Mungu anaamua ni mtu mmoja peke yake. Wakitaka mema wajaribu kutafuta njia ya kuungana, watembee pamoja na waheshimiane. Hadi Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Nĩ ngatho mũno Jathani Kamau. Tũrĩ ũteti-inĩ nĩ atĩ Akenya matũũra-inĩ nĩ manyitĩte mbaru ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa kana mũgathe Uhuru wa Kenyatta ũrĩa ũroiga nĩo magakorwo na uge wa gũthura mũtongoria ũrĩa makenda aiyũkie wathani wa bũrũri hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027. Uhuru ararĩirie ũhoro ũyũ kũrĩa mwena wa Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia akĩonekana kũregana na mĩario ya Irumina Jino ĩrĩa akoretwo agĩikĩrio nĩ atongoria mwaho wa thirikari makiuga nĩo ararũgamĩrĩra kĩmbeca mwaho wa mũng'ethanĩro. Na kũrĩa mwena wa Moro arũmĩrĩri ake arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ moigĩte ona nĩmekwenda kũiguaga ndũmĩrĩri yake mahinda kwa mahinda makiuga nĩmekũmũthikĩrĩria mũgarũ na ũrĩa kwarĩ mĩaka 4 mĩthiru. Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ. Icera-inĩ rĩake mũciĩ-inĩ wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Michael Kijana Wamalwa kaunti-inĩ ya Kitale hĩndĩ ya igongona rĩa kĩririkano gĩake, Uhuru aroririe atongoria gũtabania kambĩini cia thayũ. Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua. Wakisema wanataka Kalonzo ni Kalonzo, wakisema wanataka Ruto ni Ruto, wakisema wanataka Matiang'i ni Matiang'i, wakisema wanataka Sifuna Sifuna. Oho akiuga nĩ itua rĩa Kenya rĩkamũrania atongoria arĩa maramereria mata gĩturwa kĩa president mwaka-inĩ ũkĩte. We are a democratic society, and those democratic ideals were fought for hard by the man amongst others who we honor today. Na hatuwezi kukubali turudi nyuma. Mutakubali kurudi nyuma? Mutakubali kurudi nyuma?
na kuona akoretwo agitungio haro ya mĩario nĩ ateti a mwaho wa thirikari. Uhuru augĩte ndekwenda kuonania mwaho ũrĩa aranyita mbaru kuona Kenya no makamũrania mũtongoria ũrĩa makenda. Jameni, chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi. Mĩario ya Uhuru ikiamukirwo nĩ a Kenya matũra-inĩ mwena wa Moro makiuga nĩ marakoretwo mamunyoteire. Nima ithuĩ twacagũra mũtongoria ũrĩa ũrenda, gũtirĩ mũndũ agatũboci na kumĩra kũu gwake nĩ tũrakenire mũno na rita rĩrĩ nĩ tũkamũthikĩrĩria. Rĩu no njuge Uhuru nĩ arekire wega mũno kumĩra ira na umĩre ndakaninage mweri ataumire ona agathoma makanitha na agathiĩ mĩcamanio ya andũ nĩguo ahote gwĩthitura na ahote kũheana direction tondũ bũrũri wa Mount Kenya nĩ ũmwetereire atũhe direction. No hihi arĩ na uge mũnene mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Ariĩ njĩtagwo Thamweri Kĩnyũrũ kana Bazenga, nĩ twĩrirĩte nĩ ũrĩa atwĩrĩte mbere atĩ tũbuate Raila tũkĩaga kũmũigua. Rĩu ũrĩa gũtwĩra thaa ici atwĩre mũndũ nĩ ũyũ nĩwe tũgũbuata. Kũringana na wakiri Dan Mwangi ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa Jubilee, Uhuru arĩ na kĩhoto gĩa kũnyita mbaru mwaho ũrĩa angĩenda ona thengia wake gũkorwo arĩ president mũhurũku wĩra kuona no Mũkenya ota Kenya arĩa angĩ. Harĩa harathiĩ wrong in a country, Uhuru ena every right as a citizen kwaria na most on a retired president ri. You're not just a private citizen, you're also a statesman. Bũrũri waga gũthiĩ na njĩra njega no nginya warie na nyingĩ ũngĩga kwaria ri nĩ gũkorwo ũkĩhĩtĩria andũ mũno tondũ wehe maingĩ marĩa ũĩ. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njũgũna. Tukiamba gũtigana na icio ciĩgiĩ ũteti tũingĩre gĩthomo-inĩ na mĩhang'o ya mathomo ĩrambĩrĩria gũcokereria rũcinĩ rũrũ, arutwo makĩingĩra tamu ya gatatũ na ya mũthia ya mwaka ũyũ wa gĩthomo wa 2023. Nĩ tamu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ o nguhĩ mũno makĩria ona gũtuĩka kĩrĩa na mĩhang'o mĩingĩ kuona arutwo grade ya gatandatũ, grade ya kenda hamwe na kĩrathi gĩa form 4 nĩ megũkorwo magĩikarĩra igeranio cia kĩbũrũri cia KPSEA, KJSEA hamwe na cia KCSE, na rũhonge rwa gĩthomo kũhetũkĩra kũrĩ Minister Migos Ogamba rugĩte nĩ rũkũheana mĩtaratara ya ũrĩa igeranio icio igũkorwo igĩtabarĩrwo nĩguo gwĩthema na ciĩko cia wĩici tũrĩa tũramenyithio nĩ Joseph Wachira. I therefore call upon all of you and the candidates, center managers, supervisors, invigilators to comply with the examination regulations. Ni Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba kũrĩa hamwe na mangĩ ministry ino yake ĩnyitanyitĩtie kamba gũka nĩ kũramata mawatho ma kũrora igeranio kũrĩa athũrimi na arũgamĩrĩri a igeranio o hamwe na maabitha a ũgitĩri marĩbataranagia kwamba kũneana thimũ ciao hĩndĩ ĩrĩa kĩgerio kĩrathiĩ na mbere, na no mũrũgamĩrĩri mũnene ũngĩhota kwamba kuoya yake kũngĩkinyanĩra nĩ kwaumĩra kaũndũ ka hinahi karabatara kũhũrwo thimũ. Ona warũgamĩrĩri a igeranio matirĩtĩkagĩrio gũikara makĩria ma kiumia kĩmwe thĩinĩ wa gĩtuo kĩmwe. All the KCSE supervisors will be required to serve for only 1 week at any examination center. Ona ũhingũri wa thebũ cia igeranio ũgĩcerithĩrio hanini nginyagia ihinda rĩa hakuhĩ na gwĩkwo igeranio. Oho kwĩna watho ũrendekithia ũũgĩ wa hakiri cia kompyuta kana AI kũhũthĩkaga kũmaka igeranio nĩguo kũhota gũkũũrana mũrutwo wahũthĩrire ũũgĩ ta ũcio gũcokia ciũria. Tũracithomithia artificial intelligence tondu either wĩ ndagĩtarĩ either wĩ lawyer nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna ũũgĩ ũyũ. Oho gũkĩendekithio kĩoho gĩakinyio mĩaka 10 njera-inĩ kana faini ya mamirioni ma mbeca kũrĩ mwarimũ mũnene o wothe ũngĩkũrĩkana gũkorwo atongoririe thukuru wake kũhenania kĩgeranio-inĩ. Na haha ona aciari makĩhinyĩrĩrio gwĩthema gũteithĩrĩria arutwo ao kũiya igeranio. Tondũ aciari aingĩ nĩ mateithagĩrĩria rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mekũruta mbeca cia kũgũra igeranio kana makaheana thimũ. Ũguo nĩ tũmeraga they are part of us to ensure atĩ kĩgeranio kĩu nĩ gĩekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mothe kenda mũtaratara ũyũ wa CBE ũrĩa rĩu ũroneka kũnyita thing'a ũgĩthiĩ na mbere na kũhũrĩrwo ndebe nĩ anyitĩte mĩngũrani. Nĩ kĩega tondũ mwana wathiĩ from grade 10 gũthiĩ gwĩka kĩrĩa oĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph
Wachira. Tuthie matura-ini na athuri a ndũrĩrĩ ngũrani iria cikaranagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtie ateti a mĩahũ yothe gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ na wendani. Moigĩte nĩ kĩeha kuona kũrĩ na atongoria amwe makoretwo magĩtuhũka mĩario ĩgĩcogera rũmena rwa kĩndũrĩrĩ. Salome Murugi nĩ aratũmenyithia kuma mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Matongoretio nĩ David Nyambane, athuri acio marauga atĩ mĩario ya atongoria amwe ya kĩũteti yahota gũtwarĩra bũrũri ũyũ handũ horu, ũndũ ũrĩa marauga matiranyita mbaru, na ũguo kũria atongoria acio kũhunjia thayũ nĩguo kũhotithia thayũ gũthiĩ na mbere kũgacĩra gũkũ bũrũri-inĩ mbere ona thutha wa gĩthurano kĩnene. Tuchunge ulimi wetu. Mnakumbuka mahali tulitoka. Hatutaki tena yale ambao yalitupata miaka ile ambao tulisahau ikuje tena ile. Hata kama nani anakuja Uasin Gishu tunamkaribisha, lakini tuongee amani na tuongee amani. Na tunataka hiyo amani idumu na kuendelea mbele, na hatutaki cha vingine. Wale wanasema maneno mingi au kusema hii na hii hatutaki. Sisi tumeungana, tunataka Kenya iendelee mbele na tuishi kwa amani. Amani ni kitu mzuri, jua hizi kabila zingine zote tumeishi nao vizuri, hatugombanangi. Unajua mtu mwenye anakugombanisha ni mtu mbaya. Makiaria itũra-inĩ rĩa Huruma ningĩ nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru, makimaririkania atĩ gũtirĩ kĩndũ mangĩgunĩka nakĩo rĩrĩa marahũthĩrwo ũru, no nĩo methũkagĩria mĩtũrĩre yao. Hatutaki mambo ya siasa, hatutaki mambo ya kufugana ili tunasikia jina ingine inaitwa goons. Goons hatutaki. Mnajua pale tuko kwa boma ambapo ni inchi ya president. Inafaa sisi pia tuweke amani vile, tutaki siasa ya kufugana. As a whole Kenya tunataka Kenya wakuwe na amani. Hatutaki siasa wa goons ambapo kuna wengine wanakimbia paka makanisa. Tuweke amani kwa Kenya mzima ili tuone vile siasa yetu itakuwa. Vijana wetu wacha kutumika, mnajua inchi yetu mahali ipo. Mambo ya kuleta China goonism. Vijana wote, kabila wote ambao tunaishi Eldoret, tafadhali China goonism isipatikane katika kaunti yetu ya Uasin Gishu. Nyamukira kuma kaunti ya Uasin Gishu, jetagwo Salome Murugi. Oramukira mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Mũhĩa wa Maina. Andũ ethĩ nĩ mathingatĩtwo metheme kũhũthĩrwo nĩ ateti gũthararia thayũ wa mũingĩ mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũyũ ũngĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩreheanĩtwo nĩ atongoria a makanitha kũrĩa mwena wa Kajiado magĩkũmithia ũteti wa rũmena na mbũkĩrĩra, tũrĩa tũramenyithio rĩu nĩ Wacuka wa Kĩarie. Kĩharo-inĩ kĩa Nakel Kajiado ya Rũgongo, mbeũ njĩthĩ aya morĩtio gwĩthema kũhũthĩka nĩ ateti rĩrĩ twerekeire ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Naitwa Evangelist Tuesday, tunaelekea uchaguzi, ni kwamba tusikubalike kutumika. Let us discern what is right and what is wrong, and through the word and through the Holy Spirit to dwell kwa word, to dwell kwa Bible. My name is Deko Juma. Events kama hizi nahitaji sana, zina bring sanity kwa society yetu. Kwanza sasa hivi wenye season kama hii yenye mayouth wameonyeshwa ni goonism, lakini kitu kama hii, tournament kama hii inakaa na positivity mingi, inachukua time ya mayouth, ina create positive awareness. We will have these forums, tukusanya watoto wetu, tuwaambie they should know, wasitumike vibaya, maana those people who cannot bring their kids to participate. We want to empower our youths and we want to pray for them wajue Yesu. Ihinda-inĩ rĩu anyitĩte mĩaya matarĩirie ruo runene rwa mbeũ njĩthĩ kwĩingĩrania ũhũthĩri-inĩ wa dawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ga ciiko ingĩ cia wiki naĩ. Kwa sababu vijana wetu kando na kucheza, unakuta mara mingi wanajihusisha kwa wizi. Tumekuwa na vijana ambao wamekuwa wakipigwa mob justice, wanauliwa, wengine wanapigwa marisasi na polisi, wanauliwa, wengine wako jela. Sasa ndio imefika wakati uliza kama wana michezo ni nini baya, na tukaona labda tukirudi kwa Mungu kila kitu itakuwa iko sawa. My name is Evangelist Rita. In terms of drug, kama sahi tuko na a recovery organization enye iko on site, and wanaongea na watu about recovery, the path of addiction. Tuko na part of GRI, kuna young people wenye walikuwa addicts, hata mimi nilikuwa addict kitambo na nikakuwa recovered, and now I'm able to live a good life. So kuna ile lived experiences, kuna mentorship, tunawa mentor, kuna one to one. Mothe kenda wa 10 morĩtio memenyerere na macokio makinya Baranginyo nĩguo gwĩthema na kwĩyananga marĩ ethĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma Nakel Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wacuka wa Kĩarie. Riboti ĩyo no ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ.
mohoro mangĩ no nĩ na njĩra ya matemo nĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ kũrũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũingĩra kũrĩa iharo-inĩ na JK. Hi Muhia. Good morning. Good morning too. How are you? Very good. Na warahukire wega. Wega biũ. Na ndagĩũka wega na ndagĩkora barabara itikĩrĩ na maũndũ maingĩ. Ona back to school ĩkuo. Ngwĩciria ũmũthĩ ti mũno. Ta rũciũ. Rũciũ rĩu nĩguo tondũ mathekondarĩ rĩu nĩ rũciũ. Rũciũ rĩu nĩguo ũkoraga rĩu nĩ hĩndĩ makĩingĩra. No ndarĩ mwana ũcio wa Mũrang'a rĩ. Nĩ ndĩrakorire ngari nyingĩ. Ngwĩciria aciari rĩu nĩ ndĩ maraiagĩra ciana. Nĩ ndĩ magĩra ciana gĩcagi. Iratũmĩtwo gĩcagi. Nĩ ndĩ maracinũkagĩira. Ũguo barabara ĩyo ya Keno kwaca ĩyo ya Keno. Na harĩa Keno. Na Keno nĩ hekwendwo hamenywo nĩ atĩ harĩ. Aha, etagwo atĩa nĩ Blue Post. Ona tiga Blue Post. Kuma harĩa Karigũ-inĩ. Nĩ Karigũ-inĩ. Harĩa kamũikũrũko-inĩ ga Keno. Kumanagia na hau gũka nginya Keno town hahe junction hahe county. We county supermarket. Handũ hau hako hanyitanĩte jamu. Na ngari itiguaga. Tondũ ciũkaga ioverlappĩte. Kwa sababu mana kĩanda rĩ. Matereba matiguaga. Matiguaga. Moka overlappĩte. Makinya harĩa igeka atĩa? Ikahinganĩra. Rĩu ndũngĩjokete kuona na ndiramenya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio. He moca rĩrĩ. Wamĩona ĩno ĩha ya mũndũ kĩũmbe. He kathibidi ga 50. Nĩ kamũikũrũko. Ngari ciĩragwo ithiĩ speed ya 50. Itigakĩgũthe andũ arĩa marathiĩ kũruta mĩĩrĩ kana gwĩtwara mĩĩrĩ. Rĩu nacio ng'ang'i rĩ, nyanake rĩ, iraiga mahiga hau. Iborete andũ mũno wike. Maratunya andũ thimũ, mbeca. Yani bũrũri ũyũ twĩkĩte. Na rĩu hau hena kamera. Na ndionire itingiona cionaga speed. Yonaga speed. Ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ maũndũ ma mothe mahanĩka na gũthirikari ĩho na gũtirĩ ũndũ ĩkaga. Ona gũtirĩ mũndũ ũmwe mũnyite. Otingĩonyitwo mũndũ. Ona gũtirĩ kinya ona rĩmwe rĩwetwo. Kwesi. Ati ũgĩkorete nginya nĩ hakĩna borithi kana kĩ. They don't mind. Na nĩ ũtukuhĩrĩirie mũciĩ wa Nairobi. Ona Thika road ĩno rĩ, ũtukũ kũrakĩigua mahiga. Ikwacithia kũrĩ harĩa kĩrĩa. Harĩa harakwo ndaraca. No na harakwo ndaraca. Ũmenya hau nĩ harathio ngari nĩ irathi kahora mũno. Mwakora nĩ haigirwo mahiga wa gũtha ihiga rĩ. Aici magoka makamũbora. Kwĩna nĩ ateti mamonirie atĩrĩrĩ cia werere. Rĩu mũndũ aga gwĩtwo kamũcemanio na ndarĩ gĩa kũrĩa rĩ, akamenya strategy ĩrĩa kũhũthĩra nĩ ya kũbora. Aya tacoka ũnjĩre atĩrĩrĩ, hena kaũndũ kangĩ ndĩronire over the weekend na nĩ kaũndũ nyonete gakĩhanĩka. Anake marathi na ngari Nissan cioetwo igũrũ. Kahana te turumĩte irara gũturuma thĩ na mũniũrũ. Na ndikũrĩa marathi mathiaga. Mathiaga raha. Ngari icio ĩrĩ gakũkora road trip. Ndĩrĩga gũkorwo nĩ ĩmwe harĩa. Ndĩrĩga gũkorwo nĩ ĩmwe harĩa Ngarai. He ũndũ ngari igera haha Irũngũri handũ ngari ithondekagwo mwena ngaraci-inĩ. Rĩu hatikĩrĩ ka jam. Mawarora ngari icio andũ arĩa me hau. Twana twa mĩaka nginya tũirĩtu. Na tũirĩtu. Na ũrona ndogo. Makĩgucagia kĩrĩa maragucia. Nĩ mangĩ makakai. Ici cio road trip. Woi. Ĩkaitwo kũrĩira. Woi kai. Tũigwe. Na mena mbia marakombora ngari. Imagine. Na Nissan icio itikonda kĩrĩa. Nissan icio ti cia bara. Ici ingĩ cia kawaida. Nĩ nganya. Nĩ nganya. Na nĩ inamĩte ũũ. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia. Ndereba nĩ mũndũ mũngima mũndũ wĩna mũciĩ. Na nĩ arona ciana mĩtugo ĩrĩa ciana irathiĩ igĩkaga. Rĩu ngĩkathĩra nĩ mbeca kĩne rĩ gũgĩkomborio kũndũ ngĩrega. No andũ acio nĩ matwara. Ona tiga ũguo, akorwo mũthuri wa mũndũ ona nĩo matwara ngari icio ũru. Tondũ ũkora ngari nginya ĩingĩra gatagatĩ. Mahoni mangĩ. Na itimakaga irũgamaga. Alafu no menya nĩ ithiaga ikakuhanĩrĩria. Aya makambia gũcuha gatagatĩ. Ũyũ akauma ngisi. Makethi makĩhũrana na hi-fi. Rĩu ibariti kagwenda gũtema kũndera mahinda. Tigana hau hangĩ nĩgetũme tũthiĩ mohoro manje mangĩ. Tiga kũndera mahinda. Nĩ gũka ritho. Nĩ ũramenya atĩrĩrĩ. Maniu rĩ. Nĩkĩo ũrahe ndeto cia barabara twĩ mathako-inĩ. Gatame tũthiĩ mathako-inĩ. Twĩ relegation-inĩ no sawa no tũkaumĩrĩra. Timu namba 19. Maniu. Nĩoka. Bado. Agoswe gũkũ. Maniu ĩ namba 19. Nĩ tuva wa mathako.
Adam nä mwihoko wakwa atä weekend yaku ärarä poa ĩtarĩ na ndĩrarĩ na bugtha yote na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũthiĩ bantu moja ho nginyi harũ-inĩ ciitũ nĩgetha tuone na ciana cia tumia iria koretwo ikĩgangarũrũma na gũgĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu tũramũrĩka cia gĩkombe gĩa kũhingũra ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩrambĩrĩria mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ na timu ya Tusker FC maratandukaga nginya mahĩndĩ ma thamaki rĩrĩa maranyitire timu ya Gor Mahia na kũmakimataga kimaga gĩthĩi na ngũru 3-1 kĩharo-inĩ kĩa Nyayo National Stadium na marabararia gĩkombe kĩu gĩtagwo kĩa FKF Super Cup. Ngucanio ĩno ĩtũnganagia njorua cia ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ ya kĩmera gĩthiru na rĩo timu ya Gor Mahia na hotane gĩkombe kĩa FKF Cup nĩyo timu ya Tusker FC na ĩkoragwo ĩrĩ ya kũrugũria ũrĩa ligi nene ya FKF Premier League ĩgakorwo ĩkĩambĩrĩria mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ na coach wa timu ya Tusker FC etagwo Yuden Mete aratwĩra ũrĩa timu ya Gor Mahia marakorirwo makĩmatuĩra mata no nao maramera gũtirĩ ũndũ ũngĩ no kũmakima wega na kũmahiũria ta mũcarica na kũinũkia ũhotani ũcio. Yeah, it's a good start. It's a competitive game. It's not friendly against the champion who've been to the final in Sekafa Kagame Cup. So yeah, it was a tough game, but I think we deserve a win. Obviously, we scored three good goals. We have managed when they came back. So in terms of tactical, in terms of technical, and in terms of mental, it was a good game from our side. Muruna wa Gor Mahia etagwo Charles Akonor kuma bũrũri-inĩ wa Ghana harethaga nginya ngoda cia kwĩhitha iria irĩ kĩharo-inĩ kĩu kĩa Nyayo National Stadium nĩgetha matige kuonwo magĩkwo njono rĩtĩ mbere ya kĩrĩndĩtĩ no ĩndĩ araga. Too much. We did funny mistakes, and as a result of that, we conceded goals, and it's becoming a little bit of a problem, and we have to be able to solve it quickly before anything happens. No, you are wrong. We are not testing. We've gone past testing. You know, today those who started are players we can close our eyes and say they should play. So it's not about testing. We've gone past that. We didn't do well in certain areas of the game, especially when we were defending. We didn't do that, and it has affected us today. Ndina kũrĩ ũguo mashabiki ma Gor Mahia tondũ matirĩ mona timu yao ĩkĩgucio matũ makahana mĩkorogo marambĩrĩirie kũrehe thĩna na gũthũkangia indo kĩharo-inĩ kĩu na maobitha a borithi maretwo nayo na kũmainũkia na mũciĩ na kũmaikĩria ndogo ya kũmaruta maithori. Ni hali ya game. Siwezi blame hawa jamaa. Shida niko hapo ni kuna vile kocha amegamble kidogo. Juu kama huyo striker umeanzisha ni debut yake na unampea kwa hii game kama hii. Yeye alimake mistake na nimeona game Gor tuko juu. Na tũgĩthiĩ cia ligi ya Ngeretha ngũru igĩrĩ cia Magwehi na York Vadiol ndagĩka 84 na ndagĩka 90 iratũmire timu ya Manchester City mainũkia na matatha marĩ mbere marumia timu ya Bournemouth na ngũru igĩrĩ kwa ĩmwe ngucanio ya mbere kĩharo-inĩ kĩa Tare Stadium. Bournemouth manonire ngũru ya kwĩhuria Babisho ya mũthaki Marcos Tavernier. Plays it into Foden, onto Lewis. Oh, brilliant football. Wonderful save, but what a move. It's down the right-hand side. City have got some defending to do, and it's a goal. Tavernier scored. Gay with a header. He atones. Mark Gay atones. He should have put City level earlier. Now he does. And maybe, just maybe, City can turn this around and win it. Kĩharo-inĩ gĩa St James Park Newcastle United na timu ya Liverpool maitanire ngoru 2-2 Anthony Renga na Joe Wilcott makĩingĩria ngoru ndagĩka ya 5 ndagĩka 57 na timu ĩno ya The Reds manacokia na ngoru ya Gakpo na Dominic ndagĩka 55 ndagĩka ya 90. Thĩinĩ wa mũmĩrĩra mangĩ timu ya Brighton manambĩrĩire wega kĩmera gĩkĩ na gũita timu ya Aston Villa na ngoru 4-0 kĩharo-inĩ kĩa Mex. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩguo timu ya Chelsea mekwambĩrĩria mbĩtĩka ciao cia ligi ĩno kĩmera gĩkĩ rĩrĩa megũkorwo magĩthaka na timu ya Fulham magĩthakĩra kĩharo-inĩ gĩa Craven Cottage wona cihanda thaa 4 cia ũtukũ. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana njĩte kuna fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM.
Shopping ya family yaku nĩ hũthũ makĩria wĩna Naivas. Gũra matunda, nyama njega, ngũkũ, irio cia kũrugwo, mĩgate na keki, ona indo cia kũnyua na kĩndũ gĩothe kĩa mũciĩ. Wĩyandĩkithie na Naivas Loyalty Program. Ũkenerere iheo o weka shopping. Naivas ni kwetu. Naivas ni kwetu. Nĩ gĩkeno kĩa family, mũingĩ wothe, ona mĩtũrĩre itũ ya o mũthenya. Kenerera ũtheru, ũtue itua rĩega, ona wone value ya mbeca ciaku o wagũra indo. Cerera Naivas ĩrĩa hakuhĩ nawe, na ũkenerere offers cia mwisho wa mweri. Naivas ni kwetu. Unafungua app moja, hakuna. Ya pili, bei imepanda. Ya tatu, derea songi. Siku hizi, rides ni kubahatisha, lakini si zote. Mtoto anaenda shule, usibahatishe. Shosho anaenda hosi, usibahatishe. Flight iko boarding, usibahatishe. Juu hizi si ride tu, ni future ya mtoto, ni afya ya mtu, ni opportunity ya maisha. Hizi huwezi risk. When it matters, we go. When it matters, we go. Powered by Citizen. Aria metagirira mwathanire ni amerohagiria hinya. Aria kario kinyatia omothe ndahora tharuti. Ona ngikoro ne wira nyandeka ndigatirutha. Naguo mucii wi ngwataniro uikaraga wina gikeno, hinya hamwe na kirigiriro. Athina maria manyitaga ndumi wote. Jehova wenigo momburithagia. Ndugagikue ngoro amu guku mucii wotugi no tana tugwiciragia nginya kiroho nigetha turathimwo hamwe. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia, namulilia malebo amekata kuokoka. Kenyitanire na Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tukirikiria kiroho. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi? Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na one Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata boostika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo boostika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through one Equity till, ukitumia *247# Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Hari mundu wiguaga erwo ati ndumira ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondu ngiri nĩ kĩndũ kĩnene, nĩ tondu wa transaction fees. Mundu nĩkĩ ũrethumbũra meni? Tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel, na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens, unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti story cia jaba, sinimina kushow. Ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njero, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya. Wagita nĩ wagita. Tanjira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno. Ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills.
Riu ihinda ria Royal Mabati Mega Sale nĩ ikinyu. Hũthĩra tũrathi cia cuma, studs and channels ceiling-inĩ yaku, ũkĩgita ũhũthĩre Decatile na garage yaku, ũmĩgite na Royal Canopy. Ningĩ tũrakũrehera mabati ma box na corrugated profile, brick tile, Euro tile, Roman tile na indo ciothe cia kũgita nyũmba yaku ĩrĩke. Hũra 0722 638383 wĩgithie order yaku na ũkenerere free delivery guothe bũrũri-inĩ. Royal Mabati Factory, roof ni Royal. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Ũramũkĩra memerekia wĩtwe mwekwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mushi watu binotana Ria Hagaria. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Ugima wa mwiri. Stroke niguo murimu ria tukurora muthenya umuthi ni njitagwo Mbui wa Muturi. Karibu sana na ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Na ukihituka mucio mwe wa Central Kenya, wa mbere wina high blood pressure, mucio wa keri ukiuga hodi kwina murimu wa shukari, wa gatatu kwina murimu wa higo, wa kana kwina murimu wa ngoro, na wa gatano ndukwaga murimu wa stroke. Maundu maria magumire muno gitaro kia ruthiomi ruru njaragiria na nyendete rwa Agikuyu. Stroke niki mithemba itiganite, ona hii taringi gutauka makiria. Ndagitari Kinothia Njenga ni arandeithia guthathaura ici kuma St Peter and Naz Medical Center kuri gumwena wa Rwaka. Dr. Kinothia nirakuithia muno wa Mbui na hamari twajitagwo ndagitari Kinothia wa Njenga, na umuthi tukwaririria horo wa murimu witagwo stroke. Stroke ni murimu ukaga ni mundu gukorwo ni agia na injury hakiri-ini. Ni ukaga tondu ringi mundu uyu ni aguthirwo mutwe, mundu uyu cholesterol na maguta maria me thakame-ini me iguru, mundu ni ari pressure itari controlled, mundu ni akoretwo ringi na sukari na ndara control, kunyua thigara, njohi na maundu ta macio. Stroke ni kuri mithemba mingi, ni kuri mithemba uria most tuonaga iriri, uria wa mbere muingi muno witagwo ischemic stroke. Neno ni kuga thakame ni irarega gukinya hakiri-ini, na yaga gukinya hakiri-ini tondu mukiha ni wehinga ni ndu wa plaque ringi formire mukiha-ini. Ni kuri ingi twitaga hemorrhagic stroke. Iria tureta ischemic stroke ikoragwo ari 85 kicunje hari igana. Ici gitureta hemorrhagic stroke. Ici ni iria tugaga ni mukiho twikire, na kaingi mukitumikira kinene muno itoma mukiho twike ni ndu arige mundu arari na pressure na ndarari controlled, akayana kitu zitaga aneurysm hakiri-ini. Ni kuri ingi twitaga thrombotic stroke. Ino thrombus ni kuga thakame mateire handu, wahota gukora ringi imateire ngoro-ini kana ringi mahuri-ini iria twitaga pulmonary embolism, igathie kaingira hakiri-ini na ikahinga mukiha. Kunginina ndagika 4 hakiri itahetwo sukari kana riera ni thakame, hakiri icio ni cianjagia guthuka. Na kiria twagirwo ni kuga mundu wothe especially stroke titire dawa tuheaga mundu, kiria tugaga ni kugeria kurigiriria mirimo twagweta ya pressure ya sukari, cholesterol, thigana na njohi, mundu a control na exercise na kencio tondu wona hakiri cia thukio kaingi nerves cia hakiri ri itikuraga, mundu cio ringi ni aturaga na woje uringanaga na ni part iriku ya hakiri iguthitwo. Angikorwo iguthitwo haria ha control kwaria, mundu cio akaremwo ni kwaria, akaga kindu twitaga aphasia. Angikorwo mundu aguthitwo hari guoko na kuguru, na kaingi aguthwo mwena worio damage kana hathara tumena mwena wa motho, makagĩa na kindu ta hemiplegia. So ni wega kumirigiriria, na murimu ni uragaga andu aingi, na mundu wanagia stroke angĩaga gu control kiria kiarehire stroke, murimu ucio ni ucokaga narua muno. Origi ni ngatho wa Mbui ni ndu wa kunjita mari twajitagwo ndagitari Kinothia wa Njenga. Riu no waigua ni ngwiraga wina uge wembere gukira mundu ucio murigirire na mutukirire ni amu we ni ukuhota kumenya gwithuthuria, ona ngikiona mundu wa hanyu hitare igwe urenda kunyitwo ni dariri ino ni uramenya uria gwika. Ni ngwiraga utongoyo ugima mwega wa mwiri ndingigurika. Ni njitagwo Mbui wa Muturi. God do you well. Bye bye. Ugima wa mwiri. Toto wana nite
data yatanaduga nikome nagwo okwendwo rucio na ndimwiraga thina wairoga rureto muthe ugatwika wira nikikigiria jiri andu kwika iwoyanaga nyararithia thina ucio wanagwo etagwo Karo Mwaura we wariko ruboro tukinyiria wega thaa imwe nehetukitie ndagika 41 maundu maingi muno maria marikuo President Uhuru Kenyatta president wa kana gukorwo augite we ndari handu aroka na mung'ethaniro ndari mundu arahe besha no akauga a Kenya marekwo meke uteti wao na muingi niguo gatua matua mano magathura mwaka wa 2027. President William Ruto kuga we handu ha President Uhuru Kenyatta etikire kuritaya kahora nigetha aheke gitio atwikire we ni mutongoria wa mung'ethaniro. Nararagia na gatheti ya Nation ororumo na Taifa Leo na toguo tu horo wigio teti Ndindi Nyoro gukorwo augite mung'ethaniro no nginya korwo kinyitana na kukure Kirinyaga kurari na maundu maingi muno kurari na mucemanio wa Rigathi wa Gachagua na nigukire na andu marakorwo magiukirirwo kidogo ni tondu wa kwirikana ni maratumaga nyanake ithikarehe fujo mwena ucio na nigukorwo takiri kuo kuma muthenya wa Wednesday nigukorwo athiete icera kura bururi-ini wa America macio no maundu maria makiriku no ndu uria wina bata ni kumenya ni tugukorwo twina wiki kenda cia ciana gukorwo ikihingura thukuru 9 weeks na megukorwo mari mathukuru hihi ciana citu igicoka arutani ni mekwirutanira nigetha makorwo makirikia syllabus. Number 2 ni megukorwo mena mathina ma besha ni tondu wigie capitation uhoro wigie maundu maigeranio ni gukira na igeranio na igokorwo igekwo mwaka uyu wa 2026 kuma mweri-ini wa 10 KCSE
nego kurekiambiriria ngwicirio KCSE ya mwisho ya mwaka uyu wa 2026 na maundu mangi maingi makirikuo capitation uhoro wigie wagi wa besha uhoro wigie guthogothana gwa githomo maundu macio mothe nitugukorwo tugikimarumirira kiumia giki nigucirana na mundu witagwo wa Ngenye nigetha twarangie akinjire thukuru kihingurwo maundu ria magikoragwo magiikara uhoro wigie guns kwiyumiria kuria Thika Road gwetia ndo besha maundu megie atongoria ukorwo makirega gukiraniriria ni maundu mamwe maria makoretwo meko no reke nyambe hiuke mwe kwemwe nginya kuria fegine ya Equity tugane tamu jero maundu mero mafuku mero uniform jero turamu twero hatiri unduge we muciari kana guardian kana murutwo kana murutani ukoragwo we supplier wa indo cia thukuru we agent wa Equity muthikiriria kana school basa ni turehoka ni wefangite wega na twina backup kana tugaga twina back to school bila pressure with Equity o ciringi yothe kana ni ciringi 10 kana ciringi 20 nigo guteithĩrĩria gukorwo gika kaundu kamwe kana tundu twiri na toguo tu kuriha urare hotari na ma pressure maingĩ hinya *247# turari horo wigie kuhuthira Equity mobile app na Equitel neno ni free ningi ungihuthira Equity Visa card Mastercard na Amex cards muthikiriria ndukurihio kindu gutuma besha cia school fees na gutuma ukihuthira Equity to Equity ni free na ndugutinio kindu oronake huthira Equitel line huthira Equity mobile app hinya *247# no honokie besha cia transaction fee mahinda maya ni makuhonokia kindu kiria giothe urona utanariha school fees tamorie yatiriri mwina account na Equity turauga kulipa ni Equity kuma hanguthikiria we nawe ukoragwo wina biashara ya kwendia indo cia back to school ni hinda ria gukorwo wikaire wega angikorwo nduri na stoko jiganu ni hinda ria gukorwo kigura stoko na toguo tu ateja kana customers oka ni kuhota gukorwo kimatungatira haraka maundu macio mothe ni maromboetio back to school wina one Equity till number ni tondu wa maundu kuhutha maundu gukorwo mena raithi na nikio turari horo wigie kwigira na one Equity till nigetha wote gukorwo giteithika na moguni maria mothe mokaga na one Equity till uhoro wigie transaction iria wena cio nyingi muthikiriria gucokaniria mathabu maku ndugirikindu gwitio ta commission na toguo tu customers oka mere mahuthire one Equity till no kenerere moguni maria maroka na one Equity till agikorwo ni order wena cio nyingi cia back to school agikorwo besha ni irathira ni tugukunyitirira amukira 3 million is loan thini wa gukorwo kigura order cia thukuru hinya *247*6# no huthire Equity app no huthire Equity line ni tondu wa gukorwo kiona besha ici nawe agikorwo we supplier tukuriganirwo na turamenya ni run need stock jega nigetha customers moka magakorwo wikaire wega ni ugufatara LPO finance ni tugukuheo moja kwa moja na uhote gukorwo kihinda riega ria kuriha nawe agent wa Equity ni urakorwo kiririkania andu mekire besha kana ma deposit besha nyingi nigetha hote gukorwo wina float ya kwigana ndugakwame pata float hinya *247# na ningi toguo tumuthikiriria wina easy loan hinya *247*6# wina Equity mobile app wina Equity line ndukariganirwo ati orerona school kana rona deposit nyingi noguo commission yaku irathi na mbere na gukorwo ikiri nyingi wena we basa wa thukuru ni ukwenda gucokaniria mathabu na ihenya ni ukwenda gukorwo muthikiriria wifangite wega tigira ni wera aciari macokanirie besha mekire haria ha Equity paybill number no hote gucokaniria mathabu maku na ihenya turauga riu hatiri undugi back to school bila pressure with Equity noguo niguo kuri muthikiriria ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro wekuo ndekuo wabiama leure ndio yo one time nekeke thukuru mundu athikajagiriria keteke ndetagwo guo ndetagwo first time first time college mwalimu akaria kujira atiriri college yori eguthi two term ni ndamwe ni ndere guthoma one term uri ukuna ate tondu gukaga undeithie reke ngutare Paul ndara na niiri ndoigire ndigakunuha na ugi uria Ngai ahete niguo tondu ingikua naguo ndi utware mbere andu nginguna onani kare ono muthwa riu ri no igwa andu acio maratinde makiuga one term na two term ndenda gukuhe uhoro uria wama ona muru wanyu kwa Paul angiathana bururi uyu niguo wage kuruta wira we mwene akauma
state house yo na wanuka na tuta we muthini aya nona andu amanatinda makihuyuka guku makiugaga tamu cigana angimewira haya we nawe omoime thutha urege kuruta wira uria wi waku omoime thutha ukarutithia andu wira wao utigite waku kirimo giki na no andu ongerera kiugo giki kirimo giki tiwe ni mundu ucio ururaga kirumirira andu makiuga wanu na tuta atigite wira wake wa kurima kana wa gathoko kari endagia ni urimu atiri wa ndaro na ndirakiona nginya atumia maumite andu acio thutha ni urimu Paulo wona waga gucoka mugunda thutha wa githurano Paulo ri wagirirwo ucoke mugunda kana biacara-ini yaku karute wira uria urutaga nikio twiragwo waikia kura inuka uthie na mbere na maundu maria wikaga ucio ni mundu uma kuhe wira akarute wira wake etongie ukaria maitika we githie na mbere na wira waku o uria urutaga wa ndaro ni urahingica tondu wira waku ti wa wanuka na tuta mwira waku ni wa gutura ini Taru andu aria twathurire hindi iyo ngiri na tugiukira tene muno tukiinaga tugokira tene tugathure njahiri thutha wa kumathura twateithikire naki nikirero githeri twina kio no ni gwitongia metongetie mabatetie manyumba manene muno Nairobi na kugura migunda maika makiri no ithuĩ turi o haria twari nange macokete thutha tondu wa urimu ithu ni tutororagana ona nithie tukuhurana na mahiga na tuthukie ngari ciene twigire kirumi kia ngari mundu wothe ugutaga ngari ene na ihiga Paulo agiaga kirumi kia ngari agakua tari tondu kiu uthuire Ngai ndangikuhe ni ta mundu warumire mwarimu no mwaka atuagire matamoko ni undu wa wira uria arutaga ndikwenje cioro Regi wa ndaro mundu ri ni aruta wira uria Ngai amuhete ni hoteithio wake uri ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa ndaro. Agricultural Society of Kenya Central Kenya National Show ni maramunyitoga ni monani ni ma mwaka uyu ni tariki kenda nginya tariki 12 mweri wa kenda mwaka uyu kuria Kafirini Showground Nyeri kuma thinashara cia rucini o nginya thinashara cia hwaini. ASK show ino ithondeketwo guthomithia ahuri a biashara ene iganda ona arimi uhoro wigie urimi wa kiriu ona uri ungiongerera magetha maku wita murimi ukothome maingi megie urimi wa kiriu ucemanie na nyitite mimonani ni maya kuma sector-ini tiganite ta urimi ahuri biashara nini na nene kambuni cia kuheana motungata ma mbeca public sector na private sector ona akia manyumba kuingira no ciringi 300 hari andu agima na ciringi 250 hari ciana nacio ikundi cia andu 10 guthie na iguru andu agima ni ciringi 250 nacio ciana ni ciringi 200 ahuri biashara ni makaheo mweke wa gukona ni indo ciao na ni marorio meke bookings ciao tene kugerera 0701 749 953 Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha Inoro no irashina mungu Inoro Shikia kena biza maplot ni kasi kumaire maine na tuthunguri twa kahua na macani guthio nginya ruriĩ rwa mucere guku gwitagwo Kirinyaga County na moigaga bidii yetu utajiri wetu no wathikiriria guothe uraigwa ogemi cia Inoro FM shesheni hakuhe nawe Shikia kena biza maplot ni kasi haya reke kamwira tuthiete kuria mwena wa ngorono ya wonjoria turore maundu mwena uyu ni ukoretwo wina budget ire tugaga ni tight kana nduri besha mweri wi kona mwana nirenda guthie thukuru ndari mafuku ndari uniform ndari na indo ingi nyingi muno irio rafatara muthikiriria ndukamake no wamukire ngombo narua na mituki na ni kana thie haria thimu-ini yaku ubustwo wega besha ile ciothe ungifatara kuma ciringi 1000 2000 5000 10,000 nginya ciringi milioni 3 ni uguciona hinya *247*6# na no huthire Equity mobile app kana Equity line no hote gukorokia mukira ngombo hau gutiri ngano cia guthie fengi atiri nduri na collateral atini rasharia garanta we muthikiriria ungikorwo nduri na besha njiganu no hote gukorokia na cio kawe shopping kana ukurihaga kindu wakorwo nduri na besha wina boostika ni ukuhota gukorwo ugikiriha indo ciaku *247#
Equity mobile app kana Equity line, na Equity niratujenga muno makiria mahinda maya ma gucoka thukuru. Nikio turauga back to school with Equity. Nawe muciari agikorwo wina mwana na mwana nirenda hote gukorwo agi concentrate guthoma ndukama keni tondu ati ni ateire besha wina prepaid card ya student muthikiriria besha cia mwana ne gitire ne cikaire wega na ni hote gukorwo ikirorwo wega ora kwagirire. Nimendaga kugura tuirio kugura snack, nimendaga kuruta besha kuria canteen cia thukuru. Ni wega unegererie mwana waku muwiathi wa kwiyatha na kwiyathira besha ciake wina Equity prepaid card kuri mwana waku muthenya wa mothe. Turauga back to school bila pressure na Equity, noguo niguo mwana waku ahota gukorwa githoma ategutinda akimaka. Ndagika ici ingireke tunurwe maria tuhaririirio kuria kwa ngorone ya wonjoria, tucoke kuma hau tuke tunyitana na Benjamin Wangari. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane motukumathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Thirikari kuhitukira ministry ya ukinyaneria ni nyitete mbaru kambuni cia kimabũrũri kugithia hari utambia wa waya cia mitambo ya kiriu. Mwandiki mkuru ministry ya ukinyaneria ICT Steve Isaboke ugete kinya riri ni guteithia ukinyia motungata macio mataoni-ini ona icagi-ini. Ikinya ndire tanyetwo gukuria utonga wa nenda-ini oro hamwe na kuongerera mieke ya mawira. We talk about the 100,000 kilometers of the fiber. This thing is happening. So we welcome the joint demonstration projects across rural broadband and 5G rollout, cross lake fiber and green energy to test technologies under local conditions. Partnerships must include structured technical training and local assembly plans to cultivate domestic engineering talent. We advocate sharing dark fiber, power and tower assets to avoid repeated investment, lower entry thresholds and reduce broadband tariffs for the citizens. Ngorono ya wonjoria. Wonjoria nini na gatagati ni matetete kumana kwambatira kwa thogora wa wonjoria guku bũrũri-inĩ. Matetete kwambatira kwa thogora wa indo, thogora wa igũrũ wa maguta na gucoka thĩ kwa namba ya agũri. Nĩ rĩtwa rĩracũngĩrĩria mwe wa wonjoria kũremwo kũrĩha mathirĩ marĩa moete kuma kwĩ kambuni cia gũkombanĩra. Rĩu mathingatĩte thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũnyihia thogora wa wonjoria nĩguo gũteithia bũrũri gũkũra. Biashara iko chini, hakuna movement, mafuta iko juu, charging swapping iko juu, tunaendelea kukanyagiwa chini. Sisi wanasikia hakuna kazi, kama ni bike ya loan lazima ulipe loan, lazima uswap, kama ni mafuta lazima uweke na ile mafuta haikuletei kitu. Biashara ni mbaya sana, haiko sawa. Ukilinganisha na miaka hizo zenye zimepita. Ukiangalia sasa hii uchumi ni mbaya ya Kenya. Hata tuseme hata mafuta pia imetufinya. Ukiangalia ile mafuta ulikuwa unaweka kama last time ya 500, ukilinganisha na visia uweke hiyo 500, unapata si kama ile. Sasa ile kipato unapata na ile ingine huwezi kulinganisha. Na mashira matoko kumathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Ndagika ici nicio itigarite reke Wangari ageithanio ndagika ici igiri nigetha kuma hau ngumenyithie cia Equity back to school. Karibu sana Benjamin. Ni ndi mwega muno na ngacokia ngatho nyingi ni kuona muthenya wa umuthi amudi umwe wacio raigua mena munyaka tondu kindu kiria twacokire kumenya thutha wa covid ni ati riera rio riene ri goro muno gutura gukuthi gwigoro ni andu ni marihaga goro muno ni kwari hagwo goro na nikio tutagirwo kuoya undu uyu no huthu kana oro uguo na itheru twagirirwo gucokagia ngatho ni undu wa second imwe na ndagika imwe na nikio njiguaga rimwe ateti makihingisha tondu maragia ta megutura guku ithuothe tumatige tugokaga riria marathurwo tugathie magithurwo tugoka magaikara uguo dikire na uru heho ni rathie riwe nyihite tukihariria angikorwo ni tukwihariria to uria tutaritwo ni arathia riera atukerwo ati ni uhuthu ni tukugia na mbura ya kiboboto kia El Nino na ni gigucungiriria matuika na mahathara ingitwaranaga na uhoro ucio
Oguo ndirehoka nitwihariirie tutigacoke ningi gugikorwo ni muhia na mohoro moria kuhanikire riria kurahanika ri gutihanikaga wega kuhanikaga uhoro wa ikuo indi hau ndagwetera gikuo ri he muthuri ututhikagiriria muno kuria Githiga karedio gakigatiumaga mitwe-ini yoriri etagwo Samuel Kago wa Kihiu ndimwire pole ni atigitwo ni muiritu wake ogwitwo Esther Jambi wa Kago pole sana hau auga ri hari kiugo kia Latini kiuga atiriri memento mori remember that you must die ni kwaje riu rekengwire tiga ni gwitua twituaga ta kuku general store kiu ni kindu kia bata muno nigetha riri nguhe gitio nawe uhe gitio tuteithanio gutura na thayu guku atiri ndungi na nikio waikara ri andu acio boko kamera atiriri memento mori remember that you must die netha igiri tigaritie ndagika oro igiri tumuthikiriria reke njoke kuria kwa Equity turauga riu hatiri ndungi back to school bila pressure nitamu jero na maundu mothe ni meru mafuku uniformu school fees macio mothe tamenya wina school kana back to school bila pressure with Equity we muhotheria maundu kuhonokia besha tugaga form ni ku save wena we thini wa biashara we murubuye na njira njega muthikiriria andu mangikuriha na 1 Equity till number ugikwama muthikire na ukombero ginya shiringi milioni 3 wena we supplier no heo LPO finance Equity agent ware huo kana wekererwo besha kana wa depositirwo besha ni kuhota gukorwo we na wikarite wega ona no hote gukorwo we na kindu gigwitwo financing loan we na float na njira njega agikorwo ni ukuguraga mafuku wakorwo nduri na besha cia uniform na mafuku na indo ingi ta icio riu tathikirire no ukombero kuma shiringi 1,000 ginya shiringi milioni 3 kuria kwa Boostika ukihuthira Equity mobile app Equity line no kagena roni hau ndugubatara guarantor kana collateral maundu macio maku mothe ni mahuthitio na njira njega ningi mwana waku ndakore ndagate besha age go concentrate ni arenda kugura toindo ni arenda kuruta mbia ni arenda gukorwo agifanga muthikiriria mbia ciake cikaire wega mbia ciake ni ngitire wega mbia ciake ni kota gukorwo kirumirwo ria huthirirwo na no arute besha kure kantini-ini ungimunegereria Equity prepaid card kuri mwana waku muthenya wa mothe weciria gucokia mwana thukuru turauga back to school bila pressure with Equity back to school bila pressure with Equity hinya *247# Equity mobile app Equity line na toguo tu ukihuthira Equity Visa Mastercard na Amex cards muthikiriria hatiri ndungi gutuma besha kuma kuri Equity to Equity ndukurihio oro na thumuni kwa mukira roni ni *247*6# hote gukorwo wikaire wega gucokanire mathafu maku wika maundu maria mangi mothe wewe mundu murumbuye na njira njega weciria gucokia mwana waku thukuru turauga horo wigie back to school with Equity na riu ni thaa 2 cia rucine kahinde ga guthomerwo mohoro na njira nguhi na muhia wa maina tucoke riu tugikare thi tucire na ndikito a mohoro thaa 2 rucine mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Rucini rwega ithaa-ini riri twarikia kuingira ria thaa 2 ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wa utugi na utana Inoro FM maya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi atongori kirongurani kuria mwena wa Naikuru ni maikitie ritana kuri mbeu njithi withema kuhuthika ni atongoria a uteti gututhura gaheha kana guthararia thayu hindi ya micemanio ya kambeini iria irathie na mbere kunyita thinga matura-ini maheanite uhoro uyu giikaro-ini na mbeu njithi kuria mwena wa Mau Narok gicigo-ini bunge kia Njoro
na kuria maugite ni meguthie na mbere gukorwo mari vitamini ria kuhujia thayo mbere na thutha wa ithurano cia mweri wa kana na mwaka uyu ungi. Robert Wamaina niwe mwandiki tukuria mwena wa Naikuru. Itura-ini ria ngwataniro mwena wa Mau Narok Njoro ni kwatongoria ya maikirie ritana riri kuri mbeu njithi gucokanirira na kwita mucemanio wa gucira uria mekwiyamurania na atongoria aria matanya mao ni gutheremia uteti wao na muthingi wa kinduriri. MCA wa wadi ya Mau Narok bunge-ini ya Naikuru Silas Dida akiuga ni ihinda mbeu njithi memenye niguo meriche mitego-ini ya kuhuthika. Wicho kwa vijana, ningewaomba vijana Mau Narok kwa ujumla, Njoro kwa ujumla na Kenya kwa ujumla, musikubali kutumiwa na wanasiasa ambao hawana lengo la kuwaelekeza kwa njia ambayo inafaa. Musikubali kamwe. Unganeni na viongozi kama sisi na wale wengine ambao wako tayari kushirikiana na sisi ili kusaidia vijana kuepuka na madawa ya kulevya na yale mambo mengine machafu. Dereti ino ni nyititwo mbaru ni Jack Shuthi wa Icos no ria rahuranira giturwa kia MCA wodi-ini ya Kihingo Njoro akiuga gicigo bunge kia Njoro undu umwe na kaunti ino ya Naikuru etoirie magesha ma bara cia thutha wa ithurano. Icos akiuga magesha macio mabatie gucokaniriria mbeu njithi na urumwe gutari guthutukania unduriri niguo kuhunjia thayo na riria macogerwo ni ateti. Makiria ma muno tone tukinyete ihinda ria siasa no kwihoya na keitu tondu kaingi na kaingi niyo marahuthika na ngo mahoya uguo na nie ndi mwana kiomwe wao. Kaingi niyo marahuthika thiini wa maundu maria mekuo megie gunism na maundu maria mangioneka no kumehoya twina andu maragia thiomi stiganete. Koguo hindi iria twi guku tukaririkanaga mundu ucio tuhakanite nake niwe turahakanite nake ira utari githurano ona umuthi gikuo na nowe tugakorwo tuhakanite ona rucio hindi igakorwo gikitu nitwi twanakorwo na maundu megie maumirira maithurano no ndihoya na keitu tuthingate thayo na tuhunjie tondu ni tui maundu maria mokanaga na kwaga thayo. Lawrence Karanja ni wakiri wa watho na muhuraniri wa giturwa kia useneta kaunti-ini ino ya Naikuru na kiama kia DCP ona akiageikia ritana otariri kuri mbeu njithi na ateti kuigiririka. Twina andu a kabira ciothe koguo tuige thayo ugiuka kuhoya kura guku uhoye kura na thayo no hunjie thayo ati kana ni wi mukarenjiri ka wi mugikuyu ka wi mugithi kana wi mujaruo ka wi mukabi ni wega tuige thayo tondu kura itigigirwo gututigithukania. After 2027 tugakorwo o turi majirani aria turari naguo mbere ya 2027. Koguo ni nguthaitha andu a Mau Narok muige thayo wenda mundu uria mwe no ri ari ithu turi andu a one term no aria menda two term ni kumathaitha turamathaitha moke mwena witu nao acio me two term matige kuruta fujo kawira andu no bia maigira two term ni mere andu na thayo kiria kingituma andu mathie mwena ucio ungi. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Na kuo Kirinyaga uteti wa guthimana hinya na wambiriirie kuimeria na njira nene hindi ya micemanio iri ratongorio ni mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua mbukirira ironekanire thutha wa rumiriri a Wangui wa Ngirici mubunge mutumia wa tene mwena ucio na seneta Kamau wa Murang'a aria marahuranira giturwa kia ugavana arumiriri ao kuhuyukanira. Na thutha wa mucemanio ucio aikari riu maroria Rigathi atigirire ithurano cia wamurani cia kiama ni igathingata waragania niguo aikia kura monanie wendi wao. Johnson Muriithi ni aratutariria. Ari mucemanio wa kiuteti wa kiama kia DCP noratongoragio ni mutongori wa kiama giki niwe Rigathi Gachagua urora kururu kiambiriria mwena wa Kiaragana giciwini kia umbunge kia Ndia ucoka guthingijagia mwena wa Kiang'ombe giciwini kia umbunge kia Gicugu na kurikiriria mwena wa Rurie giciwini kia umbunge kia Mwea. Ni thiini wa itura ria Kiaragana na thiini wa itura ria Kiang'ombe kuria wari mumbunge mutumia kaunti ya Kirinyaga Purity Wangui wa Ngirici ndena korwo agitikirirwo na thengi wa gukorwo arumiriri yake ni marakoretwo makiuria korwo akiaria gwikarakara beanagwo ni mumbunge mutumia kaunti ya Kirinyaga niwe wa Kirinjeri Maina. Niseme kama Gachari mtoto wa hapa Ndia mtoto wa Kirinyaga kuna mtu ataharibu mkutano ya Rigiji. Thiini wa itura ria Rurie giciwini kia umbunge kia Mwea ni kurari na mbugiririo nene ma guko arumiriri yake makimwetia undu uria nginyagia seneta wa Nyandarua John Methu arakorirwo akiondana na maitho. Nimewasikia kuna shida. Kufikia hapo tutabakia kiongozi kwa ataendeleza. Nake mumbunge mutumia kaunti ya Kirinyaga wa Kirinjeri Maina ni arakorirwo akiugirwo na njira nene mwena wa Rurie. Wacha niita msichana wangu ambaye ninampenda sana. Wacha
Wacha nisikike vizuri. Let me be very clear. Wale ambao mmekuja leo, mkuje hapa na adabu. Na mkuje pole pole. Muthia wangu iwangire ciara korwa kigumburiri ni mwingi wa gicigo kia umbunge kia Mwea guku are maramugiritie magithi na mbere na guthonjero makiareria mwingi. Mimi nataka niseme, naomba wale mnapiga kelele hapo muanze kupiga kelele. Wale mnapiga kelele hapo, mkutano ni moja Rigiji, muache kupiga kelele hapo. Nimwambie, sikiza hapa, wacha tumbatie pire tena ndio ingereshi. Endelea mheshimiwa. Na todo Rigiji akoragwo agisikiza ground dinama ni asikiza ground na niona uri andu mangienda andu akirinya matiendete gukorwo makiorotero mundu. Ngiriboteri Noro FM kuma thiini wa itura riria rurie gicigo-ini kia umbunge kia Mwea kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Muraithi. Nĩ ngatho Mũrĩithi. Riboti ĩyo nĩwe gũtũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ rũcinĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Otana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Wahota gukorwo nduri na mahinda ma guthie duka ruika shopping online na Naivas no kenerere free delivery no rareherwo na gatagati ka ndagika 90 tu kana ucerere duka ya Naivas ire hakuhi nawe ta iria irutaga wira mathaa 24. Naivas ni kwetu, usafi, chaguo, thamani kwa kila Mkenya. Mundu ari araji aiguaga nogereire na kaigua gwicungira kuri mathiaga gukoma gatoro ka miaraho getagwo siesta no gugukwa Inoro FM tukuharirie siesta utagetigithia tondu ni mwago na mikwekwe ukirutaga wira waku. Tabarira ni kuihoria wababria thenya cia miaraho tugathie na mbere oro nginya thaa 10 cia hwaini. Ni mwago mutheri na ndũngĩwĩtigithia. Inoro shesheni hakuhi nawe. Gĩkũyũ na mombinde mwĩre tikoina tũkũina mĩtugo itũ tũrenda gũcokanĩrĩria ndĩroririe mboi mũtĩ ũrĩa ũciaraga ndũma kana karanjĩra nĩ thaburia na kicheni ya ithe Toni nĩ mwekire wega rũgwĩti ndikeina ndũrũ njogaga kunga na kĩratũ tũthomithie ciana nĩ ũndũ wa kũmwĩta na mũgĩũka tũthomithie njiarwa mĩtugo yateirwo ĩkwenda mũndũ rĩ karokogi ndijogaga kunga kĩrũgame tũcoke maganjo na ndikwendo hatenje hatĩtwo nĩ mũrũ wa kũbiũ tatwĩre marĩtwa mairio iria chenjagwo tĩri-inĩ no twĩre marĩtwa ma mĩtĩ yo mũhandĩre wayo twĩre ndigũkũhutĩtie wagakunga nĩ kanua ndahiũkia twĩre mũhukũra na mũchege kana nĩ irio chunge naguo mũrigono na mũrembu twĩre bata wayo no twĩre mũtĩ ũrĩa warĩ igweta nĩ kũraria mwaki nĩ tondũ nĩ kwarĩ ĩno nĩ korengi ya mĩtugo mũndũ ona ũrĩa ũngĩ
twere na idanje ne cianyina nao ogechokio twere mogio mukongo bonande mongei motongu amote twere wega wagwo. Etagwo Joseph Kamaro mite ya Gikuyu no mbere ya thiete muthikiriria areke ngutware imwe kwemwe ginya kuria kwi marihi marenda kuriha o muthenya ndwagaga kuhuthira tubesha o muthenya ndwagaga gutuma mbia cia kugura indo mucii ndwagaga kuriha biro cia mai na thitima ndwagaga kwaria na mundu waku wa boda boda no ni gukoragwo na marihi mahithanitio metagwo transaction fee na Kenya ingĩ nĩmarakaragio nĩ marĩhi maya ma transaction fee na nĩkĩo rĩu tũngĩenda gũkũririkania atĩ rĩu Airtel Money nĩragũcokeria mbeca icio moja kwa moja. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũyũ mũthikĩrĩria atĩ angĩkorwo no ũhote kũruta mbeca bengi wĩkĩre thĩinĩ wa Airtel Money ũrĩhe tũmaũndũ twaku nĩ ũracokerio 50%. Ta ũguo tu mũthikĩrĩria angĩkorwo we nĩ ũhotaga gũkorwo kama maũndũ macio mothe mama mboga boda boda muciari ura panic taruciana nĩ gũkorwo gĩcoka thukuru no rute bia account-inĩ wĩkĩre Airtel Money na ndũkũrĩhio kĩndũ kana ningĩ ona angĩkorwo nĩ gũgũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ rĩ tamenya nĩ ũracokerio 50% ya transaction fee kana airtime ũrekĩra mũthikĩrĩria reke nyambe ngũririkanie atĩ wĩ handũ hega toya gũtũma mbeca kuma kwa Airtel to Airtel nĩ free gũtũma mbeca kwa any network wĩ mũrũmbũiye kũhũthĩra paybill kana buy goods wĩ mũrũmbũiye hinya *334# no hũthĩre Airtel Money no hũthĩre my Airtel app hote gũkorwo kinyũkĩtie ikinya rĩu rĩngĩ ngima hau mũthikĩrĩria no nyende gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ mabati tarĩu kana nĩ ũrenda gũkorwo gĩthondeka akorwo nĩ ũrenda gũkorwo gĩthondeka garage yaku akorwo nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩgita nyũmba yaku akorwo nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩbanga ta thikĩrĩria Royal Mabati mena August mega sale kuri indo ta corrugated profile, box profile, brick tile, Roman tile na Euro tile. Ta ũguo tu mũthikĩrĩria harĩ na kĩndũ gĩtagwo roofing canopies, roll tops, valleys na ridges, mĩcumarĩ ya gũkorwo ũkĩhũrĩra mabati maku, rubber washers, stone coated decker tile, kwĩna turathi cia cuma, studs na channels. Na ta ũguo tu decker tile ĩkoragwo na mĩaka 50 ya warranty. Decker tile na turathi nĩ ikoragwo igĩtiria maũndũ maingĩ mũno na nĩ ikoragwo ikire kana nĩ ikoragwo cia friendly kuri marĩa matũrigicĩirie. Decker tile nĩ ikoragwo ikionekana, turathi ikoragwo irĩ thaka ũkĩgita nyũmba yaku na turathi ici ikoragwo cithondeketwo na alu zinc na ikoragwo igũteithĩrĩria na njĩra njega ũguo ndũkona handũ ona hanini ikirota. Ningĩ ta ũguo tu turathi nĩ ikoragwo irĩ na ũritũ mwega ũkĩringithania na mbaũ, nĩ ikoragwo irĩ thaka. Canopies nacio no ũhũthĩre gwĩkĩra biacara-inĩ yaku kũgirĩrĩria riũa, na roll tops igiragĩrĩria maũndũ megiĩ maĩ. Valleys ikathondeka maũndũ megiĩ drainage na ũhoro wĩgiĩ kwĩgirĩrĩria rust. Ningĩ iroka na marangi ngũrani: brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey, dark blue. Na decker tile ĩũkaga na marangi ngũrani: black combo, brick red combo, brown combo, chocolate green na black na blue na white orodoma na charcoal. Gauge ni 26, 28 na 30. Matte finish na glossy finish. Mathaa 72 ũkareherwo. Mawatho na mekana kũhũthĩka na makwega mweke wa kũrĩha mdogo mdogo. Na ningĩ ta ũguo tu no get a customized mabati ũgũkorwo ũgĩthondekerwo within 2 hours. Tukoragwo Mombasa Road, Sabaki opposite Signature Mall. Twĩ Kerisho, twĩ Bungoma, Kakamega, no gede no huyuke hale hetago Eldoret, Naikuru, Nanyuki na bane 0722 63 83 83 0722 63 83 83. Uguo niguo muthikiriria maundu maikaire na njira ĩrĩa yagĩrĩire. No touga wenda gũkorwo ũkĩrĩha indo rĩhĩrwo na njĩra njega kana rĩha indo na njĩra njega ũcokerio 50%. Ũracokerio 50% ya transaction fee. School fees gũtũma mbeca mũciĩ, kũrĩha kĩndũ gĩgwĩtwo paybill kana buy goods. Ta ũguo tu ndũgate mbeca nyingĩ cia transaction fee. Wĩna Airtel Money kana my Airtel app kana *334# nĩ gũcokerio 50%. Ona wacokerio ũtũikĩrie SMS kũrĩa gwa 22989 tũkũnengereria ciringi 3000. Gũtũma mbeca kuma kwa Airtel to Airtel free. Gũtũma mbeca network-inĩ ĩngĩ wĩ mũrũmbũiye, kuhũthĩra paybill kana buy goods wĩ mũrũmbũiye hinya *334#. Wĩna Airtel Money, wĩna my Airtel app na *334# nĩ ũhotete gũkorwo wĩ mũndũ
uroboetio na njira njega cokerio 50% ya transaction fee na nĩ thaa 2 hetũkĩtie ndagĩka 18. Karibu sana Jama ugeithanie nĩgetha Mwangi nake ageithanie. Asante sana geithĩria Mwangi wa Maina na ugeithĩrie mũthuri ũgwĩtwo Benjamin Wangari haha. Ndageithĩka biũ. Ni kabisa ni kiumia rĩu kĩa mũico gĩa mweri wa kanana. Wiciria nĩ kiumia kĩa mũico rĩu twakiuma hau tũgĩthiĩ mweri-inĩ wa kenda. Yes. Na rĩu tũkĩrĩ hau ũmũthĩ ti mũthenya wa back to school. Ciana rĩu nĩ hĩndĩ igũgĩcoka mathukuru-inĩ ũmũthĩ rũciũ noke. Yes. Magĩkorwo magĩkĩingĩra kũrĩa mathukuru-inĩ gũkĩrĩkia tamu ĩno ya gatatũ. Obviously rĩu nĩ kĩũndũ gũgĩkorwo kũrĩ na tũmĩhang'o tũingĩ haha na harĩa ũhoro wĩgiĩ kwĩharĩrĩria igeranio cia KJSEA kĩa grade ya kanana, gĩa KPSEA grade ya gatandatũ na kĩrĩa gĩa KCSE gĩgũkorwo gĩ gĩa kerĩ kuma mũico KCSE. Tondũ kohoti ĩrĩa ĩkuo kana ciana iria irĩ kuo cia form 4 cigwĩka mwaka ũyũ, kũrĩ na ingĩ rĩu cia form 3. Twarĩkia rĩu na next year mwaka wa gĩthurano gũtigekwo KCSE ĩngĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa rĩu 844 ĩgagĩkorwo ĩgĩgĩthirĩra hau. So rĩu nĩ kawiki karĩa aciari rĩu magĩteng'eranagia na maũndũ gũthiĩ kũrĩa gũthaithana mũndũ ũtarĩ bithi. Na no tũgũkĩhoera ciana citũ igĩgĩcoka mathukuru-inĩ magĩkorwo marĩ na mahinda mega magĩkĩambĩrĩria gũgĩthoma, magĩgĩthiĩ makĩririkanagia kĩrĩa mũndũ aratagĩthomete kana kĩrĩa athomete nĩ ũndũ wa igeranio na tũgakĩmendithĩria ũhotani. Hena mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Muigai kana Isaac Muigai kinyozi wa harĩa hetagwo Rĩabai. Nĩ endete tabarĩra ĩno mũno, aranjĩrire ndĩmũgeithie mũno. Na mũthuri ũngĩ nake mũthikĩrĩria wa tabarĩra ĩno na nĩ akwendete mũno Benjamin, etagwo George Mwangi kana ithe wa Josephine. Wow. Hĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ mathabu. Nĩ mũthikĩrĩria wa tabarĩra ĩno mũno, nĩ mũrata wa mũthuri ũyũ mũrata witũ wĩtagwo Kaigwa, John Kaigwa. Nĩ akũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatanga. Nĩ mũthikĩrĩria wa tabarĩra ĩno ya Ritho. Anjĩrire atĩrĩrĩ, rĩrĩa arathiĩ na mbere rĩ aitha aume wabici, rĩu ndikwenda kuga atĩ ndaumaga ngari-inĩ tabarĩra ĩtarĩ thiru. Gũkĩingĩra wabici-inĩ kaũndũ kangĩ. Angĩingĩra wabici ĩtarĩ thiru rĩ, athiaga agĩgĩthikagĩrĩria thimũ-inĩ. So nĩ twamũgeithia mũno na wa harĩa Wendani kũndũ gũgwĩtwo Mũkore kũrĩa mwena wa Bogiti. Rĩu na thikĩrĩria angĩ twarĩa magĩthikagĩrĩria tabarĩra ĩno ya Ritho rĩa Mwandĩki. So I'm very happy gũgĩkĩrokanĩra na inyuĩ rũcinĩ rũngĩ. Mwangi kwerwo atĩa nĩ kwega kwanyu? Nĩ kwega mũno Jeff. Nyambe nyamũkĩre ngeithi cianyu hamwe na cia mũhĩa wa Maina. Nĩ ngĩũkĩrire o wega na ndakĩroka gũkũ nĩguo tũkĩarie maũndũ merĩ matatũ ũguo magwaka na gũtwarithia bũrũri na mbere Jeff. Karibuni sana. Rĩu ngwĩciria maũndũ marĩa makĩrĩ kuo ũteti anga nĩ ũingĩhĩte mũno rĩu. Anga nĩ kĩmera gĩa ũteti. Na ndũkaigua atĩ wĩna thĩna. Rĩu wĩhingũre na wĩrekererie ũhũthĩre philosophy ya mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Jackson Mandago. Ũndũ wothe rĩ ndũkaũkue na ũritũ. Ona ndĩũkuaga na ũritũ, ndĩũragia atĩrĩrĩ, bũrũri witũ wĩna maũndũ maingĩ mũno. Ta rĩu ciana nĩ igũcoka gĩthomo ũmũthĩ, kwanjia ũmũthĩ. Na mbeca ti njiganu iria makoretwo makĩheo. Capitation gũtirĩ. Iria inyihĩte ũrĩa kũrakĩa. Ndĩrarĩ kũgũra ka uniform ira ta Mũkenya wa kawaida, na ndakinya kũu nĩ ũndũ itanona. Na mũthuri watũheaga ndeto mũno cia gĩthomo ndia menya kũrĩa athire. Nyonaga ta mageithanire na mũndũ ũgwĩtwo Wangenye rĩo gũkũ. Ona nĩ arandũmĩire nĩ kũmũhũrĩra thaa 3 nĩgetha twĩre ena update njega mũno cia capitation. Nĩekĩte wega tondũ rĩrĩ nĩorĩte karigwa atĩ ona nĩtwĩrĩgĩte kwaria nake last week igũrũ rĩgiĩ o gĩthomo. Tũkĩrora rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ciana, ndiũĩ kana nĩ mũronire riboti ĩrarutirwo nĩ Usawa atĩ ciana ciĩ kũrĩa senior school itingĩthoma kanyamũ gaka grade 3 ga gĩthũngũ, itingĩka mathabu ma kawaida. Number 2, ũhoro wĩgiĩ dropouts nĩ nyingĩ mũno, nĩ tũrarĩtie na kĩhoro ũcio. Rĩu kũragia atĩrĩrĩ, aciari nĩ megũcokia ciana thukuru o matirĩ mbia, mũtaratara wa gĩthomo nĩ mũtukanu. Rĩu rĩ no ũteti nĩguo tũrekĩrĩra mũno, no nyita ithuothe nginya aciari acio mate mbeca. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, twĩna maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, andũ no ta rĩu rĩ
mutuga mutida okumukiwa cyane rutaga wira ni andu acio ndire hagira thibitari na ndungi matora cia thirikari ugo mathiaga ko private wathi private no metikire cia insurance ugo ri hagake cash haya ucio iyo ni health thaici ri tutire na mbura ya kuigana uguo tutire na maciaro magetha tutire na magetha manyiha muno muno maundu mau ti ma muthingi wa ngari ona mukinjiraga macio nimo ma muthingi muno no gikorwo ni urumagirira mundu ugwitwo Kang'ata ure wa barua ri no aguteithie muno gutaukirwo maundu ma muthingi muingi niguo warigirwo piu niguo itamenyaga kai mutigaire Joseph Nyaga ugaga atiriri gatwarogirwe no gatwarogirwe no na mundu njia gikua riu ri tondu muingi ri muingi niguo uhimbagiria uteti ucio worimu utoti utari kiguni tariu niyo momokaga mucemanio-ini makaiyura riria mundu ucio agirwo gukorwo akimarutira wira nona mieri no 18 na 12 ni 11 riu anga niyo turathi kurora niwe tigarite na mundu ucio ewira agirirwo gukorwo akiruta wira no muingi ndumuragia maundu maria akoretwo akiruta wira muingi kwa ihinda riu roiga atiriri ati ndingire kwethikwo naki ndamiguongo ihinda kwira na muguongo ucio ri tiganiri mwaka uyu rongereirwo ndaura turaga wi 200 riu ni ndaigwire ni rokire wegega wi 5 icio nini na ngiri na ngiri indi he mundu turutithagia mathabu agatura atiriri tahura mathabu macio ma ngiri 1 kana 500 oi miaka 5 wone uri mura tukoragwo naguo ta muingi uguo muingi ni uriganagirwo ni maundu macio ma muthingi megie shelter maria ni guaranteed kana maigireirwo gituge kia bata thiini wa gativa ka mwaka wa 2010 karia tweheire uhoro wa irio uhoro wa thibitari no uhoro wigimaine na githomo maundu macio ri me ona tu ithu tungira muto tutire mwaki tungira muno ni kwa gukuoti wa thori ni tuya te chapter 4 yaragi uhoro wa ihoto the bill of rights ikau tutingirigwo tutingirigwo ati indo icio nicio twagirwo gukorwo tukiheo kundu gwa gutura kwega na ti gwakirwo nyumba tondu thirikari ngiakira mundu nyumba mundu ona mubango we wa William niguo undigithagio thiaga atia ni gukuhotithia we ukorwo ati mwikira-ini waku wa maunduri no uhote guthie githaka otue miti wiyakire na gutue miti to githaka ona mahiga no gutue no miti uhote kwiyakira kanyumba uguo niguo thirikari ibatie gukorwo igika ihinda riria riothe iri wathani-ini gutire mieri ya atino ni ya githurano ya campaign no riu mwaka uyu wothe ndakwira nduria muingi uri iguaga mundu akiaria ni uhoro utangiteithia mundu na ni uhoro wa kuhenia mutori wa bururi wa Kenya tondu ni etikiririe uguo niguo gukoragwo no nginya twira ni atiriri Jeff itora ritu ri uguo tuhana ku tuikaraga ri iwe mutigikaraga Thamanda tutigikaraga kundu gugwitwo Ndimu Farm na Naikuru na Nyairobi na Gatundu Kiambu County na Nyandarua ithe ma county macio mututuraga twagireirwo guikara thi kimera-ini giki turania atiriri itura riri ritu ri ringigacira atia ringika atia turie mundu ciuria no anyita mundu ciuria cia bata tucoke twiyurania atiriri Mwangire ni atia gitwikira ena ikiro cia gutwikira maundu kana cia kuria maundu turanie ciuria icio wona turanie ciuria icio ri tutikuhota guthura tugege tucoke umenye muingi naguo ni uri urimu muingi ri tari bururi-ini witu wa Kenya ri ithu agikuyu ri tukigua guoya kwaria ona gukiri maundu ingenda kwaria ha ngaigua guoya tondu ni twekirirwo guoya tari umuthi ukungiumira ahuraniri a giturwa gia president na nwe tumagira ithui tuti twakumira nginya papa wa mundu gwitwo Kiari KJ no ari wamurikana bona wa weru no murikana tuti twakuyumiria arũgamĩrĩri ithurano ithatũ papa wa Ihiga tuti twakuyumiria no kwingiyumiria ndume na hinya marenda giturwa ta muthurura murai nake haha etagwo atia etagwo Macharia waje eyumiri na hinya na korwo na indo
cia kuheana cia guthie ni ukuga andu makiuga he kareo na gatiba koigete atiriri gutire ruri rumwe rungikatia rungithura mundu no nginya ucarie 50+1 uguo no nginya uthurwo ni andu o kundu constituency county 24 ambe uthurwo uguo tuge atiriri mundu ni ari na kihoto gia kurwa mahandu hothe angienda gituruo giothe akienda atekuria mundu kana arugame hothe no ende aikari meurie kwanyu kurabatara ki no korwo we active ti ukonaga barabara raitu oteri ukauga atiri aya maitaga teri matikiro mekaga muhia thank you ndikwenda gucoka hau Benjamin yoka na mwageithio ni ndagitari Kamau Alanet auga show ino ni his favorite riu ndirenda guthie ha turi githomo-ini nie na inyuĩ nĩ mũĩ na nĩ njũĩ na mũthikĩrĩrie nĩ iguĩte thirikari ikiuga nĩ yandĩkĩte arutani ngiri nĩ igana rĩmwe 100,000 ona budget tondũ nĩ ĩkĩrĩga gũthomwo Juni nĩ gwatuĩkire kwĩna arimũ angĩ megũkĩandĩkwo arimũ ngiri 20 na Ruto harĩ maũndũ marĩa akoretwo akiuga achievement yake harĩ mĩaka ĩna nĩ kwandĩka arutani magakinya ngiri 100 niguo gũgĩthinga kana gũgĩthondeka daraca ithenya rĩrĩa rĩgĩkoretwo ho kũrĩa mathukuru-inĩ rĩgiĩ unyihu wa arutani kuria mathukuru-ini especially rĩu mahinda-inĩ maya ciana iragĩcoka mathukuru-inĩ gũgĩthoma no rĩu tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũheani wa kana wandĩkani ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa arutani nĩ wega kwaria arutani nĩ mathomete mĩaka mĩingĩ mũno gũtarĩ na mawĩra na o mĩaka-inĩ ya kuma 2000 mĩaka ta 20 irathiĩ mĩaka 30 arimũ mekire ũhoro wa teaching makauma ma university ma college cia ũrutani na matigana kuona marua riu he kaundu kamwe keyumĩrĩtie na ndĩmwĩraga rĩmwe atongoria makĩaria rĩmwe makĩhũrĩra marebe nĩ mathiaga rĩngĩ mũndũ akahong'okwo nĩ kanua agakiuga ũrĩa marua maheanagwo huyu ni speaker wa bunge. Kuna wabunge wetu wengine na wapeleka kwa rais, anawapatia kila mtu barua 10 za walimu, unasikia wameuza. Sasa kama mtu hajiwezi, wewe ni night nurse vile huyo mama alisema, na unamuuliza 1400 umpe barua ya walimu apatie mtoto yake, hiyo pesa atatoa wapi? That is immoral, na hatuwezi kukubali uongozi kama huo. Maundu ni meri marua maheanagwo na kimenyano na arĩa maraheo na kimenyano kwendererwo maheo marua mathie mandĩkithia andũ rĩ na magathie makendia rĩu mũndũ thomeire ũrutani rĩ na mheshimiwa wake gwake ndanyitaga thirikari mbaru rĩ agatigwo rĩu hau gatagatĩ-inĩ tondũ ti mahĩtia make gũthomera ũrutani, ti mahĩtia make mũmbunge wake kũnyita thirikari kana mũng'ethanĩro mbaru. Rĩu ona mũndũ ũrĩa ningĩ ona mũmbunge wake ũranyita thirikari mbaru rĩ kũheanirwo marũa, tũmarũa macio tũrerwo 10 no mũmbunge nake agathi gwĩtia 400 500 andĩke mwana wa na tugo rĩ mũrĩhaga mũcara no igua harĩa ungumanio tũkinyĩtie na ndereti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere hena interview Jeff Wĩrĩga gwĩka mũthuri wĩtagwo Edwin Sifuna wa Tenya na nĩ ndona ĩgĩtrend mũno na ndiũ kana no ũririkane ũrĩa mweranire. Nikizungumza na vijana nasema tunavunjika moyo sana kwa sababu in our time sisi wakati ambapo tumemaliza university bwana tulikuwa tunaletewa barua za employment ndani ya darasa because the economy was doing so well during that time. Wakati kuna kina Kibaki wako pale ya kwamba mashirika yalikuwa yanaweza kuhaya watu. Tulikuwa na list, ilikuwa inaitwa Dean's list pale law school pale University of Nairobi. Ukiwa tu top 20 uko na barua 3 wewe mwenyewe ndio kwenye kuchagua pale unataka kwenda kufanya kazi. Watu walikuwa wanaendesha magari wakitoka kwenye darasa bro. Saa hizi vijana wanamaliza, mtu ametoka KU miaka 10 miaka 8 hajapata barua. Na shida ni gani? Rais anachukua barua anapatia wabunge, barua za TSC. Of course Sifuna apati, wanasema hizo barua ni za watu wa broad based. Upati awanipi bana. Wewe acha nikuambie hii story, unajua ni kitu kigumu sana. Ndio kwa maana tukisema tunataka kurudisha taifa kwenye reli ya maadili ili kuwe kwamba TSC ni shirika ambalo linafaa kuwa na mfumo wa kujua nani ndio ana deserve kupata kazi. Rĩu rĩ ndikwenda gũkĩria hau kĩbarũa nĩ gĩa mwandĩkani TSC
akiandika mwarimu uri mwarimu uyu andikwo na merit kana andikwo na kimenyano na tondu ni andikwo na hihi na njire oraigwa abunge makirwo ni magite maadili kana kihariro maretie mbeca cia mahakiri mwarimu uyu andikwo na njira teno ri ni guthomithia ciana angikorwo actually twambiriria corruption kaundu-ini karia basic ga guthomithia ciana citu ri na kwandikana ri ni aria megututhomithiria ciana ri twerekeire handi gukiria hau Mwangi Jeff Kejuerere hau muhe atigira ha githomo na guciria ni responsibility kana wira wa abunge mabemete TSC CEO ndio kana uria weku acting ni aheirwo wira uria wetagwo Evelyn Mitei bado abetwo bunge-ini ya kibũrũri ataririe niki kirathie na mbere tondu ni uhoro wake hati commission ihetwo wira negative na bũrũri ukamba mutaratara wa uria arutani magirirwo ni kuheo wira ati riu headquarters ya TSC cie State House thigira-ini wa Iregi koguo president ni ureka maundu mana ni uhoro wake hamuno tondu ona ngwiciria mwaka muthiru ona mubunge wa kuria Naivasha Jane Kihara ni erigite kuga ati he bill yahetukagio bunge-ini na makirwo rio andu aria makanyita baru ndereti iyo ni makaheo marua ma TSC nihio nginya riu urathie matura-ini ugakora hihi murutani wa graduate 2022 ena namba ya TSC na ni mwandike ni TSC no ungi hihi wa graduate hakuhe miaka 10 mithiru tondu wenda kiowaine na mubunge wao ndari na hihi namna ya kumukinyira wendari wira na riu thina ugakora riboti warikia kuga ya usawa ri to arutwo tu iramurika nginya arutani ati ona ningi kuri ona arutani mataramenya maundu maya ma CBE uria marathie na mbere koguo akorwo arimu ni arutani ni mekuhoyo wira na njira ya ungumania ni kuonania ona gikiro gia githomo kiria kiri mathukuru-ini hihi kiahota gucoka thi no riu agikorwo bunge niyo ithondekaga mawatho ri na niyo irumagirira muthingatithiria wa mawatho macio ri akorwo ni were ingirania na ciiko icio cia ungumania tondu speaker akiuga niwe otwaraga abunge thingira-ini wa Iregi ri ngakirigwo kana hihi TSC no igikona uwajibikaji kana hihi no ikiurio ciuria iria ciagiriire akorwo bunge riagirwo ni guthingatithia watho niwe iratwarithia na mbere na maundu macio no speaker Wetangula ni akoretwo akiorotwo muno kukirikana ni ndakoretwo mundu neutral ndari gitagati-ini kia uteti agakorwo ni aroerera mwena na mwena gwiciria bũrũri witũ ni uthiete handu horu ati riu mwena wa utongoria le executive na mwena wao uthondeki wa mawatho wa legislature makanyitana koguo gukaga ati ni kumuingi ungiurira tondu korwo muingi ni uramenya maundu maya na ni ukimaiguite hihi muingi wata guthie urire bunge-ini ukiuga ni turenda aja ici na ici na ici no riu akwa bunge ni yaratwarithia na mbere ri it is very unfortunate no maundu macio turaria magithomo maundu macio turaria megie ugima wa mwiri maundu macio turaria megie mbeca cia ma university twagirirwo ni tweyuria atiriri ciama ici turaigua ni iroka cia kiuteti na ingi ikahurwo na ingi ikamukirwo ri ciama ici cia kiuteti Jeff niko iraroria muingi na to muingi tu agitarukia Mount Kenya ni bururi mugima ciama ici ina muoroto uriku hihi no kuoya thirikari turi na ihotane ri niko iratwara muingi tondu nyona githurano-ini kia mwaka wa 2022 hau niho ngwiciria muingi ni tuonekete ta bururi urathie mwerekera-ini uria mwega kurora issues tondu ndoraga manifesto ya kiama kia UDA na maundu maria yereire muingi hakuhe honge-ini ciothe ukona iyo ni thirikari yari na kioneki ni thirikari yari na vision njega ya gutwarithia bururi na mbere no mwaka umwe miaka iri thirikari-ini niki giathire na mbere riu andu ni guteta marateta ni undu ogima wa mwiri NHIF ikieherio igiuka na ndirarehe maundu mothe uria magiriire mutaratara wa marihi ma university ukieherio president akirehe mweru na riu aracokire kuga ni twageririe no ni uragwire akirehe maundu maingĩ makihana ta matukania muingi ugite kioneki muingi ugite mwihoko ugicoka hari awari ha gutetagio ni maundu koguo muingi ni weyuria atiriri ciama ici cia kiuteti iroka ri iroka gutwara muingi na bururi mwerekera-ini uriku irauroria ku ni kwagirithia miturire ya Kenya kana ni kwagirithia miturire ya atongoria aria maratongoria ciama icio cia kiuteti Benjamin juge kaundu ke kau uhoro cio twitikirite urimu wa mwikire wa maundu ta bururi
riu hana gatari mutugo mwega ohoro cio wako ne ana marua na nitwanegenaga muno ni undu wa machogu tondu athiana mona ndamenya aranengera wako iga no wikite teaching na namba ya TSC marua make me haha na mamu akaguthwo ndwe no muniaru ndati mundu mwithi ucio ri mwikire ucio wa maundu ri ni ukajigwithia ruo muno aya haria biti hari house ndi mekuguthwo ni mekuguthwo marua na riu kuthie president onake ri na atwiraga ni nda kurumirira watho ri kuthie kuheana marua nigetha gwetha ngumo ri ngumo iyo iratwika atia ira atiriri we akoromuti waine na mubunge ndure kindu ngiona we akoro ndumuthura kana ni kihoto giaku kuga kumuthura ni undu wa maundu maria ararugamia ri ndungiona ucio watho niguo wagire gutuiguithia gatiba ya mwaka wa 2010 tweheire na gutweka twamikite na maruru na ruo ruigire wa menyamariko ya Daniel Moiri chapter 15 ri gatiba chapter 15 irario horo wa committee iria cina wiyathi wa mwikire wa maundu TSC iri imwe yayo riria murare na mundu gwitwo Macharia wa Njeruri aroigiri atiriri thina munene ri ni wandu gwitigira wobici na waheo wira ri ndikwenda kuhuthira ciugo tuhuthagira cia mundu uri oheagwo wira arangire haria na tutwiragwo twahuthirwo uguo ningi ni twamanyarara no ongira mundu George Hari tari George Hari oragia mundu atiriri ako kwa system kama ako kwa system mimi unaniuliza nini no wanyita ngamwena nema ucio riu niguo wagireire ni nduri handu njagire gukagukwariria no ndoka ni undu wa itumici riu andu aria maheagwo mawira kamiti-ini ici ri ni mari guoya muingi muno matihotaga kwirugamia kiwabici andu aria merugamitie kiwabici na magire kuheo ngoga ni a Kenya na in fact magiwa ni mekurugama niyo ingithura thamaki ya bururi uyu megwitwo Auditor General na Controller of Budget acio nio marugamite na no wabicio ikorto na mutugo ucio nukurikana Edward Ouko akirwo ni Uhuru ha State House atiangalia huyo anataka kwenda New York kufuata mambo ya Eurobond no wanyita tondu arugamite na ofisi yake mahinya maria muhete tarora Daudi Kaja Douglas Kaja Douglas Kaja Daudi Kaja agaithike muno tori ni mwita muno no menya Daudi Kaja urata witu ajire thiko je kana gichwaini Douglas Kaja ri ofisi yake ri ina wiyathi wakura ndagire kuheo uhoro ni mundu o wothe mwikire wake wa maundu minister wa interior ndagire kumuhe uhoro asha minister wa interior ndagire gukorwo akiaria no uhoro maundu ma policy megi uria ruhonge rubatie kwira mata uguo TSC ri na nikurwirwo ya rwirirwo tigoka yokiri oro uguo nikurwirwo ya rwirirwo miaka mingi irugamie ihote gutungatira arutani niyo igwite na ngikorwo ndirundu ireka ri ndiagirire gukorwo iho mundu wothe uraheo wira karimo ni wira ri agirire kuvutwo ni muingi ithuothe ndwitungiro TSC ithuothe ta Kenya ndotho tigeiganira tugehere atangikirara wira ona ngikorwo endetwo atia ni muthamaki ndangirara wira no tondu ni twetikirire gutiramakania ni Wangari uranyitirwo ayite milioni imwe ucio ni wito Mwangi mundu wito ndakorio kindu nake ri twiragwo ni aria mathiaga magotini atiriri so long as muhuko waku ni muriku na kuurikeire nikuo kwina marima ma mbeca ri we nduri kihoto ungithingatithia no kwema ukwema na kuriha thogora wa kihoto uguo no nginyagia tugarurire mwikire witu wa maundu ni nguraga Jeff ni ingithurwo mana no anga no ndugamenie ndugathake nani ingithurwo ni ona kabaraka kilomita umwe kana nuthu kilomita ndingiaka ingienda kugeria kugarura andu mweciririe na mwikire wa maundu indi mundu tanie one moguo nginya my brother ndagihe tondu ithwe twendaga andu aria maugagiriria muno kana aria maragia muno na gutwikaga mundu waragia muno ritori na karorio mundu etagwo Winback daru arekagia na daru angirugama naguo uria uhana mundu ucio no ria ungumanetie muno uragura macuka no uragura cukari na wa muhosti gwaku agagutigira aheana 500 ri agagutigira ciaku na haha rungu ciaku 10 ukauga atiriri mundu ni Wangari
bes ndagika ici ithatu nigetha tuthie tuthome maria tuhariririo ni Muhia wa Maina. Thank you. Dikana ni muonete body language ya munene munene William munene ndaikaire wega. Body language ya William ni cenjetie muno. Yes. Na ira ndathoma headline ya gatheti ya The Daily Nation ndironire tari iroto ndirambire kurora editi ino ni oi ya tariki 23 kana ni headline ya tene tondu kaundu gaka ka William Waika ikara koiga thina wake na Uhuru wa mbiriirie kugeria kumuha mateithanie kuruta wira ri gwiciria ni kamutangite muno matuko-ini maisha ikuhi. Yes. Na by the way sometimes andu ni mahuthagia Rigathi wa Gachagua muno no Rigathi hindi ria arute ndumiriri haria thingira wa iregire ni augire Ruto ni arenda kuheana uhoro wigie Vision 2060 na ni arenda kuhe Uhuru wa Kenyatta wira ucio githe wari uhoro wa ma tondu William we no araumirire wiki areta ndwithingira wa iregi ndungitwara no ginya witwo ndungitwara uguo ati uge ati turi Inoro toka munene gukwariria ndungioda no Tanzania ni mekaga uguo Tanganyika Tanzania ni mekaga uguo ni maroka makauga na atujazungumza na wewe kwa siku nyingi rais no gatheti cia ku sorry to say ciothe ni cia tene nona hindi ria radio toiguaga mtuku fries ungithoma gatheti ciao ciothe cifaga Samia Suluhu riu rigugaga body language ya William ni cenjetie muno ndie kana ni mung'ethaniro ramwikira heho na wamuthikiriria we aroiga matire na kioneki matire na agenda na especially haha hakuga ati no manine housing kaundu kau ni karamwikira heho muno na gaicoka gakiuga we SHA ni arehire ni raruta wira githomo capitation ni rathi aganero kire na funding yege njeru ya university na ciana by the way arutwo marathi university next month ndamuthikagiriria ngaigwa muthuri mutukanire muno tondu andu aria na waheaga ndie kana ni gukimenya akoragwo amenyete muno andu aria heaga wira matindike agenda yake rimwe ni mamu confuseaga tariu munini wake Professor Kindiki arari na mucemanio munene haria Kinoru Stadium na arakiariria andu araria cia kirima na ki hwaini gwatukari Professor arandikire Mount Kenya East has spoken haya niguo andikite Kindiki uria roigaga kirima ni kimwe William nake orio ni gatheti ri ya Nation wewe naguo ya torona tokainuka I'm not scared at all. I mean, those people, I trust the judgment of the people of Kenya, that they can be able to see where a plan is and where an agenda is. It is not possible for you to engage in name calling, sloganeering, insults, and expect the people of Kenya to vote for you on account of that. It cannot be your agenda that I'm going to stop housing, I'm going to stop SHA, I'm going to stop the university funding, and you cannot tell the public an alternative. I mean, and some of them make the mistake to think that I was elected because there was hustler and there was bottom up. Hustler was not a slogan. It wasn't an insult. Hustler was a fund. Today, Hustler Fund has lent 90 billion Kenya shillings. 90 billion to 20. Negocio aroiga Hustler Dynasty Taware stiari slogan wira ni wira riu ni wira na agathie na mbere agakiuga Hustler tha ici kwi mundu urakomberwo 50 ni ndire sure tondu ndie ndakomba no hau name calling igwitana maritwa kurumana onake ri muno ni morumani muthuri ucio ni morumani tondu ni araga andu aria angi matire na hakiri na kamera ni marutite matathanga sijui what it is time ni wega tumaririe tongoria ameaho yothe tondu ona yangi ona no mareta na miario
macokanie ndundu actually akiri andu maranagiria na ni mari namba cia thimu ciare ni wona ni gwiciria na no ko ni macemanagia hwaini atongoria acio matige miario irumi mendie agenda ona reme opposition actually it is time matwire uria mageka William nake riu tiga icio riu agikite ri na ciraniro nyingi aheanire ta riu ciare cia tumiaga ni mekuheo daipa mieri 3 kiari kia maheni ciraniro agure no yoka daipa ni yoka atanarikia tamu ya mbere so ciraniro ambe atige ingi na matige guikaniria miario irumi tondu miario ino no andu marathie magikofagia na no ituiki handu horu so for me ni merane ni mundu ni endie kioneki giake hari akiri handu ha gwitana mirura. Very good. Tobe tuikiri hanini twina Muhewa Maina, twina Mwangi na twina Benjamin Wangari na tugikagiria nego gutwara kuria andu metagwo Royal Mabati tondu wira wao munene muno matigaga makirumboyagia we urenda kuruta wira wa miako urenda gukorwo kigita nyumba yaku tathikiriria mena mafati muno metagwo corrugated profile na box profile brick tile na roman tile na euro tile na makoragwo na roofing canopies na roll tops valleys na ridges roofing nails na rubber washers stone coated decker tile tunathi sturdiness channel na makoragwo na decker tile irekoragwo na 50 years warranty decker tile na tunathi korwo maundu megie mai maria tugaga ni mashube mothe mafati maya ni makoragwo makire environmental friendly na toguo tu ungienda gwika decker tile touch up twina cio ciothe twina tunathi iri koragwo ikirinjaga cia rufu yaku kuringana na uria ethimetwo tunathi orodu mwena tunathi ne koragwo ithondeketwo na alusing coating uone guikara ihinda iraya tunathi ici ni ikoragwo cina hinya gukira bao ni thaka ikionekana canopies ikoragwo ikiteithĩrĩria andu a biashara roll tops ikagiriria mai muthikiriri na toguo tu wenda maundu megie drainage kwina valleys na ni cikoragwo igitiria rust brick red jungle green chocolate brown charcoal green na dark blue decker tile yukaga na black combo brick red combo na brown combo chocolate green black blue white na charcoal gray gauge 26 28 na 32 matte finish na glossy finish urihagirwo na mathaa 70 na meri ni uheagwo mweke wa kuriha mdogo no machere kure Mombasa Road muthikiriria no uthie kundu gugwitwo Ruiru Business Center no uthie hara na Nyukie no uthie na Ikuru no uthie Eldoret na bane 0722 63 83 83 kune kwa Royal Mabati ni marina August mega sale mucemani uru uthire mutwetagia bia na utire kindu turana gicenjia mutubega irio tatu teithie niki turi anogu ngombe ciako no irira nyivia na matumbe citarakiona naki ngoro ciako no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin irio cito ithondeketwo na teknolojia ya iguru ni quality na ile na standard ya iguru ni wakure ni ugashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea tukoragwo na irio cia mahiuta Dairy Meal Maize Jam So and Winner Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori ni wiharirie kugacirithia rucio rwaku na kothi cia moko amukira githomo gia gikiro kia iguru thukuru-ini wa Kiambu National Polytechnic iria ni TVET itongoretie hari kuheana kothi cia moko iria irakwe mieke mingi ya kwandikwo wira kwambiriria biacara yaku kiumbe ona kana kuongerera mathomo maku makiria kwina kothi cia arutwo aria manyitire grade ya kuma C plane nginya D plane guthie nathi wiyandikithia wike kothi cia Applied Science Engineering Business ICT Hospitality Fashion Design na ingĩ nyingĩ arutwo ni maraheo ngombo cia HELP TVET scholarships na kigina kia bursary September 2026 intake ni irathie na mbere ni undu horo makiria cera Kiambu National Polytechnic neyo KINAP umuthi kana website ya www.kiambupoly.ac.ke kana uhure 0727807713 kana 0734207663 Kiambu National Polytechnic skills for self reliance
Cultural Society of Kenya Central Kenya National Show ni maramunyita ũgeni monani-inĩ ma mwaka ũyũ nĩ tarĩki 9 nginya tarĩki 12 mweri wa 9 mwaka ũyũ kũrĩa Kabiru-inĩ Showground Nyeri kuma thinacara cia rũcinĩ o nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. ASK show ĩno ĩthondeketwo gũthomithia ahũri a biacara ene iganda ona arĩmi ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu ona ũrĩa ũngĩongerera magetha maku wĩ ta mũrĩmi. Ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu ũcemanie na anyiti itemi monani-inĩ maya kuma sekta-inĩ itiganĩte ta ũrĩmi, ahũri biacara nini na nene, kambuni cia kũheana motungata ma mbeca, public sector na private sector, ona akia manyũmba. Kũingĩra no ciringi 300 harĩ andũ agima na ciringi 250 harĩ ciana. Nacio ikundi cia andũ 10 gũthiĩ na igũrũ andũ agima nĩ ciringi 250, nacio ciana nĩ ciringi 200. Ahũri biacara nĩ makaheo mweke wa gũkonania indo ciao na nĩ marorio meke bookings ciao tene kũgerera 0701 749 953. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra nĩ atĩ atongoria mũng'ethanĩro ũmũthĩ nĩguo marambĩrĩria gĩikaro gĩa keheri-inĩ kĩa ndukũ igĩrĩ makĩarĩra mĩtaratara ya ũrĩa megwĩka kambeini. Ũteti wa gũthimana hinya ũrĩ kwĩyumĩria Kĩrĩnyaga gatagatĩ ka arũmĩrĩri a Wangũi wa Ngĩrĩshĩ na arĩa manyitaga mbaru Seneta Kamau wa Mũrango na nja ya bũrũri. Prime Minister wa Ngeretha Andy Burnham ũmũthĩ nĩguo arambĩrĩria icera rĩake rĩa mbere nja ya bũrũri kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire wabici mĩeri 2 mĩthiru akĩerekera bũrũri-inĩ wa Ukraine. Mohoro maya na mangĩ maingĩ ndũngĩmaigua kũngĩ ũtiga gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500. Cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Dereti ĩrĩa nene tuna ndagĩka 6 ũguo mũndũ angĩoya ndagĩka ciake igĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia na tũkwambĩrĩria na mũhĩa nĩ ũreciria ũguo kũratuĩka Mheshimiwa Ndĩndĩ nĩ kũhandwo handĩtwo nĩ ũreciria we? Ndamũthima rĩ wa mbere ngwĩciria timing ya harĩa arokĩire nĩyo ĩratũma ekũĩrwo na gũkorwo arĩ fence sitter. Tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua arutagwo Mheshimiwa Ndĩndĩ nĩ abstainire nĩ rũthiomi rũrĩa mahũthagĩra kũrĩa mbunge ndanyitire mbaru na ndareganire. Haroka ũhoro wĩgiĩ finance bill ya 2026 ya mwaka ũyũ. Ndĩndĩ ararĩ na press conference nyingĩ mũno na kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩa mbunge nĩ aretanaga mahinda kwa mahinda na akaria ona plenary-inĩ agakiuga nderetio nĩ njũru na ĩna maũndũ moru no hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire nĩ gũikia kura akĩaga agĩtuĩka arĩ nja ya bũrũri. Rĩu ngwĩciria hau nĩ hamwe ha maũndũ marĩa haratũmĩrwo ekũĩrwo na andũ arĩa marĩ kuo mĩaka-inĩ ya 90 twagĩa wĩyathi wa ciama nyingĩ 92 ĩrĩa kweheririo section 2A kũrĩa Gathara-inĩ. Moi harĩ interview mũthuri ũgwĩtwo Linjiro press secretary wa Moi eugaga Moi nĩoete moko na igũrũ gĩthurano gĩa 1992 akaetĩkĩra nĩ ekũinũka tondũ gwakĩrĩ na mũtigaire Matiba, kwarĩ na mũtigaire Jaramogi, kwarĩ na mũtigaire Mwai wa Kibaki arĩa marĩ force nene Ford Asili na kĩama gĩa Ford hĩndĩ ĩyo na kĩama gĩa DP gĩa Tawa. Na rĩu nĩ kwĩrĩkanaga Linjiro nĩ aigaga Moi nĩ ametire hĩndĩ ĩmwe Thingira wa Iregi agĩkĩmera mambĩrĩrie gũkũnja mbũri na rũa nĩ mekũinũka. Makĩmwĩra aca tuhe milioni 5. Watuhe milioni 5 rĩ mũthenya nĩ tũgũkuonia ũrĩa tũgwĩka. Hĩndĩ ĩyo Matiba rĩ I think UK agĩũka rĩ makĩoya ngari cia thirikari
cia parastato makitharia na makieheria number plate magicitwara kuria na ni mathire kuria kwa etagwate mundu uyu cabaga wa thirikari yes magicaba ciari Matiba for president agikora agietereirwo kuria na Orion yandikia mohoro oigire let the people decide riu andu aria marekirira ndindi nganja maroiga ni kuhandwa handitwo William Mwakigaya kura cia eno riu retwo Mount Kenya West nake Kidi Kiaga kura cia kuria Mount Kenya East na ici ingi gitigirwo Rigathi wa Gachagua na atongoria mung'ethaniro but time will tell na ni ndamuthima kuringana na uria ndirona agika campaign kana agika mishamanio na korwa aragika mishamanio yake ari o wiki ni ndireciria ni agwirirwo kuheo ihinda na guthikiririo tondu na aria angi marambiriirie ciamari marambiriirio ro hindi yo oro kahinda-ini gatari gathiangu muno so ndireciria ni wega kumulebo kumwita niga sorry ndikurikia kiugo kio tukarikie Benjamin gatiriri didi o hatau mushwe mundu gwitwo muhia atariria ri thina wake urari o guikara muno ona ndiraiguire akiuga akiria kiribia koiga ona ni aroigwa te muhinja heju tondu raitua iritu riake ria giuteti no ni njugaga atiriri kwina wiyathi mundu wothe arugame na didi ndarorio muno ni tondu ati wa ukorwo ni didi ni tondu ni Mugikuyu nikio haroneka uguo na thirikari ri ndiraga mundu ati ni turakunyita mbaru ni kubange bangaga toguo igureria kirwo ni agitwira ati niguo mabangire ona andu manyaga ocoka kuona andu maingi ona nduramahe kanyamu kariga gwatiriri kandu manyendirie atia no thiine wao hari na andu acio marehetwo ni thirikari uguo niguo thirikari utaga wira njugi atiriri mundu wothe wina kwina ihinda ria kuigana tondu aria tuthuraga kuma mweri wa 5 tondu niguo makoro maheana kiria ri ena ihinda ria gwika campaign kindu kiria urabatara ni mbeca cia gwika campaign na mutugo wa Kenya uria twetikirire na cia kuhakana tondu niguo twetikirire a Kenya na tutangicenjia mutugo ucio githurano giguthikigite goro na twage mundu wa bata uguo ndindi ni no njuge arugame oguo na mundu ungi wothe ungienda kurugama na Mugikuyu tari mundu angihota kwioera kura thiini wa bururi marekwo mathie wothe nione ohoro wa mikawa na ohoro wa kuiguana ni ndu ndungenagia to no muthi muge mundu itekwendaga tari ni nduite candidate wakwa ungicoka muge tiwe urarugama ni muiguana na mundu ungiri ndatigwo ha no wathukirwo ni maundu riu ri ni ndiroiga atiriri andu aya ni meke uguo matibekire mena cikuku mathiururuke bururi uyu makiraga andu uria mabatie ni wonire muthurura ari mwana uria wakore ni kwareka no mwana wa gicwaini arega njoho inyu tinyo mwage tuhoya kura cia president niwe mwene oke erehe uguo aria mararuga magituru ari na marugame mathie mahoe kura bururi handu waruma mundu atanyite ni ati angikira andu na ithue tumuthime na kabu na kabiru ende nyumba ya Mumbi ni tucoke ithutha wa hema Mwangi ndaka icio igiri ciako Jeff gwiciria ni undu uria ingienda kuga ni atiriri ciama cia kiuteti gitaru-ini kia Mount Kenya nire kuikuranire andu matige kuonererio gicego kimwe ta memburi ati no nginya maiganire handu hana reke andu makorwo na woni wa mawoni matiganite megie uteti no wega ni atiriri ndindi ni arauga atiriri ni hari andu ugameire ri ndi hari atongoria aria angi a mung'ethaniro marugameire ati muoroto witu ri ni umwe na akauga atiriri no nginya mung'ethaniro tunyitane na tugithie githurano-ini ri tukorwo tunyitanite ni ndiendete kwaria ndeto cia 92 tondu na 92 ndiari muciare thina uria wari 92 ri ni andu aria marugamaga hindi iyo maregire kunyitana o niki hindi iyo 92 iyo na ningi uri urakirwo ati ni okire kugayania kura ri niwe wageire kura nyingi gukira mugayanirwo koguo andu acio ri ni magire kwendana hindi iyo na nikio Moi acokire ona rita riri maga kwendana na maikare thi mamenya atiri Uhuru aramendire atiriri ira no hinda rimwe tu no mundu umwe tu na ni Ngai uheanaga mundu ucio umwe tu gutiko na ma president eri hinda-ini rimwe mundu no umwe tu koguo ndende ni arauga atiriri
Ithuĩ ta atongoria mũng'ethanĩro no mũhaka tũnyitane. No niĩ thĩna ũrĩa mũnene ndĩrona nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna mwĩkũanĩro na kwĩna mwĩhithanĩro na kwĩna karũmena karoneka ke rungu rwa atongoria cia mũng'ethanĩro. Andũ makona atĩrĩrĩ, no ndende ti muhuthu ndende na ni mutongoria uikaine bururi wothe na agakorwo ati niwe mubunge uria muruti wira muno koguo akendeka koguo ndende akoneka atiriri mundu uyu okari ndaroko tu ugwe ika hena andu aingi mahota kumurumirira ru mundu ungi akona atiriri toka kwanyurirwo kimumu kia andu aria maramurumirire koguo andu ani mendane na matige kuirana na matige uiru akorwo mena muoroto mweri Jeff aikorwo ndirauga mundu uyu no wainukire nawe ukauga no wainukire turakirwira muoroto ni umwe ningi mundu ni araugire atiriri ona andu aria maramuhura ri ni amateithirie na uteithio wa besha kambeni-ini cia Ol Kalou koguo ri mundu uyu murahura ri no amwikire kawega kamwe koguo mundu uyu akorwo ningi kura ici aroka kwirwo ni aragayania ri ni kura ici aragayania akorwo andu ni mararia na mwari umwe ri reke marie na mwari umwe na metikiranie na mathie thabari imwe me hamwe Jeff na ngitiri he murutani wa ndumira ka message aja ni atuthikiriria na arutani onao ni maragio ni undu ucio wa kuigua ati arutani enzao ati maraheo mawira ni ateti murutani ucio etagwo Kevin Wangoto wa kuru ya Kaganda Kiharu county-ini ya Murang'a Jeff reke ndiri he kaundu kamwe njuge atiriri ndende nyoro ni arauga one term na akauga kiria angienda gwikira bururi akauga one term na agenda akone ni githomo kiu turaririria agatuhe solution akone mawira agatuhe solution akorwo ni ugima wa mwiri akaheana solution koguo na atongoria aria angire ni mauge one term na moke na solution agenda na metikire kunyitana na mathie thabari mo hatari mwikuaniro thaa ithatu hitukitie ndagika 2 kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa maina mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro shesheni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro kwambĩrĩria gĩikaro gĩa keheri-inĩ kĩa andũ kũigĩrĩ ũmũthĩ makĩarĩra mĩtaratara ya ũnyitanĩri wao ũteti wa gũthimana icoka ũrĩ kwĩyumĩria kũrĩa Kĩrĩnyaga gatagatĩ ka arũmĩrĩria wa Ngũi wa Ngĩrĩcĩ na arĩa seneta Kamau wa Mũrango na nja ya bũrũri Prime Minister wa Ngeretha Andy Burnham ũmũthĩ nĩguo arambĩka icera rĩake rĩa mbere rĩa nja ya bũrũri kuma hĩndĩ ĩrĩa aiyũkirie wathani akĩerekera kũrĩa Ukraine ũmũthĩ. Hata kama nani anakuja Washington tunamkaribisha, lakini tuongee amani na tunataka hiyo amani idumu na kuendelea mbele. Amani ni kitu mzuri, jua hizi kabila zingine zote tumeishi nao vizuri, hatugombanangi. Jamani chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi. Nima kumira kuu gwake ni turakanire muno na rita riri ni tukamuthikiriria. Dunia no njuge Uhuru ni arekire wega muno kumira ira na umire ndakaninaga mweri ataumire ona agathoma makanitha na agathie micamanio ya andu niguo ahote gwithitura na ahote kuheana direction tondu bururi wa Mount Kenya ni umwetereirie atuhe direction. Haria harathi wrong in a country, Uhuru ena every right as a citizen kwaria. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ ngũmenyithie mohoro maitũ na njĩra ndaya njĩtagwo Mũhĩa wa Maina twambĩrĩrie ũteti-inĩ na atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro ũmũthĩ nĩguo marambĩrĩria cikaro cia ndukũ igĩrĩ cia keheri-inĩ makĩarĩra mĩtaratara ya ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ kao. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee ndagĩtarĩ Fred Matiang'i aroiga megũkorwo magĩcirĩra maũndũ marĩa marahutia bũrũri. Maya marahanĩka rĩrĩ mũtongoria wa kana mũgathe Uhuru wa Kenyatta amathingatĩte makorwo marĩ na mwerekero ũmwe
niguo makahota kurugamia muhuraniri uria ukang'ethanira na ndagitari Ruto irebe-ini hindi ithurano nene cia mwaka uyu ungi tore riu turamenyithio ni Jethan Kamau. Atongoria mung'ethaniro rungu rwa iburi ria United Alternative Government nimergeirwo gukorwo na gikero kia hamwe gia thiku igiri kwambiriria muthenya wa umuthi. Kurigana munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee ndagitari Fred Matiang'i auta gikero gitanyitwo kwaririria maundu maria marahutia bururi na muno ciiko cia nyanake miitu guthararia micemanio ya mung'ethaniro. That time now has come when our sense of commitment to opposition unity is going to be tested, our sense of patriotism is going to be tested, and the temptations even to split us are real. What gift could you give this government than seeing opposition leaders either calling each other names in public? We as Jubilee are determined to stay in this for the long haul. Matenge gute thirikari ni ikoretwo igithoga mitambo ya kiru ya ukinyanĩria ya micemanio ya atongoria mung'ethaniro niguo kugiria muingi ukinyirwo ni ndumiriri. Martha Karua wa PLP, Kalonzo Musyoka wa Wiper, oro hamwe na Eugene Wamalwa wa DAP Kenya gatagatĩ ka atongoria angĩ mathiĩte na mbere guthingata ũrũmwe wa mung'ethaniro. Kwa hivyo tuko tayari kuunda timu moja. Hatuwezi tukadhubutu kutoheshimu yale ambao wananchi wengi wa Kenya hii wanatarajia. Tutaweka matakwa ya Wakenya mbele na ingine nyuma, na tutawaletea mgombeaji mmoja. Vile umoja wa taifa unaweza patwa kupitia watu kuweka tofauti za kikabila na za kibinafsi kando and subordinating personal ambition to the national interest. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua gatatu ga kiumia gĩkĩ arambirie icera rĩake rĩa mĩeri ĩrĩ bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ akoretwo akĩregana na mĩcemanio ya mĩkawa-inĩ ya atongoria runake. Sasa maneno yote tunazungumza hapa, the real action ni wapi? Huko kwa watu, si ndio? That is what will give us the presidency. Hakuna presidency itapatikana kwa hii tent. Hakuna president itapatikana kwa hoteli na kwa seminar na kwa workshop. Nasikia wengine wanasema tukisema namna hiyo ni bullying. No, it's just being honest. Nake Justin Muturi mutongoria wa kiama kia DP nĩathingatĩte arunake kwanĩrĩra tene no ũkarirũkia bendera ya kũtharĩana na President Ruto. Tuacheni hii uoga, na sisi katika upinzani tuache kuandaa wa Kenya. Kila mikutano tukienda tunaambia tutawaletea mtu mmoja, tutawaletea mtu mmoja. Si watu wamechoka watatu. Mutongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩorĩtie mũng'ethanĩro kurutithania wĩra me hamwe. Jua kila mtu anaweza kusema anataka, lakini Mungu anaamua ni mtu mmoja peke yake. Wakitaka mema wajaribu kutafuta njia ya kuungana, watembee pamoja na waheshimiane. Hadi na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jethan Kamau. Tore ũteti-inĩ a Kenya nĩ manyitĩte mbaru ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa kana mũgathe Uhuru wa Kenyatta ya kuga mũingĩ nĩguo gakorwo rĩ na itua rĩa mũthia rĩa mũtongoria ũrĩa makenda aingĩre thingira wa iregi na gwathana. Uhuru araheanire ũhoro erĩ kũrĩa Trans Nzoia agĩkana mahĩtia marĩa aracukĩrwo nĩ mwaho wa thirikari na arĩa makoretwo makiuga no ararũgamĩrĩra mũng'ethanĩro kĩmbeca na matũũra-inĩ kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru aikari arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ moigĩte nĩ manyoteire kuonio mwerekera nĩ Uhuru magĩtarĩria atĩ nĩ makoragwo na merirwa nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩria ũtaro wake mĩaka ĩtano mĩthiru. Uyu ni Joel Kimani wa Njuguna agĩtũhinyĩria ũhoro ũyũ. Icera-inĩ rĩake mũciĩ-inĩ wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Michael Kijana Wamalwa kaunti-inĩ ya Kitale hĩndĩ ya igongona rĩa kĩririkano gĩake, Uhuru aroririe atongoria gũtabania kampeni cia thayũ. Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua, wakisema wanataka Kalonzo ni Kalonzo, wakisema wanataka Ruto ni Ruto, wakisema wanataka Matiang'i ni Matiang'i, wakisema wanataka Sifuna Sifuna. Oho akiuga nĩ itua rĩa Kenya rĩkamũrania atongoria arĩa maramereria mata gĩturwa kĩa president mwaka-inĩ ũkĩte. We are a democratic society, and those democratic ideals were fought for hard by the man amongst others who we honor today. Na hatuwezi kukubali turudi nyuma. Mutakubali kurudi nyuma. Mutakubali kurudi nyuma. Na kuona akoretwo agĩtũngio haro ya mĩario nĩ ateti ya mwaho wa thirikari, Uhuru augĩte ndekwenda kuonania mwaho ũrĩa aranyita mbaru kuona Kenya no makamũrania mũtongoria ũrĩa makenda. Jameni chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana. Mimi sitaki mambo mingi.
mĩario ya Uhuru ĩkĩamũkĩrwo nĩ ya Kenya matũra-inĩ mwena wa Moro makiuga nĩ marakoretwo mamunyoteire nĩma ithuĩ nĩ ithuĩ tũgacagũra mũtongoria ũrĩa ũrenda gũtirĩ mũndũ agatũboci na kumĩra kũu gwake nĩ tũrakenire mũno na rita rĩrĩ nĩ tũkamũthikĩrĩria rĩu niĩ no njuge Uhuru nĩ arekire wega mũno kumĩra ira na umĩre ndakaninaga mweri ataumĩre ona agathoma makanitha na agathiĩ mĩcemanio ya andũ nĩguo ahote gwĩthitura na ahote kũheana direction tondũ bũrũri wa Mount Kenya nĩ ũmwetereirie atũhe direction. No hihi arĩ na uge mũnene mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Ariĩ njĩtagwo Samuel Kinyũrũ kana Bazenga nĩ twĩrirĩte nĩ ũrĩa atwĩrĩte mbere atĩ tũbuate Raila tũkĩaga kũmũigua rĩu ũrĩa gũtwĩra thaa ici atwĩre mũndũ nĩ ũyũ nĩwe tũgũbuata. Kũringana na wakiri Dan Mwangi ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa Jubilee, Uhuru arĩ na kĩhoto gĩa kũnyita mbaru mwahũ ũrĩa angĩenda ona thengia wake gũkorwo arĩ president mũhurũku wĩra kuona no Mũkenya o ta Kenya arĩa angĩ. Harĩa harathiĩ wrong in a country, Uhuru ena every right as a citizen kwaria na most on a retired president ri. You're not just a private citizen, you're also a statesman. Bũrũri waga gũthiĩ na njĩra njega no nginya warie na nyingĩ ũngĩga kwaria ri nĩ gũkorwo ũkĩhĩtĩria andũ mũno tondũ wehe maingĩ marĩa ũĩ. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njũgũna. Mũciĩ wa Tũginotana. Ũteti wa gũthimana hinya na wambĩrĩirie kwĩyumĩria kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na ũreyũkĩrĩirie wega hĩndĩ ya mĩcemanio ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua mbũkĩrĩra ikĩonekana thutha wa arũmĩrĩria wa Ngũi wa Ngĩrĩcĩ, mũmbunge mũtumia wa tene na seneta wa ihinda rĩrĩ Kamau Mũrango arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana gũkorwo makĩhũyũkanĩra. Na thutha wa mĩcemanio ĩyo aikaria amwe rĩu maroria Rigathĩ atigĩrĩre ithurano cia wamũrani cia kĩama nĩ igathingata waragania nĩguo kũmahe mweke wa kuonania wendi wao na matuithanie mũtongoria ũrĩa makenda athiĩ harĩa irebe-inĩ. Johnson Mũrĩithi nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Arĩ mũcemanio wa kĩũteti wa kĩama kĩa DCP ũratongoragio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩwe Rigathĩ Gachagua ũrakorerwo kĩambĩrĩria mwena wa Kĩaragana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia ũcoka gũthingagia mwena wa Kĩang'ombe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gĩcũgũ na kũrĩkĩrĩria mwena wa Rũriĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Nĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩaragana na thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩang'ombe kũrĩa warĩ mũmbunge mũtumia kaunti ya Kĩrĩnyaga Purity Wangũi wa Ngĩrĩcĩ ndenakorwo agĩtĩkĩrwo na thengia wa gũkorwo arũmĩrĩri ake nĩ marakoretwo makĩũria korwo akĩaria. Gwĩkara karabeanagwo nĩ mũmbunge mũtumia kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩwe wakiri Njeri Maina. Niseme kama Gachari mtoto wa hapa Ndia, mtoto wa Kĩrĩnyaga, kuna mtu ataharibu mkutano ya Rigiji. Thĩinĩ wa itũra rĩa Rũriĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩkuo kũrarĩ na mbugĩrĩrio nene ma gũkũ arũmĩrĩri yake makĩmwetia ũndũ ũrĩa nginyagia seneta wa Nyandarua John Methu arakorerwo akĩonana na maitho. Nimewasikia kuna shida. Kufikia hapo tutabakia kiongozi ndiye ataendeleza. Nake mũmbunge mũtumia kaunti ya Kĩrĩnyaga wakiri Njeri Maina nĩ arakorerwo akiugĩrĩrio na njĩra nene mwena wa Rũriĩ. Wacha niita msichana wangu ambaye ninampenda sana. Wacha nisikike vizuri. Let me be very clear. Wale ambao mmekuja leo, mkuje hapa na adabu. Na mkuje pole pole. Muthia wa Ngũi wa Ngĩrĩcĩ arakorwo akĩgumbũrĩri nĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea gũkũ arĩa maramũgirĩtie magĩthiĩ na mbere na gũthonjerwo makĩarĩria mũingĩ. Mimi nataka niseme naomba wale mnapiga kelele hapo muanze kupiga kelele. Wale mnapiga kelele hapo. Mkutano ni moja ya Rigiji. Muache kupiga kelele hapo. Nimwambie, sikiza hapa. Wacha tumbatie Purity Wangũi Ngĩrĩcĩ. Endelea mheshimiwa. Na tondu Rigiji akoragwo agĩsikiza ground ndinama nĩ asikiza ground na niona ũrĩa andũ mangĩenda. Andũ a Kĩrĩnyaga matiendete gũkorwo makĩoroterwo mũndũ. Ngĩribotera Inoro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Rũriĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgĩtigana na icio tũthiĩ oro kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na thuri a ndũrĩrĩ ngũrani iria cikaranagia kũrĩa mwena wa Uasin Gishu nĩ maroria tetie mĩahũ yothe
gukorwo muhari-ini wa mbere kuhunjia ndumiriri ya thayo. Moigite ni kiha kuona kuri na atongoria amwe makoretwo magituhuka miario igicogera rumena rwa kinduriri toria riu turamenyithio ni mwandiki witu Salome Murugi. Matongoretio ni David Nyambane, athuri acio marauga ati miario ya atongoria amwe ya kiuteti yahota gutwarira bururi uyu handu horu, undu uria marauga matiranyita mbaru, na uguo kuria atongoria acio kuhunjia thayo niguo kuhotithia thayo guthie na mbere kugacira guku bururi-ini mbere ona thutha wa githurano kinene. Tuchunge ulimi wetu. Mnakumbuka mahali tulitoka. Hatutaki tena yale ambao yalitupata miaka ile ambao tulisahau ikuje tena ile. Hata kama nani anakuja Washingishu na mkaribisha, lakini tuongee amani na tuongee amani. Na tunataka hiyo amani idumu na kuendelea mbele, na hatutaki cha vingine. Wale wanasema maneno mingi au kusema hii na hii hatutaki. Sisi tumeungana, tunataka Kenya iendelee mbele na tuishi kwa amani. Amani ni kitu mzuri, jua hizi kabila zingine zote tumeishi nao vizuri, hatugombanangi. Unajua mtu mwenye anakugombanisha ni mtu mbaya. Makiaria itura-ini ria Huruma ningi nimoretie mbeu njithi matigetikire kuhuthirwo uru, makimaririkania ati gutire kindu magigunika nakio riria marahuthirwo uru, no nio methukagiria miturire yao. Hatutaki mambo ya siasa, hatutaki mambo ya kufugana ili tunasikia jina ingine inaitwa guns. Guns hatutaki. Mnajua pale tuko kwa boma ambapo ni inchi ya president. Inafaa sisi pia tuweke amani, tutaki siasa ya kufurugana. As a whole Kenya tunataka Kenya wakuwe na amani. Hatutaki siasa wa guns ambapo kuna wengine wanakimbia paka makanisa. Tuweke amani kwa Kenya mzima ili tuone vile siasa yetu itakuwa. Vijana wetu wacha kutumika, mnajua inchi yetu mahali ipo. Mambo ya kuleta China gunism. Vijana wote, kabila wote ambao tunaishi Eldoret, tafadhali China gunism isipatikane katika kaunti yetu ya Uasin Gishu. Nyamukira kuma kaunti ya Uasin Gishu, jetagwo Salome Murugi. Mihango ya mathomo iracokererio muthi, arutwo makiambiriria tamu ya gatatu na ya muthia ya mwaka uyu wa githomo wa 2026. Arutwo megukorwo na ihinda ria ciumia kenda kirumaniririo irathi-ini kuria gutanyitwo gukorwo na mehariria maigeranio cia grade ya gatandatu, KPSEA grade ya kenda, KJSEA na Form 4 KCSE. Na Ministry ya Githomo iroiga ni gutigirira mehariria ma mihango yo yothe ni makinyanira na ihenya niguo igeranio icio itikanae kugombirwo ni ucuke. Riboti yo ni ya Joseph Wachira, no tukumiamukira mohoro-ini maitu maria mararumirira. Tuthie nja bururi riu na Prime Minister wa Ngeretha Andy Burnham ni erigireirwo guthii icera riake ria mbere biu nja ya bururi kuma hindi iraingirire wabici mieri 2 mithiru. Burnham erekeire muciĩ munene wa Kiev gukungwira miaka 35 ya wiyathi wa bururi wa Ukraine. Mbere ya icera riake mutongoria ucio ni eranĩire ati Ngeretha no iguthii na mbere kurugama na Ukraine ikigita kumana na thariko cia Russia. Oho Burnham ni erigireirwo kugomithania giikaro kingi kia atongoria mabũrũri ngũrani maria manyitaga mbaru thirikari ya Ukraine magitongorio ni Faranja. Icera riri rirahanika riri Russia ihiriirie thariko bũrũri-inĩ ucio wa Ukraine, ica ikuhi andu 16 makiuragwo muthia-ini wa kiumia. Vladimir, you are the first leader I have welcomed in person since taking office. And that is no accident. It is intended to send a very clear message. We are with Ukraine 100%. I am personally with you 100%, Mr. President. And I will honour every commitment this country has made to Ukraine in full. Riboti yo nĩ ĩratuhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo na ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩrarumirira wona cihanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Naivas ni kwetu ni gikeno kia family muingi wothe ona miturire itu ya o muthenya. Kenerera utheru utwe itua riega ona wone value ya mbeca ciaku o wagura indo. Cerera Naivas ire hakuhi nawe no kenerere offers cia mwisho wa mweri. Naivas ni kwetu.
wahota gukorwo nduri na mahinda ma guthie nduka ruika shopping online na Naivas no kenerere free delivery no wareherwo na gatagati ka ndagika 90 tu kana ucerere nduka ya Naivas ire hakuhi nawe ta iria irutaga wira mathaa 24. Naivas ni kwetu, usafi, chaguo, thamani kwa kila Mkenya. Najua answer. Ni sawa. Tumeipata mapema. This is the final boarding call. That was brilliant. Brilliant. Hizi ndio moments muhimu. Swali si umefika, ni umefika in time for what matters. When it matters, we go. When it matters, we go. Powered by Citizen. Uhoro uria uratukinyira ni ati ni gukugia na mbura nene muno ya muniko. Matuko maya turi hari na hinya gwitikia mohoro maria maragukinyira tondu maingi mamo magukinyagira me magathime maguta kana magemereirio ona ringi me maheni. Hari ugithima kimwe tu kia mohoro kiria gitari kiujugo gitwege kio na koguo mohoro makio magukinyagira toria matarie matongereirwo kana kurutarutwo mucamo wamo. Waigua ndeto inoro-ini ko ikinyanĩire piũ na igakorwo ithuthuritio na ikaheanwo itarĩ na kipendereo. Mohoro mainoro ni mega tondu ni mathuthurie ti matuhuhu. Mohoro mainoro ri undu wothe wa waria ri uthiaga direct na ni makiaragia ma ni tukenagio muno ni inoro irehaga maundu matongerirwo cupe kana makarutarutwo. Inoro FM uyu ni mucio wa mohoro mathuthurie na kinyi na makinyaniru. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri o hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njero, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita ni wagita. Tanjira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Hari mundu wiguaga erwo ti ndumira ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondu ngiri ni kindu kinene ni tondu wa transaction fees. Mundu ni kiurethumbura meni tuma mbeca kuri network ĩngĩ o yothe na Airtel na hau ucokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens unit ciaku ciaingĩra ugacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel ni free. Ici ti stories cia jaba sinimina kushow. Uyu ni uhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. Maisho kwa naone tienda ligitaga nguraro Siamatio na ironda iria ndana tiangerio maisha inge Okire magethe ukwana kere na rogano rwakio Ukorona onete morata kuithete mawira Nithimĩtwo na gĩthimi kĩa Ngai ngaĩtũka wega Ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte Koneka tekona titherũ nĩ nginyanĩirie ikero No heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũtani Kĩroraire maici morata nĩ ũkuona itiganaine Tũkuona kũrĩ nene na ndiku na tũngĩ nĩ tũnini Ũrĩa kĩrikĩte mũno nĩguo kĩana nyonia thĩna Nĩ kĩrathimo na ruo rwakĩo thogora nĩ ndĩte Nĩthimĩtwo na gĩthimi kĩa Ngai ngaĩtũka wega Ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte Koneka tekona titherũ nĩ nginyanĩirie ikero No heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũtani
momoro ngacoka ngakwa wega ngatingia rio ningi ngacoka ngaihũrĩrĩrio wega ũthako kauma hunyo-inĩ na thombi koima thakame-inĩ rĩthimĩtwo na gĩthimi kĩa Ngai ngaĩtũka wega ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte koneka tekona titherũ nĩ nginyanĩirie ikĩro no heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũtani ũthi wa Jehova wĩiganagĩra ũhinyaru-inĩ nĩ kũnyararwo na kũhũthio-inĩ na gũthĩnĩka kũingĩ mũndũ ageragĩrio nĩgetha agagĩtĩĩka rũciũ rĩtwa rĩa Ngai rĩgocagwo andũ makĩona moimĩrĩra rĩthimĩtwo na gĩthimi kĩa Ngai ngaĩtũka wega ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte koneka tekona titherũ nĩ nginyanĩirie ikĩro no heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũtani Ngai na maimo maingi hakwe maheo itikira magerera nigetha wambe wakwo wega ona thahabu rĩrĩa njega yambaga kũgerio na mwaki nĩ nduma yambaga kwehera nĩguo theri ũcangarare rĩthimĩtwo na gĩthimi kĩa Ngai ngaĩtũka wega ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte koneka tekona titherũ nĩ nginyanĩirie ikĩro no heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũtani thogora nĩ ũrĩte wa kũigana nĩguo Ngai aroiga rũgano rwaku nĩ rwandĩkĩtwo rũĩ-inĩ rwa Jehova maruo nĩ ũgereire na gĩthimo gĩaku nĩ kĩiganu ona mũteng'eri angĩhota ihenya heagwo ngerenwa rĩthimĩtwo na gĩthimi kĩa Ngai ngaĩtũka wega ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte koneka tekona titherũ nĩ nginyanĩirie ikĩro no heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũtani rĩthimĩtwo na gĩthimi kĩa Ngai ngaĩtũka wega ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte koneka tekona titherũ nĩ nginyanĩirie ikĩro no heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũtani etagwo Samiro Go rũmbo rwake rwega rwĩtagwo Irema na rwatũkinyĩria wega thaa 3:29 mũthikĩrĩria wa Inoro kuma Kenton gũthiĩ o nginya Karamto gũkũ nĩ Nyandarua County na ũmoigaga kuga na gwĩka no wathikĩrĩria gũkũ guothe no ngeni cia Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM ũramũkĩra memerekia wĩtwe mwekwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM_official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM mũciĩ watu gĩnotana Inoro nĩ ngatho mũthikĩrĩria reke rĩu nyambe hiũke mwekwe ũhoro wĩgiĩ marĩhi nĩ marũmbũĩtio na njĩra njega na nĩkĩo tũkwenda kũhe mũndũ ũmwe ciringi 3,000 mũthenya wa mũthĩ na tũraria ũhoro wĩgiĩ Airtel Money tũkaria ũhoro wĩgiĩ tukaria ũhoro wĩgiĩ Airtel Money na my Airtel app na hihi *334# no rĩhe harĩ till o yothe kũrĩa kwa buy goods no hũthĩre paybill number o yothe no rĩtume mbeca network o yothe na ningĩ gũtũma mbeca kuma kwa Airtel nginya Airtel nĩ free no wende gũcokerio 50% ya mbeca iria wahũthĩra gũtũma mbeca kũrĩ mũndũ wa boda boda mama mboga kũmũrũmbũiya
agikorwo ni muciari ura panikid ene rute besha account-inine ekire Airtel Money uragorera doraji muthikiriria urariha internet kana thitima kugura na ningi ni makanika urenda kugura spare parts uratuma besha cia hina hi ndogotinda ugitinwa na ningi watinio muthikiriria ni uracokerio 50% ya transaction fee. Ici tingano iria ciragwo cia marimo ici ni mimi na kusho sinimi na kusho hinya *334# kana kwa my Airtel app kana hii uthie kwa Airtel Money uhote gukorwo muthikiriria ugicokerio transaction fee hinya *334# ucokerio transaction fee kuma kwa Airtel Money. Ikinya riu ni rimwe riega reke nyingire ikinya-ini ringi ria gukorwo kigura migunda kana kigura mugunda no kugura mugunda kuringana na mahuthiro maku ni uri wakorwo kirora andu aria maguraga na makaigithia migunda-ini no geciria na ari korwo ni wambitie tene uma niguo uyu ati mundu wothe wigithagia migunda-ini mbeca ciake itiuraga na muno makiria kundu gukura ikundu ta Malindi ndeto njega ni shishi PIMC Global Consult Limited ni marakuhe mweke wa kuigithia thiini wa Broti eka plot Gongoni Malindi Mombasa na roka na shiringi 249 na ni kuga ungihaba urute 50,000 icio ingire kahora ndukuri hiyo interest rate kana interest rates agikorwo wina besha 50,000 igirira uregerwo mdogo undu uria ungi ni ati mwega wa Broti ici ni ati ci kilomita 1 kuma main road haria Cheshire Beach Mabrui Sand Dunes ni twitaga Dubai ndogo kundu kurakura na ihenya muno toguo tu ni kundu ungiaka mucii waku kundu ungiaka cottages na ningi no invest ni tondu wa rucio turakwira muthikiriria ndugetithie ugieterera maundu maingi ririkana ihinda ni riega riri agikorwo no wende maundu maku makiagire maundu ni makwagira na njira njega Malindi ni ko turaigithia na andu megwitwo PIMC Global Consult Limited tugaga na your trusted property partner ohoro makiria 0140 99 99 10 PIMC Global Consult Limited tugaga na your trusted property partner. Riri ni ithaa ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitu oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Inoro Undu ucio ni mwega riu muthikiriria na nikio ngwenda kwamba gucoka kuria gwa PIMC na gicoka gwa PIMC ni gucuthiriria ari mundu kujitetie ruboro wa Gacathi wathuo nego guikiria haha moja kwa moja no itana guikiria ruboro rwa Muirore yari mundu ugire njohi ni ingihire muno guku gwitu gikoini tutiramenyera tugwika mahoro ruboro wa Muirore maigwe na mamenye uria kuri ende rekethie kure gwa PIMC ni uri warora andu aria maigithagia migunda-ini no geciria atiriri haha harathia atia uma niguo uyu ni ati migunda nigo deteaga migunda ni value gagirira na muno makirio ngithie kundu ta Malindi ndetonjega ni cici PIMC Global Consult Limited ni marakuhe mweke wa kuigithia na eka plot Gongoni Malindi na ni ciringi 249 na kuri andu mendaga kuriha kahora ndukuri hiyo interest ukwambia wigiririe kana ukwamba kuigirira 50,000 waigirira icio ingĩ urihe kahora undu uria mwega wigie Broti ici muthikiriria ci kilomita 1 kuma main road haria fara kana haria twitaga Cheshire Beach Mabrui Sand Dunes kana Dubai ndogo ni area njega irakura narua igatuma customers moke narua kana urenda gwaka mucii waku wa guikara kana urenda gukorwo gwaka cottages we no invest ni tondu wa rucio mieke ndituraga kuo muthikiriria andu aria mena migunda muthenya wa muthi ni andu aria makinyukirie makinya ma witikio hindi iyo angikorwo Malindi koretwo kana wikoretwo gicirho wigie ku invest Malindi oya namba eno 0140 999910 PIMC Global Consult Limited tugaga na your trusted property partner. Jeremiah Kimani JK ni mukinyu reke tuthomere mathako.
nĩ tuva wa mathako. Thegi muno Jeff na rũni hinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgũthũke wantu moja hoginyi haru-inĩ citũ tuonana ciana cia tumire koretwo ikigangarũra mũno gwĩtigũria haru-inĩ mwanya mwanya na karibu. Kirabu gĩa Tiger FC nĩkĩo njorua cia ligi ya Chapadimba na Dida irarehete hamwe irabu 11 cia wodi ya Maunaro kwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Mbĩtĩka ici nĩ irathaganĩtio nĩ MCA wa wodi ya Maunaro kwa ũmbunge-inĩ wa kaunti ya Naikuru iratirirwo mũthenya wa ira kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Maunaro kwa kuna timu ya Tiger FC iratamurire timu ya Jupiter na goru igiri gwa kĩbũgũ na kana goru mwa kĩbũgũ na kuyukoro makiyukia ũhotani ũcio. Mwandĩki witũ kuma mũnocio wa Naikuru the center forward Robert Wamaina arĩ na ũhoro makĩria. Hoine iraitĩkaga ta mbura itũra-inĩ rĩa Maunaro gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro nĩ kuo anake ya Tiger FC kuma Maunaro maratamũrire Jupiter FC kuma itũra rĩa Meta na bao ĩmwe gwa gĩbũgũ na gũtiga Tiger FC arĩo ahotani erũ a mbĩtĩka cia Chapadimba na Dida iria iraharĩrĩirio nĩ MCA wa wodi ĩno Cyrus Dida Ndegwa. Lengo letu kuu la kuunganisha vijana pamoja ni kuhakikisha kwamba tumewaondoa katika matumizi ya madawa na pia zile pombe za kulevya. Serikali imeumiza vijana wengi sana kwa kuwanyima kazi. Mimi kama Dida Ndegwa, badala ya vijana kukaa kule mitaa bila kufanya shughuli yoyote, kaamua kwamba lazima nianzishe ligi Chapadimba na Dida, vijana wawe active ili waepukane na yale madawa. Nĩ mbĩtĩka iragucĩrĩirie irabu 11 cia wodi ya Maunaro na kũrĩa rungu rwa mĩeri ĩna ĩrĩa mbĩtĩka ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Iharo cia Maunaro ikoretwo ikĩihũra o kiumia, ndeto ĩrĩa ikoretwo ĩgĩcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Mimi ni wakili Lawrence Karanyi, tũgũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kunyitirira mheshimiwa Dida idaliri na mufira wake. Mufira uyu urehete timu nyingi na ni mufira mwega tondu ni urateithiriria anake itu kuma kuri njohi, kuma kuri dawa cia kurevia ona gukorwo mari aido ni haritia anake aingi muno koguo korwo anake moka kwirorera mufira kana guthaka ni kuri mangi kuria taranda yao na mahote guthio na guthakira timu nene. Jaka Icos haha nyendeta mwambiriria na murugamiri wa ikundi getagwo Icos Foundation. Maya ni maundu mamwe ma maria tukoretwo tugithingata miaka 8 iria tukoretwo thiini wa maundu maya. Koguo hindi iria twiguko muthenya wa umuthi niguka kunyitanira maundu maria twendete kumeka. Oho mbĩtĩka ici nĩ ikũngũĩrwo na njĩra nene nĩ mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na atongoria. Rĩtana rĩ kũrĩmĩra thayũ na ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte hĩndĩ ĩno ũteti ũrathiĩ na mbere na kũrĩrĩmbũka bũrũri-inĩ. Naitwa Moses Kipkorir, nachezea Jupiter FC. Tumekuja long way. Hapo nyuma kwa hatukuwa na ligi tulikuwa tuna kaido, lakini asfona tunashukuru kwa sababu MC ameingilia kati. Sasa tunacheza boli fiti. Sasa unaona hii kikundi yote ingekuwa huko nje, lakini sasa huku wanachia rap timu yao. Kwa majina naitwa Henry Langat. Tuko hapa juu ya finali. Nasema leo lazima tuchukue kikombe bwana. Hiki imekuwa inapamba sana kutoka preliminaries hadi finali. Tunashukuru. Amali tojitagwo Joseph Kuria no gugicagi majitaga bai kuma kiambiriria gya mathako maya maitwa mashinani. Turona hena msejio muno tondu anake taithika na imwana nini ma weekend megi tuko twi maundu-ini maingi ugu matari mega na riu sade kaigi tukoka ha tukona niturateithika muno mibira ino ni yatuma tumenye na kiheo mundu akona kio handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tubo wa mathako kuma Maunaro gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Na tugicoka guku Nairobi ria timu tongoria wa kiama kia muthako wa kana mubira wa moko guku bururi-ini nikio kana nayo wetagwo volleyball no Charles Nyamberi augite mibango yothe riu ni miriku ni undu wa macindano ma airitu magwetha njorua gitaru kia Africa maria magakorwo makiambiriria muthenya wa rucio kiaro-ini kia keheri kia Moi Kasarani. Tukifikia tarehe 24 tutakuwa na ule mkutano wa kuandaa na kufanya madraw na ambao tutafanyia kule Kasarani na kitu muhimu ni kwamba tuko tayari na tumeandaa hiyo kamati yetu iko tayari kabisa kupokea hawa wageni. Malazi yameshaandaliwa, tumeshaandaa wachezaji. Timu zitakaa kule Sportsview, St. Luke Roosters na Kasarani.
Marikia Strikers nĩ makahiruguria mbĩtĩka ici kũrĩa maretha gũkorwo makĩhotana gĩkombe gĩkĩ rita rĩa 11 na mũnyinyo mũtongoria wa kĩama kĩu Paul Bitoka ugĩte nĩ maharĩrie timu ĩno na njĩra njega. So far we are doing well, especially on the side of main arena. Kasarani arena is ready. We have put everything in place. It's only the final touches. Having the draws at Fairview Hotel at Upper Hill, whereby we will be making the draws according to the FIVB rules. So the top teams that are now contesting for the title will be known in this competition. Ahotani habeteka ici makagata tigiti wa 1-1 mathako-inĩ ma Olympics marĩa magakorwo mũciĩ-inĩ wa Los Angeles bũrũri-inĩ wa Amerika mwaka wa 2028 na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana njĩte kũra farri mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Maroli matia tarekaga duka ciothe
ciarĩ ta ciake acio nĩ akĩga akĩhara mũirore hũthĩra kĩga gĩaku wega kwaga ũguo nĩ ũkũrũma mbamba waigua Zakari wĩ mwena wa Naikuru harĩa ZDM mũirore witũ mwana wa maitũ gũtirĩ ũndũ wĩ gĩconoko ta kwĩrũmithia ngui njohe nĩkaboragwo na rithathi gũkĩra kwene kiugo kĩga ũconokage wĩ kaburi mũirore hũthĩra kĩga gĩaku wega kwaga ũguo nĩ ũkũrũma mbamba nĩ thaa 3:47 ndamba gũthiĩ kũrĩa gwa PIMC nĩ ũrĩ warora andũ arĩa maigithagia mĩgũnda-inĩ no keciria na arĩ korwo nĩ ndaigithĩtie tene ũma nĩ atĩ mĩgũnda ndĩteaga no value ĩgĩaga na mũno makĩria kũndũ kũrakũra ta Malindi ndeto njega kuma gwa PIMC Global Consult Limited nĩ tũrakũnengereria mweke wa kwĩgĩra na 8 acre plot kũrĩa Gongoni Malindi na nĩ ciringi 249 na angĩkorwo nĩ ũkwenda kũrĩha mdogo ũkũrĩha 50,000 icio ingĩ ũrĩhage mdogo ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ location nĩ njega tondũ cirĩ kilomita 1 kuma main road harĩa hetagwo Cheshire Beach Mabrui Sand Dunes na nĩ area rakũra na rate njega mũno na to ũguo tu nĩ kũndũ gĩaka mũciĩ waku nĩ kũndũ gĩaka cottages na to ũguo tu o invest nĩ tondũ wa rũciũ nĩ tũĩ mĩeke ndĩtũraga yũkaga rĩmwe maica-inĩ ma mũndũ na nĩkĩo tũkwenda ũkorwo wĩna mũgũnda kũrĩa Malindi ũhoro makĩria nĩ 0140999910 warĩkia gwĩka ũguo mũthikĩrĩria wĩgĩre na mũgũnda ũngĩta waku na no wake indo icio twatarĩria ũhoro wacio we mũthikĩrĩria guthũka kũu moja kwa moja kũu gwĩtwo PIMC na nĩ ũkuona maũndũ makĩagĩra PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Kiumia gĩkĩ nĩ gĩa gũcoka thukuru na gĩgĩcoka gwa thukuru no twende gũkũririkania kũndũ kũmwe ũngĩroka na ũteithĩke. O Mũkenya nĩ arĩ rũgano rwake, Mũkenya kũrĩ rokire mũgũnda rũcinĩ, kũrĩ rokire kũhingũra biacara yake na rĩ mũciari nake arabanga famĩlĩ yake kĩrĩa ĩkũrĩa ona famĩlĩ yake ikarĩte hamwe hĩndĩ ĩrĩa kũngĩkorwo magĩcira kana kũngĩtuka. Ici nĩ ciong'ano iria itũnyitithanagia tũrĩ ta Kenya na nĩkĩo Naivas twĩtĩkĩtie to kwendia indo tu no nĩ gũtungatĩra famĩlĩ ona mũingĩ na kũgera Naivas Kikwetu tũrakũngũĩra ithuothe harĩ ũtheru itua ritũ ona wĩhokeku wanyu. To ũguo tu nduka citũ ihingũragwo mathaa 24 na to ũguo tu indo ciothe ũngĩbatara cia mũciĩ cia mũndũ kĩũmbe cia ũtheru ona indo ingĩ ciothe twĩna cio kũrĩa kwa Naivas. Twĩna offers cia mwanya indo theru cia gĩkĩro iheo makuma kũrĩ we na famĩlĩ yaku kũgerera kĩndũ gĩgwĩtwo Naivas Loyalty Program. Cerera Naivas Supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe ona kana wĩke shopping online. Naivas ni kwetu, usafi, chaguo, dhamani kwa kila Mkenya. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩnayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ we ũrathi na mbere na gũtũthikĩrĩria wona twacokereria nĩngũkũmenyithia icio cia kũrĩa gwĩtagwo Naivas. Thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 11. O mũthenya nĩ ũhũthagĩra ngari gũthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku no rĩu no nĩ wĩrĩgĩte gũkuo nginya ũkaigua nĩ waiganĩra. Wigo to gũkue gũkuaga no nĩ gũgũtwarithia mũtũrĩre-inĩ kana gũtwarithia mĩtũrĩre na mbere na njĩra njega na gĩtĩo. To gũtwara arutwo thukuru tu no nĩ kĩambĩrĩria kĩega gĩa kwagĩrithia rũciũ rwa mwana waku. To gũtwara mũrwaru thibitarĩ tu no nĩ ikinya rĩa mbere rĩa kwamũkĩra ũhonio. Na to gũkua kana to gũkua ũgĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege no nĩ kĩambĩrĩria gĩa gũcenjeria mũtũrĩre. Wigo nĩ mwago mũtheri. Download Wigo kwa Play Store kana kwa App Store ohote gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. We mũthikĩrĩria nĩwe tũngĩarĩria mahinda-inĩ maya tũkwĩre hatirĩ ũndũ ũngĩ
nĩ kũrĩkĩrĩria na ona twacokereria nĩ ngũgũtwara moja kwa moja nginya kũrĩa kwa andũ metagwo Naivas. Yesiega kwagera ona koyoria nekango koinokia wako kaire tune mutuga kwene no baby kinyendete chukwa mwendo ejoke nairo ekwe oga ogya ite akoige nekango lireyo tueke kendo kemweke indosi yako indosi yako chala kambe etagwo Waresho kuma kuria Kivishiko nĩ muthuri mwega na hena gĩcogo wanjĩrire nĩ ngũgĩra kuria Kivishiko o muthenya nĩ hũthagĩra ngari gũthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku no nĩ wĩrĩgĩte gũkuo nginya ũkaigua nĩ waiganĩra we go tũgũkua twĩgũkuaga no nĩ gũgũtwarithia mũtũrĩre na mbere na njĩra njega na ya gĩtĩo tũgũtwara arutwo thukuru tu no nĩ kĩambĩrĩria kĩega gĩa kwagĩrithia rũciũ rwa mwana waku tũgũtwara mũrwaru thibitarĩ tu no nĩ ikinya rĩa mbere rĩa kwamũkĩra ũhonio na tũgũkua ũgĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege no nĩ kĩambĩrĩria gĩa gũcenjeria mũtũrĩre we go nĩ mwago mũtheri download we go o rĩu kwa Play Store kana kwa App Store. Aya, na kwa kuma hau ndagathiĩ kũguthũka kũrĩa supermarket-inĩ ya Naivas. Na twauga atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ mega maya na tũkwagĩra maragĩra, maũndũ nĩ mega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. O Mũkenya nĩ arĩ rũgano rwake, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rũgano rwake. Kũrĩa ũkĩrire kũroka rũcinĩ gũtuĩra ng'ombe ciake, kũrĩa ũkĩrire gũthiĩ kũrora mĩmera yake, kũrĩa ũkĩrire gũthiĩ kũrĩma, kũrĩ mũndũ ũrokire kũhingũra biacara yake ya nduka kana harĩa arokaga, kũrĩ mũciari ũrabanga family yake ũrĩa gũcoka thukuru wega, ũrĩa kũrĩa wega, ũrĩa gũikara wega na ũrĩa gũtinda wega. Ici nĩ ciong'ano iria itũnyitithanagia tũrĩ ta Kenya, na nĩkĩo Naivas twĩtĩkĩtie to kwendi indo tu no nĩ gũtungatĩra family andũ oro ũndũ ũmwe na mũingĩ. Na kũgerera gũkũ gwitũ Naivas tũrakũngũĩra ithuothe harĩ ũtheru, itua ritũ ona wĩhokeku wanyu. Na nĩkĩo ngwenda gũcoka thutha oro hanini mũthikĩrĩria nĩgetha ngũtware kũrĩa maũndũ maku magĩre. One Stop Karen, Kisumu Simba, Mwanzi Westlands, Lang'ata Medlink, Naivas Newgate Kamakis, Mayan Mall Rongai. Icio nĩcio ikoragwo kana nĩ ici iraruta wĩra 24/7. Angĩkorwo wĩna sherehe ya mũciĩ mũthikĩrĩria na andũ a nyũmba yaku, ũngĩenda maũndũ megiĩ ũtheru, ũngĩenda gwĩcagũra kĩndũ kĩega, ĩranyitithania Akenya othe. Ũngĩenda inyuo, ũngĩenda iria, ũngĩenda mĩgate na keki, ũngĩenda nyama na ngũkũ, ũngĩenda matunda na mboga, ũngĩenda mahũthĩro ma o mũthenya, kũndũ ti kũngĩ nĩ Naivas. Naivas ni kwetu, usafi chaguo dhamani kwa kila Mkenya. Hapo
mucembe witũ sikia kĩmĩcemu wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Bas rĩu nĩ twarĩkĩrĩria nĩ ndarĩkĩrĩria tabarĩra ya kuhagaria rĩu ngũnyita ũgeni mũndũ ũgwĩtwo wa Karĩndĩ wa Daily. Good morning Ruth. Good morning Jeff, how are you? Niko salama kabisa. Good to see you. Na ũrakĩrĩ na weekend njega? Very good. Very nice. Ni kĩrĩa kĩamakia nĩ M-Pesa. Mabalance macio ngari maingĩ kaĩ kana tũmatunda ũraikagĩrio. Matunda tũrĩkũ? Wahora nĩ twakũ introduce ũrĩa ũbohore ũguo. We are going to introduce you. Wait. To 1 2 ndĩmũhũri wa biacara. Nĩguo hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ, ladies and gentlemen, mũtirĩ muona Simon Kamode Wambũgua ekĩrĩte thuti kũhana ta mheshimiwa. One thing I want to take this time to thank you all. And yes, ayeko tia maũndũ macio no nĩ yagũthimwo ndona rũrigi you look very smart uhana wega mũno ona kĩratũ nĩ ũmanjithĩtie kĩratũ nĩ kĩerũ very good ũthiĩte wega mũno ngwĩciria nĩ tondũ wa kuma tondũ tũtikagwetage ũrĩa ũngĩ ũndũ ũngĩ by the way uhana very serious yes, people need to take their jobs seriously. Yakunona kana nĩ take seriously niĩ ndirenda ku take wira wakwa serious nĩ uhana wega muhana ukaga ũguo maita maingĩ na maingĩ andũ marauga atĩ no koja uma ngari-inĩ yaku ndauma rĩu ngari-inĩ yakwa no nĩ ngwĩhingĩrĩte nĩ wa gũtinda rĩu ngĩkĩhoya hoywo mĩhuko nĩ tatũ mĩhuko nĩ tatũ umwene wa rwĩmbo hau hangĩ nĩ ha Bibilia na angĩkĩhotherwo hau no ikĩ na nĩ ngĩmachithĩtie na kĩgaga nĩ kĩtamenyaga nĩ gakĩ kau nĩ gakũmachithia how much do you think this suit is? Ayo tithiu mũno nĩ tabia cigana nawe nĩ wakĩhũthia rĩu angĩkorwo nĩ ya ũguo ndĩrakwĩra rĩ ndagĩrĩ nĩ gũkĩria ũguo aca we mũndũ nĩ arora matirio aca ĩyo rĩ no matirio aca ĩyo aca mbũgũthe mũthuri 50 ai moka 50 ureka 50 agwa ithano ai matingĩtũrana cia gũkũ nja kana ithano cingĩkiragwo nĩ andũ othe niĩ ndiramenya okay nĩ kwenda kwaria mũno ndikĩrwo atĩ nĩ wĩiru we ndikwenda kuga mũno mũthuri no ndikĩrwo atĩ nĩ wĩiru atĩ ndĩna gatĩte yo ndikinya ndikirete hava ai yo no kũreherete yo nayo nĩ rĩcinagwo nĩ thikũ igĩrĩ ĩno ndĩrekĩra mwaka ũyũ ndũrũ gĩkĩraga ndũgĩtara maita marĩa ũrĩgĩũkaga wĩra nayo Monday ndĩgũkaga nao Monday na Friday no rĩu nayo ndĩgũkĩenda atĩ ningĩ wagĩkĩra thuti oneke na gũkũ Kilimani ũthiaga kũrĩa ndũma na kĩrĩa nĩ mũroku ndũma-inĩ nĩ ũrokire ndĩrakũrĩa ndũma na ndiĩrĩa thuti How is your son coming along? What? Your son? Doing very well. Athiĩte wega mũno. Athiĩte wega. Ndora mamũcambagia rĩu ndiũ mekorora nako. Makiugaga atĩa?
Araigua atĩa Kamwande? Naigua wega. Ndio naona mũndũ aigua wega. Tauga na Gĩthũngũ ndũgĩkĩra thuti ũcoke warie kwĩ. Tauga na Gĩthũngũ. How are you feeling? I'm feeling very nice and lovely. Yes. If possible, God is doing wonders. Yes. And of course, I love my God. Amen. If you people can know the God I serve, you could have served him the way I serve mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine.